yanawezekana. Alipo Yesu, alipo Yesu, yote yanawezekana. Yesu yanawezekana. Alipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu, yanawezekana. Alipo Bwana, yote yanawezekana. Alipo Bwana, yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, yote yanawezekana. Alipo Bwana, yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, yote yanawezekana. Oh, alipo Bwana, yanawezekana. Oh, alipo Roho, alipo tasema yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana. Oh, alipo Roho, alipo Roho, yote yanawezekana. Kasema yanawezekana. Oh, alipo Roho, alipo Roho, Rimayandara Baganda, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana. Alipo Yesu, alipo Yesu, tasema yote yanawezekana. Alipo Yesu, yanawezekana. Alipo Yesu, alipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu, yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Alipo Yesu, yanawezekana. Tasema yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Alipo Yesu, yanawezekana. Tasema yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Haleluya. Alipo Roho, yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Haleluya. Alipo Roho, yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, sema ni wewe, wewe wa kuabudiwa,
Bwana, wakuabudiwa, kupewa sifa, pewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Sema ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa, na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa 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 ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Sema ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe Bwana, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Jesus the King of Glory, ni wewe Yesu, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa, na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Hata mbele za Mungu pia Mungu ni wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe. Umetukuka, umeinuliwa Jehova Father, nitwagutia rucino rwa muthi, nituga gutire Ngai ukiwana tawe Jehova Ngai, niwe Ngai wagĩrĩire kũgocwo, nĩwagĩrĩire kwambarario Jehova Ngai, gutire na gutire na gutire na gutire Ngai ukiwana tawe, nitwakwambararia rucino rwa muthi, nituga nĩwagĩrĩire kwambarario na ningĩ kwĩnyihĩrio, nituga Jehova Ngai nĩwagĩrĩire kũgocwo Jehova Ngai, ona gũtĩo Ngai mũnene wa ita, nikio Ngai nĩtwagũtĩo muthi, nĩtwakũgoca muthi Jehova Ngai, nĩtwakwĩinamĩrĩra Jehova Ngai mũthenya wa muthi, tondũ gũtirĩ na gũtirĩ Ngai ũngĩwana tawe Ngai, wĩ mũnene wa nene Jehova Ngai, wĩ mũnene wa nene Jehova Ngai, nĩwambararĩtio igũrũ mũno, nĩũtũgĩrĩtio igũrũ mũno, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia, nĩtwakũgoca,
netwagotea Jehova Ngai, netwakoinamerera abarario Jehova Ngai, amukira kumonogoci, amukira ihoya rito muthenya wa muthe thiini wa ritwa ria Jesu, amukira igongona rito. Oh my Father, igongona ria twakurehera muthenya wa muthe na ibada ya muthenya wa muthe twakoya Jehova Ngai, amukira katika jina la Yesu Kristo twakoya muthenya wa muthe, etekira kwamukira igongona rito, etekira kwamukira mahoya maitu, etekira kwamukira kigoco gitu Jehova Ngai, na kigoco kiria twakurehera guthathaiya kuria twakurehera twakoya Jehova Ngai, amukira Jehova Ngai, amukira thiini wa ritwa ria Jesu, amukira netwakoya amukira igongona rito, amukira ibada ya muthenya wa muthe, miamukira Jehova Ngai katika jina la Yesu Kristo, nigetha riria Baba twakugoca Ngai ugatuigua Jehova Ngai, riria twakoya muthamaki wa nene ukaigua mahoya maitu Jehova Ngai, riria twakurira Jehova Ngai igua kiriro gitu muthenya wa muthe katika jina la Yesu Kristo. O mathaithana maria Baba twakurehera muthenya wa muthe na rucini rwa muthe nitwakoya munene wa nene Jehova Ngai, etekira kwamukira katika jina la Yesu Kristo. For there is none like you, O God, for there is none like you, Jehovah Father, my Father. Thank you God, the King of glory. Ramaganda katika jina la Yesu Kristo, kinyeria wega waku Jehova Ngai thiini wa miturire itu Jehova Ngai, reku wega waku Jehova Ngai utuigane rucini rwa muthe, reku wega waku Jehova Ngai ukorwo hamwe na ithuĩ, gĩkeno gĩaku nĩkĩo twetia Jehova Ngai, na thayũ waku nĩguo twahoya rucini rwa muthe katika jina la Yesu Kristo. Gĩtũikũrũkĩria wega waku, ũtwarũrũkĩrie hinya waku, twarũrũkĩria roho waku Jehova Ngai, twarũrũkĩria gĩkeno gĩaku Jehova Ngai, twarũrũkĩrie roho waku muthenya wa muthe, roho wa gũthathaiya, roho wa gũkũinĩra, roho wa gũkũgoca katika jina la Yesu, nĩguo twetia rĩu, nĩguo twahoya rĩu katika jina la Yesu Kristo. For you our God, my Father, for you our God Jehova Ngai, we nĩwe twĩtaga na ũgatũigua, we nĩwe tũrĩragĩra Jehova Ngai na ũgatũigua, we nĩwe mwĩhoko witũ Jehova Ngai, to mwĩhoko witũ kũrĩ we Jehova Ngai, kiugo gĩaku nĩ kiugĩte Jehova Ngai, arĩa mehokete andũ Jehova Ngai, andũ acio nĩ arume Jehova Ngai, ithuĩ tũtikwĩhoka andũ Jehova Ngai, no nĩwe twehoka rũcini rwa muthe, we nĩwe twehoka rũcini rwa muthe, we nĩwe twehoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we nĩwe twehoka in the name of Jesus katika jina la Yesu Kristo. For you are faithful, my God, for you are glorious in the name of Jesus. You are good and you are faithful. Hakuna mwingine aliye kama wewe Yesu. Jehova Ngai, the King of glory. When we twihokete rucini rwa muthi, when we mwihoko witu the King of glory, gituteithie kuiga kirigiriro gitu hari we Jehova Ngai, gituteithie kuiga mwihoko witu hari we Jehova Ngai, gituteithie gukuhoya muthamaki wa thamaki, gituteithie kuiga witikio witu hari we Jehova Ngai, witikio witu niguo twawiga hari we Jehova Ngai, thiini wa muthenya wa muthi Ngai, twakuhoya thiini wa rĩtwa rĩa Jesu, that God the King of glory, the name of Jesus, the faith that is in us, Jehovah Father, oh God the King of glory, we declare Jehovah Father katika jina la Yesu, imani yetu tunaiweka kwako in the name of Jesus Christ, Jehovah Father, nitwiga mwihoko witu hari we, nitwiga witikio witu hari we, thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, my Father and my God, katika jina
rĩa Yesu Kristo, tondũ wewe hinya mũingĩ Ngai thĩinĩ waku Jehova Ngai, maũndũ mothe nĩ mahotekaga thĩinĩ waku Jehova Ngai, maũndũ mothe nĩ mahotekaga, na nĩkĩo tũiga maũndũ mothe harĩ we Jesu Kristo, nĩkĩo tũiga maũndũ mothe harĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, twaiga ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ harĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, because you are faithful and you are glorious. Raga magandere mayanda, rika magandere mayanda, katika jina la Yesu Kristo, my Father and my Father, rekwari othe mekuingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai, mwĩhoko wao ũkorwo kũrĩ we Jehova Ngai, na we Jehova Ngai ũcemanie na mabatara mao, ũcemanie na mabatara mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩothe Ngai megũkũhoya Jehova Ngai, twakũhoya mũnene wa ita Jehova Ngai, reku Baba ũtuĩke wa kũmahingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũtuĩke wa kũmahingĩria Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ ũiguaga mahoya maitũ Ngai na ũgacokia Jehova Ngai, we nĩ ũiguaga mahoya maitũ Jehova Ngai na ũgatũcokeria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na ithuĩ twakũhoya mũnene wa ita mathaithana marĩa tũgũthaithana mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa othe megũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno Jehova Ngai, na mathaithana marĩa megũthaithana rũciinĩ rwa ũmũthĩ, twakũhoya mũnene wa ita na mũthamaki wa thamaki, tuĩka wa kũmaigua na kũmathikĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tuĩka wa kũmaigua na kũmathikĩrĩria katika jina la Yesu Kristo. Reku guoko gwaku kũrĩa kwĩ hinya mũingĩ gũkorwo kwĩ igũrũ ritũ Jehova Ngai, na ũkorwo igũrũ rĩa andũ othe mũthamaki wa thamaki arĩa mekũingĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Guoko gwaku kwĩ hinya mũingĩ mũnene wa ita, nĩkuo ndatangatha rĩu, nĩkuo ndaria rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩkuo ndatangatha rĩu na nĩkuo ndaria rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Guoko gwaku Jehova Ngai gũthamake igũrũ ritũ Jehova, guoko gwaku kũrĩa kwĩ hinya mũingĩ gũthamake igũrũ ritũ Jehova, katika jina la Yesu Kristo, gũthamake thĩinĩ wa andũ aku, gũthamake thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku, in the name of Jesus Christ our Father, katika jina la Yesu Kristo, tuĩka wa gũtũhutia Ngai na guoko gwaku kũrĩa kwĩ hinya mũingĩ, tũhutie na itu rĩa magegania, mĩtũrĩre itũ ĩcenjie, tũhutie na itu rĩa magegania Jehova Ngai, ministry itũ ĩcenjie, tũhutie na itu rĩa magegania Jehova Ngai, maica maitũ macenjie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtwakũhoya hutia andũ aku mũnene wa ita rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai, nayo mĩtũrĩre yao Ngai ndigakorwo ya kawaida rĩngĩ, ndigakorwo ũrĩa mararĩ Jehova Ngai, no macenjerio mũtũrĩre Ngai na magarũrĩrwo mũtũrĩre Jehova Ngai, katika jina la Yesu Kristo. Twawe nĩ ũgarũragĩra andũ mũtũrĩre Jehova Ngai, ndakũhoya mũnene wa ita na mũthamaki wa thamaki rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai, tuĩka wa kũhutia andũ aku mũnene wa ita, no tuĩke wa kũmagarũrĩra mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Their life I declare today shall never be the same, katika jina la Yesu Kristo. Wote ambao wataingia Jehova Father katika mlango huu, natangaza in the name of Jesus, maisha yao haitakuwa ya kawaida tena, haitakuwa ya kawaida tena, katika jina la Yesu Kristo. Wote ambao wamebeba mizigo mizito, natangaza wakiingia ibada ya siku ya leo, mizigo yao mfalme wa wafalme iweze ya kupumuzishwa katika jina la Yesu. Arĩa
atindĩkanĩtie mĩrimũ ndatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke ũtuĩke wa kũmahania mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tondũ wewe hinya mũingĩ mũnene wa ita wewe hinya mũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke hinya waku ũthamake rĩu reke hinya waku ũthamake rĩu reke hinya waku ũthamake rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwatangatha hinya waku ũthamake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ hinya waku ũthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tondũ wĩ mũnene wa nene wĩ mũnene wa nene wĩ mũnene wa nene nĩndatangatha reke hinya waku mũnene wa nene ũtuĩke wa gũthamaka rĩu ũtuĩke wa gũthamaka rĩu katika jina la Yesu Kristo kwa sababu wewe ni mfalme na kwa sababu wewe ni Mungu wetu in the name of Jesus Christ our Father hinya ũrĩa wariũkirie Jesu kuma kũrĩ akuũ nĩguo twatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu hinya ũrĩa wĩna hinya wa ũriũkio nĩguo ndatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũtuĩke wa gũthamaka rĩu ũtuĩke wa gũthamaka rĩu in the name of Jesus in the name of Jesus katika jina la Yesu Kristo kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ni mfalme wetu in the name of Jesus Christ our Father reke hinya waku Jehova Ngai ũcere thĩinĩ witũ ũcere thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũcere thĩinĩ wa ngoro citũ ndatangatha hinya waku Ngai ũtuĩke wa gũcera rĩu ũtuĩke wa gũcera rĩu thĩinĩ wa ngoro citũ Jehova Ngai na cia ngoro cia andũ arĩa mũthamaki wa thamaki arĩa maratwĩrorera na arĩa maratũthikĩrĩria arĩa me hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na arĩa megũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndatangatha hinya waku ũcere ndatangatha hinya waku ũcere ndatangatha hinya waku ũcere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo my Father ũtuĩke wa kũriũkia Jehova Ngai indo ciothe iria cikuĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu katika jina la Yesu Kristo my Father and my God I declare in the name of Jesus let your resurrection power oh God raise things in the name of Jesus raise ministries in the name of Jesus raise oh God your people in the name of Jesus katika jina la Yesu raise businesses and job katika jina la Yesu Kristo hinya ũcio nĩguo twatangatha rĩu hinya ũcio nĩguo twatangatha rĩu katika jina la Yesu Kristo hinya ũcio nĩguo ndatangatha rĩu ũtuĩke wa gũcera thĩinĩ wa andũ othe mũthamaki wa thamaki andũ othe Jehova Ngai maratwĩrorera ndatangatha hinya ũcio ũcere thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa mabũrũri marĩa matũrigicĩirie in the name of Jesus Christ our Father ndatangatha hinya waku ũcere ndatangatha hinya waku ũcere na kuohorithia Jehova Ngai na kuohorithia in the name of Jesus kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ mũcukani gĩothe gĩtuĩke gĩa kuohoro gĩothe gĩtuĩke gĩa kuohoro gĩothe gĩtuĩke gĩa kuohoro katika jina la Yesu Kristo kwa sababu wewe ni mfalme na wewe ni Mungu wetu in the name of Jesus hallelujah belong to you oh God hallelujah belong to you oh Jesus hallelujah belong to you oh God katika jina la Yesu Kristo my Father asante Yesu Kristo kwa sababu unatenda oh God asante mfalme wa wafalme kwa sababu unatenda oh God the King of glory katika jina la Yesu Kristo my Father and my God rekweria baba maratũthikĩrĩria maratwĩrorera Jehova Ngai kũngĩkorwo kwĩna arĩa arwaru Jehova Ngai na arĩa me ICU in Jesus name ndatangatha in the name of Jesus hinya waku Jehova Ngai ũtuĩke wa gũcera Jehova Ngai o guothe in the name of Jesus ũkĩmariũkagia Jehova Ngai na ũkĩhonagia in the name of Jesus katika jina la Yesu Kristo arĩa mohetwo even in poverty I declare in the name of Jesus let those spirit of poverty to break katika jina la Yesu Kristo ĩtuĩke ya gũtuĩkanga katika jina la Yesu Kristo mũthenya wa ũmũthĩ twatanga
twatangatha nĩ mũthenya waku wa kuohoro. In the name of Jesus Christ our Father, katika jina la Yesu Kristo twatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu rekuo tuĩke mũthenya waku Jehova Ngai wa kuohoro. In the name of Jesus ũtuĩke mũthenya waku Jehova Ngai wa kuohoro. In the name of Jesus katika jina la Yesu Kristo kĩgongona kĩa ũmũthĩ Jehova Ngai reku gĩtuĩke gĩa gũtuohorithia. Kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ reku gĩtuĩke gĩa kuohora andũ aku Jehova Ngai katika jina la Yesu Kristo. To kĩgongona gĩaku kĩ hinya na nĩ kĩohoraga Jehova Ngai katika jina la Yesu Kristo. Nĩ kĩambararanagia Jehova Ngai. Twatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu hinya wa kĩgongona gĩaku ũtuĩke Jehova Ngai wa kuohorithia. Hinya wa kĩgongona gĩaku ũtuĩke wa kuhonia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũtuĩke wa kuhonia nguraro ciothe katika jina la Yesu Kristo. Hinya waku Jehova Ngai, hinya waku wa kĩgongona Jehova Ngai ũrute wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũrute wĩra thĩinĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. In the name of Jesus, in the name of Jesus, kwa sababu wewe una nguvu na wewe ni mfalme. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Mungu Jehova Father usiyeshindwa. The King of glory, we worship your name. In the name of Jesus, oh God, you are worthy, you are glorious Jehovah Father. Umetukuka twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka, umetukuka, twasema twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Wewe ni mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda haujashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena twasikia. Wewe ni mwanzo tena na mwisho, Simba wa Yuda haujashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena twasikia. Umetukuka, umetukuka, haleluya. twakuheshimu, Twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Bwana, wewe
Baba, haleluya, nakuinua na kwako umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe Mungu, haleluya, twakuinua, twakuabudu, umetukuka Baganda la mayande, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe Mungu, Bwana yangu, nakuinua na kuabudu, vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana, vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana, kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana umejivika utukufu, wewe ni Mungu, kweli wewe ni Mungu, haleluya, kweli wewe wastahili, ramaya, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Nikitazama matendo yako na kazi zako wewe, yadhihirisha machoni mwangu, yengine yote ni miungu. Ubaji wako waonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirisha machoni mwangu, mengine yote ni miungu. Ubaji wako waonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana, kweli wewe, haleluya, wewe ni
Bwana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Apea Mungu, matendo yake ni makuu. In the name of Jesus, tell God of the wonders and the great things He have done to you. Mwira maundu maria Ngai agwikire, murahe ni undu wa maundu maria agwikire. Ni agwikire maundu manene, agakurehe rucini rwa muthi handu haha. Andu aingi maremetwo no ti kwenda kwago ni undu wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aingi me mathibitari magite hinya wa guka haha, no we ni uhetwo hinya na ukahota guka na ugathathaiya. Ira Ngai maundu maria agwikire, murahe ni undu wa maundu maria agwikire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twagutia munene wa ita ni undu wa maundu maria utwikire Jehova Ngai, ugatwekera mihumo Jehova Ngai. Twakorwo handu ha Jehova Ngai tugikugoca tugikwabararia, tukiuga ni wagĩrĩire Jehova Ngai, tukiuga ni wagĩrĩire kũgocwo na ningĩ kwabarario. Nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhengera mĩhũmũ, nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhengera hinya na ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ona gũturĩria mbura Jehova Ngai. Twagũcokeria ngatho tauga nĩ wagĩrĩire, tauga wĩ mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai, tauga wĩ mũnene wa nene Jehova Ngai, tauga nĩ wagĩrĩire kũgocwo na ningĩ kwabarario. Amũkĩra ngumo na ũgoci, amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova Ngai, katika jina la Yesu Kristo. You are worthy, you are glorious Jehovah Father. We worship you Jehovah God. We worship you, O God, the King of glory. Jehovah Father, we worship you Jehovah, O God. There is none like you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, God. Wasahili Mwokozi, wasahili, wasahili, wasahili Mwokozi, wasahili, wasahili Mwokozi, wasahili, wasahili Mwokozi, wasahili, wasahili, wasahili Mwokozi, wasahili, wasahili, wasahili Mwokozi. Twagotea, twagotea, twagotea Mwathani, twagotea, twagotea, twagotea Mwathani, twagotea, twagotea, twagotea Mwathani, twagotea, twagotea,
twagotea, twagotea, twagotea Bwanani. Twakwĩra Baba wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire Bwanani, wagĩrĩire, wagĩrĩire, Bwanani. Yes, Jesus. Ũguo nĩguo twaiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire kwambarario. Wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo, Ngai wagĩrĩire gwĩtigĩrwo na Ngai wagĩrĩire kwambarario. Twanyiha mũno ona iritu aria twina uthini wa Theophilus Njathaini, ona anake aria twina Theophilus Church Njathaini. Ngai nĩ tũrĩ na twana tuitũ twa tũhĩ na twana tuitũ twa tũirĩtu, ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina. Twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku, twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nawe, kĩgongona kĩama gĩa Theophilus Church Njathaini. Nĩ tũrĩ na andũ arĩa maratwĩrĩra kanitha wa online, Theophilus online members ona ũtũrĩ o nao, Theophilus television members ona ũtũrĩ o nao. Ngai tũiguĩre tha, tũririkane, tũrũĩrĩre, no tuonekanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩ nyarĩ-inĩ ciaku tũgĩkwĩra tũrĩ ehia, tũrĩ aganu, nĩ tumĩte nja ya ũhoro waku, twahoya ũtugi waku, tũrekere mehia na mawaganu maitũ, no tũthambie tu na thakame yaku Jesu Kristo, na nĩ tũgũthera. Tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Ndaita thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ngĩtherithia kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njathaini ngomoko na thakame ya Jesu Kristo. Ndatherithia madhabahu maya na thakame ya Jesu Kristo, ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe ngĩamũra kĩgongona gĩkĩ. Nja yothe ya compound ndaita thakame ya Jesu Kristo ngĩtherithia. Nginya prayer center ndamĩtherithia na thakame ya Jesu Kristo. Magongona marutĩirwo gũkũ matagũkenetie, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera na gũtherithia na kwamũra. Nĩwe ndamũrĩra kĩgongona gĩkĩ na ndagwĩta ũtatũ mũtheru. Ciugo ciothe ciarĩirio gũkũ itarĩ njega nĩ ndaciharagania. Ndahanda kiugo gĩaku kĩrĩa nĩ kĩama, kĩrĩa werire Isiraeli kũhetũkĩra ndungata yaku Musa. Mũngĩkaigua uge ũyũ wakwa, mũwathĩkĩre na mũũrũmĩrĩre, mũhinge irĩra ciakwa cia watho, mwathĩkĩre maathani makwa, kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩrĩtwaranaga hamwe na inyuĩ. Uge ũcio nĩguo ndahanda kĩgongona-inĩ gĩkĩ, uge wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, uge ũrĩa arĩ guo wa gũtĩĩka igũrũ na thĩ. Ndakũnengera ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. O ũguo wathaithwo nĩ Pastor Daniel, na niĩ ndagũthaitha ũthamake. Wari arĩ we Ngai, ũrĩa ũrenda uga arĩ we Ngai. Eheria mũbango wa mũndũ, eheria mĩbango itũ, mũbango wothe bangĩte ta mũhĩrĩga wa Sara, ũweherie ũbange mũbango waku. Ũkiugo kĩrĩa ũthagathagĩte, rwĩmbo rwa gũgũthathaiya, rwĩmbo rwa gũgũkumia, nĩruo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũhoro waku wa ma nĩguo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njathaini. Thamaka nĩ tondũ wĩ gatũrũme ka ũthingu, wĩ mũthamaki mwene hinya guothe,
wi Ngai mutugi na Ngai mutheru, wi Ngai munene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo, Ngai wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, Ngai wagĩrĩire kũnenehio, Ngai wagĩrĩire kwambarario, Ngai arĩ we mwene, we wiki nowe wa gwĩkĩrĩrwo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndĩathomire kiugo kĩranjĩra hĩndĩ ĩrĩa Job atĩ arata ake no kũmũnyũrũria mamũnyũrũragia nĩ marĩageragĩra, no hĩndĩ maithori make maandĩko maranjĩrire amaroririe na kũrĩ we na ndũigana kũmũconora ũkĩmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ nĩ tondũ wĩ hinya. Na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ maithori ũkũrĩrĩrwo kĩgongona gĩkĩ marĩ ma mathaithana, marĩ ma kũgũthaitha nĩgetha ũririkane andũ aku. Ngai ũromũkĩra igongona rĩothe tũkũruta rĩa mĩhothi, igongona rĩa gũkũinĩra ũrorĩamũkĩra, igongona rĩa gũkũgoca ũrĩamũkĩra, igongona rĩa gũgũkumia ũrorĩamũkĩra, igongona rĩa kwaria kiugo gĩaku kĩama ũrorĩamũkĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũgoca, ndatheririe nginya macini iria tũrahũthĩra computers na cameras ciothe, macini ciothe nginya keyboard na iria ingĩ ciothe tũrahũthĩra drum set na guitars, ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo. Ciamũre rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, tondũ ndaciamũrĩrwo ta tũmũtheru, cikũgoce na cikwambararie, nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga ũhoro wa indo iria ng'ambi mũno cihũrwo na cigũthithio thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩcio cituĩka gũkũgoca nacio na gũkwambararia nacio na gũkũnenehia nacio nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũthathagia mũno na twakũgoca, tũgĩkunĩka na thakame ya Jesu Kristo, na tũkĩaria mwaki wa Roho Mũtheru ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũthathagia mũno na twakũgoca, twahoya Ngai ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Harũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, warie kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩ we, uga arĩ we kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ndatherithia nĩmĩ cia andũ aku magĩgũthaitha, magĩkũhoya, magĩkũgoca, magĩkwambararia, o reke tu igongona rĩu rĩkorwo no ũrĩa ũrenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakwambararia mũno na twakũgoca na twakũnenehia thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu. Waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu. Waajabu, waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu. Wite waajabu, waajabu,
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Uite wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, Mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Ajabu, wewe wa ajabu, ajabu, wewe wa ajabu, Mfalme wa wafalme, mwenye enzi ajabu, wewe wa ajabu, ajabu, wewe wa ajabu, Mfalme wa wafalme, mwenye enzi I speak the blood of Jesus in the mighty name of Jesus. Kila mtu afungue mdomo wake, tumura kanua gaku, therithia kigongona giki, etia hinya wa Ngai, uhoti wa Ngai, tha cia Ngai ikorwo thiini wa kigongona giki, na witikire gukira hari uri, witikire gucera kigongona-ini giki, ukiaragia thakame ya Jesu Kristo, mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. As we welcome the presence of the Lord in this altar, Jehovah, Lord, we thank you. Nitwagucokeria ngatho, ndagutia na ndakugosha, ndaguthaitha uthuthurie ndora tu, ni tondu we niwe uroraga. Kiugo gĩaku kĩranjĩra mũtũra muoyo atĩ we nĩwe ũthuthuragia ngoro, nĩwe ũhithũragia maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ. Ndakũnengera ngoro yakwa, ndakũnengera meciria makwa, nĩ kamũtitũ gatangĩmenyeka. Ngoro yakwa nĩ kĩndũ gĩtangĩmenyeka, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩthoma tiga o we Ngai ũngĩmĩmenya. Na nĩkĩo ndeneana na kũrĩ we nĩgetha ũtherie, theria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na thakame yaku Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Ndaria thakame ya Jesu Kristo ĩndekere, ĩthuthurie, ĩtherie, ĩnyamũre rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa hinya waku Ngai. Nĩ ndagũtia nĩ kĩgongona gĩkĩ, ngĩaria thakame ya gatũrũme, ngĩaria mwaki wa Roho Mutheru, ngĩita thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndeganĩte na ũmwe wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndeganĩte na ũmwe wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩtikũnyitwo, igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩtikuohwo, igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩtikũnyitwo mĩgwate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria ũtugi waku na wega waku, thakame yaku ĩthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, hinya waku ũthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru ũcine magongona mothe marutĩtwo ũtukũ kana mũthenya matagĩrĩire. Nĩ ndamaharagania na kũmacina na mwaki wa Roho Mutheru. Ndaria thakame yaku, mwaki wa Roho Mutheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakũgoca, ndakwambararia, ndakũnenehia, ndagũtũgĩria, ndagũthathaia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai ithe thamaka, Ngai mũriũ thamaka, Ngai Roho Mutheru thamaka, nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocio na rĩambarario. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio, nĩ wagĩrĩire kũnenehio, nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo. Nĩwe ndahoya ũthamake, nĩwe ndagũthaitha ũthamake rũcinĩ rwa ũmũthĩ
nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Ndarekereria hinya waku, ndarekereria tha ciaku Ngai, ndarekereria ũtugi waku Ngai, ndarekereria roho waku mũtheru Ngai athamake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩnenehio. Nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndakunenehia Ngai. Ũtugi waku, roho waku mũtheru, hinya waku wa roho mũtheru thamake na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩambararĩte gũkĩra kĩndũ gĩothe gĩ thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ndakũgoca Ngai, ndakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarario, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio, rĩtwa rĩaku rĩronenehio. Nĩwe ndahoya Ngai Ithe, harũrũka. Ngai Mũriũ, harũrũka. Ngai Roho Mũtheru, harũrũka. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtũgĩrio mũno, rĩnenehio mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũtugi mũno, wĩ mũtheru mũno Ngai. Nĩwe ndagoca, nĩwe ndanenehia, nĩwe ndambararia, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria thakame yaku, hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru ũthamake arĩguo. Mwaki wa Roho Mũtheru ũrothamaka, mwaki wa Roho Mũtheru ũrothamaka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũtatũ mũtheru ũrothamaka. Ngai Ithe thamaka, Ngai Mũriũ thamaka, Ngai Roho Mũtheru thamaka. Ndeti ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndarĩria rĩera rĩrĩ mwaki wa Roho Mũtheru ũrothamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngagũtĩĩa, ngakũgoca, ngakwambararia tu, ngakũnenehia tu. Wĩ Ngai wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, wĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario, wĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio, wĩ Ngai wagĩrĩire gwĩtigĩrwo. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩambarario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Ngĩkũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngoro citũ nĩwe twetereire nĩgetha wĩke maũndũ manene. Nĩwe twetereire kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha wĩgocithie. Nĩwe twetereire kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha ũthamake arĩwe. Nĩwe twetereire kĩgongona gĩkĩ nĩgetha warie arĩwe. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru. Twambararĩtie moko maitũ tũgĩbatara ihutia rĩaku. Hutia ngoro citũ, hutia meciria maitũ, tũhutie nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wĩ mwega. One more time, one more time, one more time. Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time.
Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time. Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time. Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time. Lord, I need your touch. One more time, Hallelujah. one more Yes, touch time, me, Lord. one more time. Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time. Lord, I need your touch. Every day, Yes, Lord. every hour. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time, one more time. Lord, I need your touch. One more time, one more time, one more time, one more time. Lord, I need your touch. Jesus, touch me, Lord. Touch me, Jesus. I need your touch, oh Lord. Touch me once more again, Jehovah. In the mighty name of Jesus Christ, oh Lord. Have your way, mighty Lord. Nakutia uguzo wako, nakutia uguzo wako mtakatifu,
Uje uguzo wako Mungu wangu. Lord, I need your touch. One more time. One more time. One more time. Lord, I need your touch. One more time. One more time. One more time. One more time. Lord, I need your touch. One more time. One more time. One more time. One more time. Lord, I need your touch. One more time. One more time. One more time. One more time. Lord, I need your touch. One more time. One more time. One more time. Lord, I need your touch. Thank you, Jesus. Oh, Falme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mwambie Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Asubuhi ya leo, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Siku zote, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Tunainua mikono tukima, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Hakuna mwingine. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu. Hatuna baba mwingine. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Tunakuinua Baba. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Tunakuinua Baba. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Tunakupa ibada ya kuabudu. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Hakuna mwingine. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. Thank you. Hallelujah. Lord, we worship you. Thank you, Nitodo Ikai. Thank you, Nitodo Ihinya.
Wegai kehoti wiko maku ni manene. Wegai kehoti Jehovah, wegai kehoti wiko maku ni manene. Wegai kehoti Jehovah, wegai kehoti wiko maku ni manene. Oh, nanekia torago dadaya, nanekia torago dadaya, wiko maku ni manene. Oh, Jehovah, wegai moderu, wegai moderu. Jehovah, wegai moderu, wiko maku ni manene. Oh, nanekia tora kwa bararia, nanekia tora kwa bararia, wiko maku ni manene. Oh, Jehovah, wegai yohonagia, wegai yohonagia. Jehovah, wegai yohonagia, wiko maku ni manene. Oh, nanekia tora kwa bararia, tora kwa bararia, nanekia tora kwa bararia, wiko maku ni manene. Oh, Jehovah, wegai moderu, wegai moderu, tora kwa bararia, we moderu, wegai. Oh, Jehovah, ukawalie na idhwe, ukawalie na idhwe. Jehovah, ukawalie na idhwe, wiko maku ni manene. Oh, nanekia tora kwenyiheria gaiwe, tora kwenyiheria, wiketa magegania, tora kwenyiheria, rushinirwa umuthi baba. Oh, nanekia tora kwenyiheria, tora kwenyiheria, wegai monene. Ukawalie na idhwe, Jehovah, ukawalie na idhwe, wiko maku ni manene. Oh, Jehovah, tora kwenyiheria gaiwe, tora kwenyiheria. Jehovah, tora kwenyiheria, wiko maku ni manene. Oh, nanekia tora udadaya baba, tora udadaya, nanekia tora udadaya, wiko maku ni manene. Ukawalie na idhwe, ukawalie na idhwe. Jehovah, ukawalie na idhwe, wiko maku ni manene. Ukawalie na idhwe, ukawalie na idhwe, ukawalie na idhwe. Mwiri ukialie nawe muthenya wa umuthi, isikuwe ni sande ya kawaida. Usizoe ibada ya siku ya leo. Mwiri ukialie na ngoro yaku, ukawalie na idhwe, wiko maku
wa kuambararia moko mwire Ngai monene Ngai monene Ngai motugi Jehova Ngai monene maweko makune manene Nanekio niraguthaya niraguthaya nanekio niraguthaya maweko makune manene Jehova Ngai monene Amen. Ngai monene Ngai monene maweko makune Amen. Wow, tugatia Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai twi thiini wa Theophilus Church jethaini na jethaini Igomongo kianda wa Maruru-ini hoturi tugithathaia Ngai kiumia kia muthenya wa umuthi. Karibu sana tuthathaie Ngai turi hamwe haria hothe uri njitagwo Reverend Rachel wa kuria na makiria ma uguo ni honokete na Kristo wa Ngai ni muriithi na ni muhonokia thiini wa ngoro yakwa. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai wagiriire kugocwo na kwambarario na gutugirio. Kwenda kunengereria Pastor Lucy kanya gaka nigetha tuthaithanirire rucini rwa umuthi uria roho mutheru ikumuteithia nigetha thutha wa ithaithana tuingire thiini wa kiugo na ni njui Ngai ni egwika wega ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni mwihokeku na ni agiriire kugocwo gwitigirwo ona ningi kwambarario. Karibu sana Pastor Lucy ukoragwo thiini wa kigongona giki gia Theophilus jethaini na nowe ukoragwo na kigongona gia Theophilus Kawangware koguo nie ndoka guku nyititwo geni ni Pastor Lucy koguo reke tugeithie nigetha tutonye thiini wa ihoya. Amen. Thank you. Wito. Thania goshwa. Amen, amen. Thank you. Eni kwa kanya gaka. Na karibu sana thiini wa nyumba ya Ngai. Amen. Amen. Thank you. Ngetwo Pastor Lucy Njoki. Mutumia muigwirire tha murekere mehia make ni mwathani. Jesu akoretwo mwega muturire-ini wakwa tondu aiga ni muriithi na ni ndimuonaga akindeithia. Aiga ni mumenyereri ni ndimuonete akimenyerera. Ni mugitiri ni ndimuonete akingitira. Ni mwioneri ni toni nyonete akinyonera kiria ndirabatarania ndi thiini wa nyumba ya Ngai. Ndi muhonoku. Jesu ni mwathani. Karibuni sana tuingire ihoya-ini twi thiini wa nyumba ya Ngai. Twitikie ati Ngai witu e iguru na ritho riake rirorereirie nyumba yake na gutiri undu ugitagira Ngai hinya o muthenya tondu o muthenya wiganagwo ni wega wake na o muthenya ukaiganwo ni uru wake. Undu ikarite thi no okire awa muthingu twetana na kuriwe iguru gwaku toiguo niwe Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru. Twetana na kuriwe muthamaki wa thamaki tutioi gwetana ona tutioi guthaithana tutioi kuhoya ona tutiri undu tui mwathani no we Ngai we mutheru na we muthingu we Ngai we kihoti na we mwihokeku we Ngai we mwene hinya na we mwene riri we Ngai we mwene uhoti na we mwene tha tondu ni wahinguraga ndirisha cia matu-ini ukahingurira ciugo ugaciikira tunua-ini twa ndungata ciaku cigaguthaitha uria ukwenda kigongona kia matu-ini. Ciugo icio igatuma gwitikirika kuonekane mwathani. Uguo niguo turaguthaitha rucini ruru rwa umuthi tondu wewe iguru ria gatatu Ngai wa iguru riu ritakinyagwo ni mundu kigongona kia matu-ini o tiga uria waimire kuo na agiuka na arakua na arambwo na arariuka aracoka araikarira giti-ini giaku gia uthamaki guoko-ini kwa urio ena mbakuri ya thakame. Twatia ritwa riaku twambararia ritwa riaku
Twenyiheria ritwa riaku muthenya uyu wa umuthi. Tutiagereire maitho-ini Mwathani. Thikũ icio ihĩtũkĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tutiagĩte maũndũ twarĩtie mangĩkũiria ngoro. Tutiagĩte maũndũ twĩkĩte mangĩkũiria ngoro. Tutiagĩte maũndũ Jehova tũkũnyũrũrĩtie namo mũthamaki. No hingũrĩra ndirica cia tha mũthamaki. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hingũra ndirica ya tha ũharũrũkie nyũmba-inĩ yaku. Kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gũkũra thaithwo nĩ athuri nĩ atumia Baba. Ũgathaithwo nĩ anake na airĩtu na ciana cia tũhĩ. Ona cia tũirĩtu mũthamaki wa Isiraeli. Wee wĩ mũtheru mũno tondũ Ngai wa ũtugi. Waharũrũkia tha kĩgongona-inĩ Baba. Ũtugi waku nĩ ũkuonekana mũthamaki wa muoyo. Ũgĩtugana nyĩmbo-inĩ mũthamaki. Ũinĩrwo ũrĩa ũkwenda Mũrungu. Ũgĩtugana Baba kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Waria ũrĩa ũkwenda Ngai wa Isiraeli. Ndagũthaitha mũno kĩgongona gĩtheru. Twĩna ndungata ciaku Jehova Ngai wa ũtugi. Wee ũtwendete ũgatũtua ngwatanĩro ĩmwe mũthamaki. Kũroaga kĩndũ kĩngĩtigithania ngwatanĩro ĩno Jehova. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai wakwa mũthamaki wa thayũ. Thayũ waku ũrĩa ũrarekereria ũronyitithania ngwatanĩro ĩno wega. Nĩgetha mũthamaki wa thamaki mĩenyereragwo nĩ ũrĩa mũũru. Ya kũingĩria heho kanitha waku ũkagĩa na ũmũ. Yagithio hinya, yagithio kĩene mũthamaki. Rũmia ngwatanĩro ĩno na ũndũ wa wega waku. Ya ngwatanĩro ĩno na ũndũ wa hinya waku. Rũmia ngwatanĩro ĩno na ũndũ wa tha ciaku. Ndagũthaitha mũno kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Wee wĩ igũrũ gwaku Ngai wa ũtugi. Roho waku aragia akaiga Baba. Wetagĩrĩra tu ũrĩa ũkũringaringa ũhingũre. Ithuaya Mwathani. Ithuaya Mũrungu. Ithuaya mũthĩnjĩri. Ithuaya kĩgongona. Ithuaya Jehova Ngai. Tũkĩringaringana gwaku. Ĩtĩkĩra mũringaringa ũyũ. Ĩtĩkĩra tu kũringaringa gwitũ. Ĩtĩkĩra tu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kũringaringa gũkũ tũraringaringa. Ĩtĩkĩra tu mũthĩnjĩri mũnene. Mũndũ o mũndũ nĩ atumũra kanua gake. Aringaringe matu-inĩ Ngai nĩ ekũhingũra. Mũndũ o mũndũ nĩ atumũra kanua gake. Aringaringe igũrũ kwa Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Mũndũ o mũndũ nĩ atumũra kanua gake. Ngai nĩ eharĩirie kũhingũra. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Twagũthaitha mũno mũthamaki wa thamaki. Nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona. Moko-inĩ maku Ngai wa Isiraeli. Ihoya rĩrĩa tũrahoya rũcinĩ rũrũ. Nĩ gũtigatungatwo ũrĩa kwanatungatwo mũthamaki. Werũ wa maũndũ mothe Ngai wa Isiraeli. Nĩguo tũragũthaitha Jehova Ngai. O mũndũ atumũrĩte kanua gake mũthamaki. Reke ciugo iria iraima tũnua-inĩ tũtũ Jehova. Irute mũtararĩko mwega wa ũbumba. Ona kana igongona rĩa ũhũaine. Ĩtĩkĩra tu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra tu kĩgongona kĩa riri. Ũgĩkoguo mũthĩnjĩri mũnene. Twĩna makanitha marĩa tũrĩ namo Jehova Ngai. Kũrĩa ũrahoywo na manaroho mũthamaki wa muoyo. Ũkĩharũrũkia hati ũyũ Ngai. Ndũkariganĩrwo nĩ 44 mwathi wakwa. Ũkĩharũrũkia hinya ũyũ Ngai. Ndũkariganĩrwo nĩ Naikururaba. Ũkĩharũrũkia hinya ũyũ Ngai. Ndũkariganĩrwo nĩ flyover na Kagwe. Harũrũkia hinya ũyũ Mwathani. Ndũkariganĩrwo nĩ Thĩka na Mtaria Ngai. Aba mũthingu Jehova ũkĩharũrũkia hinya ũyũ Ithe witũ. Ndũkariganĩrwo nĩ erorĩa na thikĩrĩria othe Mwathani. Ũkĩharũrũkia hinya ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkariganĩrwo nĩ ndungata ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa wĩhokeire Baba. Arĩa wamũrĩte ũgatheria Jehova. Mamũrĩ ũmũthĩ. Werũ wa ũmũthĩ ũmakinyĩrĩre.
igeria rĩa ũmũthĩ rĩmakinyĩrĩre, mahe ũthĩnjĩri mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona, nĩgetha ũthĩnjĩri waku Ngai ũkorwo wĩna ũtiganu mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũthaitha mũno mũthamaki, twakwambararia mũno kĩgongona, twakwĩnyihĩria mũno we wĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi, we ũhotanaga Jehova Ngai nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ merigĩtwo. Twagũthaitha mũno mũthamaki, andũ wĩhokeku waku Mwathani ndũrĩ wa ũtigithĩria, wĩhokeku waku Ngai ndũrĩ wanyihanyihia kũharũrũkia nyũmba-inĩ yaku Ngai wa Isiraeli. Gĩtĩkĩre Baba na kũhingũra ndirisha ya wĩhokeku, nĩgetha ũgĩũka gũtuga wĩhokeku ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. Mwathani tũkuone, Mwathani tũgũtaũkwo, Mwathani tũkũmenye, Mwathani tũkwende mũno, Mwathani tũkwĩrirĩrie mũno, Mwathani tũkũgoce mũno, Mwathani tũgũthaithe mũno, wĩkĩrĩte mathaithana marĩa moimĩte igũrũ. Nĩtũĩ Jehova Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ, kiugo gĩaku nĩ kĩraiga Ngai wa Isiraeli atĩ indo ciothe nĩ irathira, no kiugo gĩaku gĩtirathira. Mũthamaki wa athamaki, twetia ũhoti wa matu-inĩ nĩgetha tũtigathire, nĩ tondũ twĩ mũhuro ũyũ wa riũa, tũmbĩtwo na ndara tũkombwo na ndaka, tũrĩ o indo cia gũthira. Twagũthaitha kĩgongona ũhingũrĩre ũtugi wa Roho Mũtheru, harũrũkia na hinya waku mũingĩ, nĩgetha Ngai witũ wa matu-inĩ kĩrĩa gĩkuma igũrũ gĩtũme tũtũre muoyo, kĩrĩa gĩkuma matu-inĩ gĩtũme tũtikaninwo. Ũgĩũka kũnina kĩrĩa kĩrĩ thahu Mũrungu, ũgĩũka kweheria kĩrĩa kĩrĩ thahu Jehova. Twĩkĩra rũri nĩ twagũthaitha, tũtikaninanĩrio hamwe nakĩo mũthamaki. Harũrũkia rũri rwaku Ngai wakwa, tũĩ nĩ waharũrũkirie rũri igũrũ rĩa atũmwo, nyũmba ya igũrũ kũrĩa marĩ andũ 120, ũkĩharũrũkia rũri rwaku igũrũ rĩa ũmwe. Rũri rũrũ nĩ warũharũrũkĩirie Jesũ Kristo hĩndĩ ĩrĩa arĩ Jordani akĩbatithio. Twagũthaitha mũno, tondũ mũgamba nĩ waimire igũrũ, ũkiuga ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyenda mũno, mũiguagei. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha, harũrũkia rũri mũthenya wa ũmũthĩ, tũharũrũkĩrie rũri rwaku, tondũ watũharũrũkĩria-rĩ, mũgamba no ũkuma igũrũ, na no ũkwaria Baba, na no tũkũigua Ngai, na no tũgwathĩka kĩgongona. Haleluya, rĩkwanetha wĩgĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩwe twetereire. Ũkĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũkĩ ũtũthambie, ũtũtherie, twagĩrĩre, ũkĩ ũtũiyũrĩrĩrie na wega mũingĩ wa matu-inĩ, ũkĩ ũtũiyũrĩrĩrie na riri mũingĩ wa matu-inĩ, ũkĩ ũtherie kiugo gĩaku, ũkĩarohie Baba, ũiyũrĩrĩrie Jehova kanua-inĩ ka ndungata yaku, rwario rwa igũrũ, kũu nĩkuo kwĩrirĩria kwa ngoro. Mũthamaki wa athamaki, ndĩ ndungata ya mũndũ wa nja rũcinĩ rũrũ, ihoya rĩrĩa ndĩragũthaitha Ngai nĩ kiugo kĩmwe tu, kiugo kĩmwe tu, kiugo kĩmwe tu kĩa igũrũ. Waharũrũkia kũrĩ ndungata yaku-rĩ, na niĩ nĩngũhona, na niĩ nĩngũkũũrwo, na niĩ nĩnguohorwo. Kanitha waku nĩ ũgũthiĩ mbere, kanitha waku nĩ ũgũtwarwo, kanitha waku nĩ ũkuoywo kĩndayaya, kanitha waku nĩ ũkwarĩrĩrio nĩ hinya ũcio mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno, tondũ wĩhoko wĩ harĩwe, nawe nĩ ũgwĩtĩkĩra tu. Mwathani, nĩ twagũthaitha, tũragũthaitha Jehova, twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church-thainĩ. Mwathani wa athani, mũrathamaki wa athamaki, tũtirĩte maitho na igũrũ kũrĩa ũteithio umaga. Harũrũkia ũteithio waku wa mĩthemba yothe,
harorokia hinya waku wa mĩthemba yothe, harorokia tha ciaku cia mĩthemba yothe Ngai, nĩtũgatha tũikare ta kwenda gwaku Ngai, namo marĩa ũratũcukĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra tu kũmatheria, ĩtĩkĩra tu kũmahura, hura mahĩtia maya mothe Ngai wa Isiraeli marĩa ũratũcukĩra Jehova Ngai, o mũndũ na rita rĩake Mwathani. Ĩtĩkĩra tu na ũndũ wa mwaki waku wa Roho Mũtheru Jehova Ngai, mwaki ũrĩa ũrekagia kĩgongona-inĩ nĩgetha ũtungatwo naguo Mũrungu. Wĩtĩkĩra tu kũharũrũkia Baba kuma kĩambĩrĩria-inĩ harĩa twambĩrĩirie, kuma gĩtagatĩ-inĩ mũthĩnjĩri nginya kĩrĩkĩrĩra-inĩ kĩa maũndũ. Mwaki ũcio Ngai woikare ũgĩakana, twetia mwaki waku wa igũrũ, harũrũkia mwaki waku Jehova Ngai, harũrũkia mwaki waku Mũthamaki, harũrũkia mwaki waku Baba wa ũtungata tu nĩtwagũthaitha, tondũ wathaithwo nĩũthaithĩkaga. Mwaki waku Ngai ndwĩtiragio nĩ matũhũ, mwaki waku Ngai ndwĩtiragio nĩ ũmũndũ, mwaki waku Ngai ndwĩtiragio Baba witũ nĩ kwĩmena kana kwĩira. Mwaki waku Mũthamaki woiganagĩra harĩ ngoro ĩrĩa ĩherete, mwaki waku woiganagĩra harĩ ngoro ĩrĩa ĩnyihĩtie, mwaki waku woiganagĩra harĩ ĩrĩa ngoro ĩrĩa ũthurĩte, mwaki waku woiganagĩra harĩ ngoro ĩrĩa wamũrĩte. Twagũthaitha mũno Baba, twĩ kĩgongona-inĩ Ngai wa Isiraeli, na arĩa tũranyitanĩra nao Mũthamaki, na arĩa marĩ arũru rũrũ na matikinyĩte, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, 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 ndũgatigĩrĩre ona ũmwe Mũthamaki. Ĩtĩkĩra tu mwaki ũyũ ũrute wĩra igũrũ rĩa ũmwe Mũthamaki wa Isiraeli, naguo ũru wothe ũrĩa ũngĩkorwo harĩrĩirio nĩ ũrĩa mũũru, ũru wothe ũrĩa ũngĩkorwo thagathagĩtwo nĩ ũrĩa mũũru, awa mũthingu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tarora wone ndungata ciaku itioĩ mbara, itioĩ kũrũa, itioĩ kũingata shaitani, no we mũthĩnjĩri mũnene wena kiugo kĩmwe tu gĩa kuga Mwathani arogũkania. Twetia kiugo kĩu gĩa Mwathani arokania roho wothe mũũru ũrĩa ũrethagathaga na ũrĩa ũreharĩrĩria kũingĩra nyũmba ya Ngai nĩgetha wagithie nyũmba ya Ngai kĩene, nĩgetha kũgĩa na ũmũ. Twatangatha gũtirĩ na ũmũ, twatangatha Roho Mũtheru nĩwe ũrathamaka, twatangatha hinya mũtheru nĩguo ũraruta wĩra, twatangatha ũhoti wa Ngai nĩguo wĩ wĩra-inĩ, twatangatha kiugo kĩa igũrũ nĩkĩo kĩ wĩra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũcokeria ngatho, twakwĩnyihĩria, twagũtĩĩa, twakwenda Mwathani, ona twakwambararia mũno Mũrungu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ĩtĩkĩra Ngai Ithe witũ watha ona mathaithana marĩa tũtakwĩrĩte, awana nĩũmoĩ kuma ngoro-inĩ citũ. Wĩtĩkĩre tu Mũthamaki wa athamaki gũtũigua na gũtũhingĩria Baba. Musa arakwĩrire Ngai waga gũtwarana nake ndarĩ ũndũ angĩhota, ona ithuĩ Jehova Ngai wa Isiraeli waga gũtwarana na ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota, waga gũka kĩgongona-inĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota, waga gũka kũrĩ mũreki ũrĩa ũtũrekeirie ndungata yaku Bishop Rachel Baba, ndarĩ ũndũ angĩhota. Awa mũthingu, awa mũtheru, kĩhoti mũtheru wa Jakubu, kĩhoti mũtheru ũyũ ũretwo nĩtha, githĩ tiwe Ngai wa Isiraeli? Rĩrĩa wenda kũmwarĩrio hingũraga rwario Ngai wakwa, githĩ tiwe rĩrĩa wenda kũmũhũthĩra ũhingũraga igũrũ ũkamũhũthĩra Baba? Ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndagũthaitha,
ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩoyo ĩrĩa mũrorete igũrũ Mwathani, ndagũthaitha nĩ tondũ wa andũ arĩa mamũrorete igũrũ Jehova, ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana iria irakũrĩrĩra, ndagũthaitha nĩ tondũ wa arĩa mohetwo Ngai wakwa marorereirie kuma kũrĩ we. Baba ũrekererie ũtheri mũingĩ nĩgetha andũ mohorwo. Ĩtĩkĩra tu nĩ ndagũthaitha, ĩtĩkĩra tu nĩ ndagũthaitha, ĩtĩkĩra tu nĩ ndagũthaitha, ĩtĩkĩra tu nĩ ndagũthaitha kũmũringithia kĩgunyĩ kĩa wega waku. Tũronire rĩrĩa ũraringithirie Mariamu kĩgunyĩ. Ngai wa Isiraeli, Jehova Ngai wa Isiraeli arakuire ihu rĩa Roho Mũtheru. Rĩrĩa ũraringithirie Elisabethi kĩgunyĩ nĩ arakuanire mwathi wa ũtugi. Rĩrĩa ũraringithirie ndungata ciaku kĩgunyĩ mũthamaki nĩ maratoririe mbara. Ũraringithirie Elija kĩruru kĩgunyĩ Ngai wakwa nĩ arateng'erire na ihenya. Jehova Nisi arakĩra nginya mbarathi. Ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ mũringithie kĩgunyĩ kĩa igũrũ na ngoro citũ nĩ ikũhona, ngoro citũ nĩ ikũhona, ngoro citũ nĩ ikũhona, ngoro citũ nĩ ikũhona. Twagũthaitha tu mũthĩnjĩri mũnene, tondũ wĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na wĩ mwĩhokeku. Hinya waku wenyenyagia irĩma nginya itina Mwathani. Ciacio Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nacio itina iria Baba tũrutĩirwo magongona moru Jehova nĩ amena Kristo Jehova Jire. Wĩtĩkĩre tu ihinda rĩrĩ rĩa rũcinĩ hinya ũcio ũke wenyenyie itina ici, ũke wenyenyie mĩthingi ĩno, ũke wagithie hinya maũndũ mothe ma kũhotomia kanitha waku, ũke ũmĩenyenyie ũmĩkũre ũmĩrekeirie iria-inĩ, tondũ wĩna ũhoti ũcio Mwathani. Ũhoti ũcio wĩnaguo kĩgongona, nĩ tondũ rĩrĩa ũrakorire mũndũ kaburi-inĩ ũramuohorire Jehova na ngũrwe ira maroho maraingĩra kwĩ ngũrwe ũramathereria iria-inĩ. Ũguo noguo mũthĩnjĩri mũnene maroho marĩa marutĩte magongona nĩ tondũ wa kanitha waku wage kĩene, nĩ tondũ wa kanitha waku wage hinya. Harũrũka Jehova ithaa rĩrĩ, harũrũka ndagĩka ĩno na hinya na ũhoti wa matu-inĩ, wenyenyie mahinya maya makũrũke merekeire iria-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mathiĩ irima rĩtarĩ gĩturi, macinĩrĩrwo na macigũcirwo na thakame ya Jesu Kristo, maikare kũu meterere ũtugi waku, maikũrũke makĩambatagĩrĩra magweterere ũgoka kũmaikia iria-inĩ rĩa mwaki ũrĩa wa ũbiriti. Wewe Ngai na ndũhana mũndũ, wewe Ngai na ndũhana mũndũ, no kwaria twaragia na tũgagwĩta, tũkũhoyaga na tũgagũthaitha. No ũmũthĩ tũhingũre maitho tũkuone wega ũrĩa ũrutaga wĩra mũthĩnjĩri, ũrĩa wĩkaga mũthamaki, ũrĩa wĩkaga igongona-inĩ. Ngai wa Isiraeli twaneana kĩgongona gĩa Theophilus Jehova Jire handũ hothe nginya kũrĩa gũtarĩ kũhingũre Mwathani. Wega waku, ũtugi waku, tha ciaku, wega waku, wĩhokeku waku na hinya waku ũthamake mũthamaki. Thamakana ũthamaki wa mwanya, thamakana ũthamaki wa magegania, thamakana ũthamaki ũtarĩ wonwo nĩ mũndũ, thamakana ũthamaki ũtarĩ wa experience nĩ mũndũ, thamakana ũthamaki wa igũrũ. Twĩrirĩirie rwario rwa igũrũ ũmũthĩ, twĩrirĩirie kuona igũrũ ũmũthĩ, twĩrirĩirie kuona hinya wa igũrũ ũmũthĩ. Ngai we tondũ wĩ tha nyingĩ nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwenda mũno, ona nĩ twagũthathaiya mũno. Twoiga wĩ mũthamaki, twoiga wĩ mũthingu,
toiga we mutheru maretwa mothe ni maku maria mathaka na mega twahoya muthamaki tukimenya ati ona utungata uria wothe uguthie na mbere ihoya riri hoywo guku muthinjiri utungata uri tungatwo guku mwathani wothe Jehova ni ukuigua na ni ukwamukiria makaya ma andu aku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Yegania Gayosho Munene Nyakumagio Leika Serafi Tomoto Leliendu Showe wama ngegania ni wama ngegania Gayosho munene Yakumagio Learaika Amwena Serafi Tomotu Leliendu Gayosho ni wama ngegania ni wama ngegania Gayosho munene Yakumagio Learaika Amwana Serafi Tomotu Leliendu Gayosho we wama ngegania. Amen. Wow. Tuga we wa magegania rĩngĩ nĩ tondũ wa mathaithana macio mathaithano nĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku Pastor Lucy. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ũromũririkanĩre ũtungata no mũririkane onake, no ũromũririkanĩra nginya njiarwa ciake. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ũrogoco na wambarario nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ndagũcokeria ngatho na nĩ ihoya rĩrĩa tũhingũrĩirwo narĩo nĩ Pastor Daniel, onake ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahitha ũtungata wake thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na ndaria ũtugi wa Ngai na ndamũhoera ona rĩrĩa ũkũmũririkana mũhe bamĩrĩ ya kĩrathimo, mũtumia ũkũnyitĩrĩra ũtungata ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. O mũndũ arũgame na magũrũ make na igũrũ. Tũhoire hinya waku ũharũrũke, twahoya ũhoti waku ũharũrũke, twahoya tu ũgarũranie maũndũ. Thengiũ nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Thengiũ tu nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twagũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ. Twakũnenehia mũno, twakũgoca mũno, tumũra kanua gaku wambararie rĩtwa rĩa Ngai. Cokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ gũtũtũmanĩra, nĩ kũrekia mũrekio wake, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai gũkorwo hamwe na ithuĩ. Twakwĩra nĩ wega, twakwĩra tu nĩ wega Ngai, twakwĩra tu nĩ wega. Amũkĩra ũgoci wothe, amũkĩra gĩtĩo gĩothe, twakũhe ũgoci, twakũhe ũgoci wothe Ngai, twakũnenehia tu. Amũkĩra gĩtĩo, kũnenehio nĩ gwaku, kwambarario nĩ gwaku, gũtũgĩrio nĩ gwaku, gwĩtigĩrwo nĩ gwaku,
kuheo goci niwe Ngai, wi wa gwitigirwo muno, wi wa kwambarario muno, wi wa gutugirio muno Ngai. Niwe ndathathaiya, niwe ndagoca, niwe ndatugiria, niwe ndanenehia, niwe kigongona kia matu-ini. Si kawaida, si kawaida, mtakatifu wa watakatifu. Hata sio lazima, bali ni rehema na neema yako mtakatifu. Uinuliwe na kuinua, uketie kwenye kiti chako cha enzi na kuabudu tu uishie milele. Nalitukuza jina lako uliyeumba mbingu na nchi. Asante ni kwa sababu ya uguzo. Asante ni kwa sababu ya urejesho wa Roho Mtakatifu. Asante ni kwa sababu ya urejesho ya nguvu zako. Asante ni kwa sababu ya kukumbuka madhabahu yetu asubuhi ya leo. Tunakupa sifa, tunaliinua jina lako. Ni kwa sababu urotorogoceto no tore wa barariti. Ndaguthathaiya muno na ndakugoca muno na ndakunenehia muno, ni tondu wi Ngai. Ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku riambarario na ritwa riaku rinenehio. Ni ndakwira ni wega, ni wega Ngai, ni wega Jesu, ni wega kigongona kia matu-ini, ni wega Mumbi wa iguru na thi. Ni ndaguthathaiya na ni ndakugoca, ndakunenehia tu ni tondu wi Ngai. Asante ewe Mungu
asante. Twasema asante. Asante Baba, asante ewe Mungu wangu. Twasema Asante, twasema asante, twasema asante ewe Mungu wangu. Amen. Nita mundu ria muriganitie nake umuhoera mugeithie na guoko kuorio uhoere ngoro iyo mithaithanirire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hera mawaganu na mehia make murathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muhoere thayo muhoere gikeno Jesu ayane mugate roaku batongoria iendika hotaka na nyote Ngai batongoria nake Jesu ayane mugate roho waku munyotokia niye ndikautaka na nyote mutongoria aya nake Jesu ayane mugate roho waku munyotokia akwandika utakana no amurathimithia tugeikare ithe nigetha twamukire kiugo
kia Ngai mutura muoyo na Ngai amurathime na mwike wega ni tondu ni Ngai na ni mwihokeku irocio muriganitie nake karibu nyumba-ini ya Ngai no mwire Ngai akurathime no mwire Ngai akuhotanire na gwike wega twi thiini wa Luka chapter 1 ni hodi kwambiriria verse 1 Luke chapter 1 from verses 1 uhoro uria mwega wandikirwo mundu ugwitwo Luka ama Luke mukipenda kwa Kiswahili ni Luka mtakatifu sura yake ni ya kwanza nitaanzia mstari wa kwanza na tuithiini wa Theophilus Church jathaini Gomongo ni kuturi tukiamukira kiugo kia Ngai imwe kwa imwe kuma Theophilus Church jathaini na jathaini tukoragwo twi hakuhi na Marurui koguo tutiri kuraya wiraumana na mwena wa Ruiru ngitonya ngari cia Ruiru woko gutorathi na Rwaka ukumera makoigire stage ya Gomongo washuka stage ya Gomongo uguko uguo maguru wambate ukinye police post ya jathaini wambate ni ugukora on your right ukiambata ni ukuona andu a boda boda ungimuria ni ukuona gabarabara ukuingira nako mwena wa muthona wi karibu sana thiini wa Theophilus jathaini na Ngai witu ni atwikite wega na ni tugakorwo twi guku muthenya wa rucio kuma muthenya wa rucio twina program kana twina youth seminar guku koguo wi karibu sana muciari ukirehe mwana waku wi karibu sana no ngigwa muciari no uke nigetha wigwe rutani uria ciana ciaku irarutwo onawe wi karibu sana na Ngai witu ni mwega twi thiini wa Luka imwe producer witu John Kush ni gutwandikira Luka imwe kwambiriria muhari wa mbere maandiko makoiga atiriri kuona ati andu aingi managwata kwandika marua ma maundu maria tuhingeirio twero horo uyu waririo ni mundu no waheirwo horo uyu twero horo uyu no waheirwo murari gucokie na guoya kuona ati andu aingi managwata kwandika marua ma maundu maria tuhingeirio o ta uria twaheirwo horo wamo ni aira aria mameoneire kuma o hindi ria mambiriirie gwikika nao nio mari ndungata cia uhoro ucio ati turataririe ati ni maundu maria mandikirwo maria Ngai ekire na ndungata iria ciarikuo tugathoma uhoro ucio nacio ciana citu nikio ngwiraga kirikaniro nikiandikirwo no ciana citu ni igathoma uhoro witu koguo tukashira gothe uragira Pastor Lucy njiarwa ciaku no irona hari uria ciana ciaku ikui hari uria tucucu twaku tukui koguo andu no marathie makiandikaga koguo maandiko makiuga ati ni uhoro uria maheirwo aira aria meyoneire kuma hindi ria mambiririe gwikika nao nio mari ndungata cia uhoro ucio ati ni wira koguo muturire-ini waku ni karugano urandika na ciana ciaku nio aira a mbere kurora makona mami ni makamenyaga ciana ni imenyaga mami muhonoku na mami utari muhonoku ciana ni imenyaga baba utari muhonoku na baba utari baba muhonoku koguo menya ni hari naira nawe rugano rwaku no rugathomwo kiugo kia Ngai gikoiga atiri na ciana cirorwo nigetha ithie kirathi kiao nigetha itige gucira kanitha-ini kiugo kia Ngai gikoiga ati kuona uguo ri ni ona nie ri ni undu ni nduritie wega maundu macio kuma riria mambiriirie gwikwo ni nyonete ari wega ngwandikire marua maya we Theophilo no wandikirwo ndukirore Theophilo mwenzako nigetha menye turathoma maundu maria twandikirwo ni uhoro mwega uria wandikirwo Luka na waheagwo u ati akiona ni wega he uhoro uyu we Theophilo cienicio ni ciume kahora mtoke pole pole
ati ngwandikire marua gwi Theophilo munene mugathe ma guthingi o guthingatania ni gatho bishop guthingatania maundu macio wega o ta uria mekikire nigetha umenye na umenye na maundu maria warutirwo. Theophila 0 atia ati we munene mugathe ti ati ari mundu munene ngwira kiria gitumaga Ngai akene thiini witu atororogu agakena kiria giatumire Ngai oige ere shaitani nuona ndungata yakwa kuria thi jihokeku thingu mundu thia na njira nungereru kiria giatumaga iguru rimwambarari uguo uraigua Theophila mbararagio ni tondu ni mundu thiini wa Revelation ni mwari wa ithatu uthomaga uhoro wa Ngai akaigua uhoro wa Ngai na ageka uhoro wa Ngai uria wathanite. Koguo tutikoragwo twi special muno ati kana wicirie ati ni wikaga undu mwega ni guka kanitha uikaga undu mwega riria urathoma uhoro uyu ukaigua uhoro uyu uria wandikitwo nogeka uria uhoro uyu wathanitwo. Ucio niguo undu uria utumaga ti iguru ria kurora rikamenya iguru ria nyewe rikoiga ati iria ni ndungata yakwa thingu na nyamure uria ni ndungata yakwa jihokeku unjathikagira. Koguo wigwa Theophila akirwo ati munene mugathe ni uhoro uria wari thiini wake na guthingatania maundu macio wega ta uria mekikire nigetha umenye na maundu maria warutirwo. Koguo ri tugatonya thiini wa ndumiriri itu atiriri matuku ma Herode maria ma Herode muthamaki wa Judea ni kwari muthinjiri Ngai wetagwo Zakaria wari wa ituanira riria ria Abia kana Afia. Microphone icio ni ihorio. Nigetha itige gutugia. Nake ari na mutumia wake wetagwo Elizabethi wa muhiriga wa Haroni. Koguo Theophila arenda kumenyithio na gatagati-ini ka maundu maya mothe kwendaga kwaria atiriri uhoro wa guciarithia kioneki ruo-ini ona gatagati-ini ka maundu maria mothe marikuo. Herode ekuo ari muthamaki wa Judea ne muthamaki wa Judea matuku-ini ma Herode no kwari muthinjiri Ngai na muthinjiri Ngai wetagwo Zakaria na Zakaria maandiko matura ari na mutumia wetagwo atia Elizabethi. Tareke tuigue na twirwo Elizabethi ari wa muhiriga wao wa Haroni. Haroni ari wa kiruka kia kumako agweteko kai mwariganirwo Ngai arotuteithia akiri murawi. Haroni akiri murawi tondu akiri brother ya Moses mari ario ithe ari murawi na murawi ario ari murio wa Jacob akana murio wa Israeli. Nao eri ni monagwo mari athiku ni Ngai na ni mathiaga na mithiire ya kurumia mathani mothe ma Mwathani ona irira ciake matari no cuke. Ta wicirie rimwe ni ndiyuragia iguru rikiaria uhoro wakwa tondu no nginya aria ika macokie riboti kana tigu Pasagathu magitariria makorio ni muona ndungata yakwa Pasagathu iguru riheanaga ciugo iriku ciaku tondu iguru nirio rikoragwo na kiugo ni muini wa ini kiuga kiugo giakwa kia mwisho kina Jesu kiugo giakwa kia mwisho kina Ngai. Ngai niwe ukaheana rugano rwaku. Koguo ri Elizabethi na muthinjiri Ngai wetagwo Zakaria iguru riroigo ati mari athiku ni mathiana mithiire miega ya kurumia mathani ma Ngai. Koguo mathiana mithiire miega na ni marumagia mathani ma Ngai ona irira ciake na matiri no cuke. Iguru ringitua gutariria uhoro waku tigo guo tukuwi kanitha
kanitha no tumenye Pastor Lucy ndatĩraga. Pastor Lucy nĩ arutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩkĩo wonaga thĩinĩ wa ndini mathiaga mabuku-inĩ makarora mũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ atwĩra nĩ arakuĩrĩirwo rĩ, tareke tũrore abatithĩirio kũ, makarora makona abatithĩirio kwao, makarora makona nĩ ararutaga gĩcunjĩ, no korwo nĩ atĩraga nĩ arutaga gĩcunjĩ, no matigiaga na ũhoro wa kũrora ũrĩa Ngai aroraga. Koguo rĩ, wĩ igũrũ rĩkũĩ atĩa? Ngai akũĩ atĩa gũcũthĩrĩria wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rĩ, akũĩ atĩa we? Ũyũ nĩ Zakaria na marerwo mena mũtumia wake atĩ nĩ monagwo marĩ athingu. Koguo yarĩ couple yarĩ no thingu thĩinĩ wao, nĩ mathiaga na mĩthiĩre mĩega, nĩ marũmĩtie maathani ma Ngai, ona irĩra cia Ngai, na ũndũ wa gatano matiarĩ na ũcuuke. Koguo nĩwe ũyũ ũrĩ igũrũ rĩkũĩ. Nao matiarĩ na mwana nĩ ũndũ Elizabeth arĩ thata na marĩ akũrũ o erĩ. Koguo ona mathiĩte na mĩthiĩre ya gũkenia Ngai, maandĩko makauga atĩ Elizabeth arĩ thata, ndarĩ na mwana, no o erĩ marĩ akũrũ. No ũmenye marĩ ona maũndũ macio mothe kwarĩ ona Herode, na Herode nĩwone spirit ya Herode nĩ kũũraga, ndarĩ ũndũ ũngĩ, meciria make akoragwo kũũraga tondũ etĩkĩtie no akĩrwo. Maandĩko makaigana gwĩkinya atĩrĩ atĩ Zakaria nĩ akorirwo akĩruta wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai hĩndĩ ĩrĩa ituanĩra rĩake yakinya. Waigua ituanĩra, ona mũthĩnjĩri Ngai gwakĩrĩ na thĩnjĩri Ngai angĩ. Koguo nĩ magĩaga na mweke ihinda rĩaku rĩakinya ũgatonya kĩgongona-inĩ, ũkaruta igongona. Hĩndĩ ĩyo nĩguo matonyaga mohetwo kĩndũ gĩgwĩtwo kũgũrũ, matikae gũthaha. Rĩu koguo ihinda rĩake rĩgĩkinya rĩa Zakaria gũkorwo agĩtonya, ndauga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo makoragwo, hĩndĩ ĩyo tiguo thĩinĩ wa Old Testament nĩguo matonyaga mohetwo kũgũrũ nyororo nĩgetha mathahia. Twarĩ thĩinĩ wa New Testament. Koguo Zakaria rĩarĩ ihinda rĩake, nĩ ta ũrĩa ndũgamĩte haha, nĩ oguo ihinda rĩake, ihinda rĩa ituanĩra rĩake yakinya. Ũrĩa ndũgamĩte haha, bishop egũcoka oke nake arũgame ihinda rĩake. Ũguo noguo gwathiaga, na nĩ akorirwo atĩ akĩruta wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai hĩndĩ yake ya ituanĩra rĩake rĩakinya. Mwathani arotũteithia nĩgetha rĩrĩ ũmenyage nĩ ũrĩ na kanya thĩinĩ wa wĩra wa Ngai, na o mũndũ, gũtirĩ mũndũ tehokeirwo ihinda rĩake. Tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa tha, na thĩinĩ wa tha nĩ kũrĩ karo gaka karacera karathiĩ gakĩgũthaga tata, na thĩinĩ wa tha ĩno ũramĩona ũguo, o mũndũ tha yakinya 6 karo kau gapointaga 6, yakinya 6:01 karo kau gagathiĩ 6:02. Koguo tũkorwo nĩkĩo igua tugaga nyũmba ya rĩtware atĩ ũva nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo ĩhano. Koguo we nĩwe aro, ihinda rĩaku rĩakinya, tondũ tũkoragwo ithuothe tũrũgamĩte thĩinĩ ũguo. Ihinda rĩaku, ũyũ nĩwe ũrathaithanĩrĩra bũrũri mũthenya ũmũthĩ, ũyũ nake nĩwe ũrahoera anake, ũyũ nĩwe ũrahoera airĩtu, nake ũyũ nĩwe ũraina, ũyũ nĩwe ũragoca, ũyũ nĩwe ũrathathaia. Ihinda rĩaku rĩrĩa aro yaku point, tondũ twĩ nyũmba-inĩ ĩno rĩtwa-inĩ rĩrĩ mũthiringo, we nĩ ũkoragwo wĩ muoyo, tondũ aro ĩno ĩpointaga harĩa harĩ muoyo. Mũndũ ũrĩa ũrĩ muoyo akarahũka kũruta wĩra wake. Rĩu ekũhaya gũkorwo wĩra ũrĩa wehokeirwo nyinacirũ nĩ ũrutaga, kũhaya gũkorwo rĩrĩa aro ya point na kũrĩ we wĩ toro. Nĩ ihinda rĩaku rĩngĩ kũhaya gũkorwo ũbatiĩ gũkĩra kũhunjia ũhoro mwega wĩ toro, ũbatiĩ gũkĩra gũthaithanĩra anake, kũhaya gũkorwo we nĩwe ũtũmĩte kũingĩhe ihiko cia arũme kwa arũme, tondũ nĩ ithaa rĩaku nĩ rĩakinya ituanĩra rĩa mũndũ.
koguo nĩ rĩaku arũ nĩ ya point tondũ arũ ĩno yakinya mathaa maigana ũna igĩkinya thaa 4 nĩ kũnjĩra nĩ thaa 4 rĩu nĩ wega wĩyũrie thĩinĩ waku na niĩ ndĩyũrie thĩinĩ wakwa ndĩyũrie hihi rĩrĩa arũ ya point mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria ihinda rĩake rĩakinyanĩra matiĩragwo tonya kĩgongona-inĩ makoragwo meiguĩte mũndũ agatonya kĩgongona-inĩ gũthaithana nawe rĩngĩ yaku nĩ ya gũthathaiya rĩngĩ arũ yaku ibati ya point bati gũkorwo wĩ Sunday school ũgĩthomithia ciana no ndwĩyũĩ na ngwĩraga kĩrĩa gĩatũma tũrĩhwo ti maũndũ maitũ ti maũndũ marĩa twaneka physical nĩ maũndũ ma kĩroho marĩa twanekĩra Ngai tũtikarĩhwo nĩ kwamũkĩra kĩndũ gĩothe twamũkĩrire tũtikarĩhwo tũkarĩhwo nĩ kĩndũ gĩothe twanaruta thakame yanoima mwĩrĩ waku nĩ tondũ wa Ngai maithori wanaita ti marĩa ma mathiko na ma mateso maithori wanaita nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai koguo we wĩyũrie atĩrĩrĩ korwo nĩ ni arũ ĩno ya ndoraga rĩ no menye arũ ĩyo karũ gaka kahana gakorwo kahana itimu gakorwo gacoretwo ta itimu koguo waga kũruta waga kwara hau kũrute wĩra no ĩrĩ gũtheca no ũrĩigua ruo koguo nĩ ũĩ kĩrĩa wetĩirwo nyũmba-inĩ ya Ngai nĩwe ũĩ atĩ koguo rĩ kũringana na ũrĩa athĩnjĩri Ngai mamenyerete gwĩkaga na gwacukwo mĩtĩ gũgĩtuĩka atĩ niwe wa gũtonya hekarũ ya Mwathani amĩcinĩre ũvumba koguo arũ yathiũrũrũka ithe tũtiaine wega rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya inyanja kĩa mũthiriko nĩ watheru ake monagĩra makahonokia mĩoyo ya koguo arũ yakinya kwĩ Zakaria ĩkĩmũpoint acukĩrwo mĩtĩ igũrũ rĩgĩthura rĩkiuga nĩ ũyũ agĩtonya nĩgetha atonye hekarũ acinĩre Ngai ũvumba na hĩndĩ ĩyo yothe aratonya ũririkane ndũkae kũriganĩrwo meciria-inĩ maku wĩarĩ ũthamaki-inĩ wa Herode na koguo mũndũ gwĩtwo Zakaria nĩerwo nĩ ihinda rĩake rĩa gũtonya nĩgetha arutĩre Mwathani igongona thĩinĩ wa kĩgongona kana thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano kana thĩinĩ wa kĩgongona thĩinĩ wa Old Testament yoĩkaine hema ya gĩtũngano kana kĩgongona ona gũkũ haha wakinya makĩambia kuga kĩgongona kana hekarũ kana nyũmba-inĩ ya Ngai koguo hau rĩ nĩ ihinda rĩake rĩatonye koguo nawe nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ wĩyũrie nĩ ũtonyere nyũmba-inĩ ya Ngai ũrutagĩra Ngai wĩra ũrĩkũ rĩrĩa gwakinya nĩ your turn kũruta wĩra nĩ ũrĩ maciaro ta wĩcirie korwo nĩwe warĩ Zakaria wĩikie kĩratũ-inĩ kĩa Zakaria nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtonya kĩgongona-inĩ ũrutĩre Ngai igongona kwe gũkorwo we hangĩonekire atĩrĩ nĩ ũrĩa mwarimũ etanaga register gũkonekana amwe marĩ absent mationekaga matiokire we nĩ wonekaga rĩrĩa kũrabatarania igũrũ nĩ rĩrenda mũndũ ũrahũra indo cia Ngai iria ng'ambi mũno nĩ wonekaga kwa hiyo gũkorwo igũrũ nĩ ihinda rĩaku igũrũ rĩũĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa mathaithana ta rĩu mũndũ gwĩtwo Esther Irwatia Esther Irwatia nĩ mũndũ gwĩtwo Moridekai ati waga gũtũthaithanĩrĩra ihinda rĩ tondũ arũ nĩwe yapointĩte arũ yarorete Esther koguo niwe warĩ na that power na niwe warĩ na authority akĩrwo waga gũtũthaithanĩra ihinda rĩrĩ ũmenye kĩ rĩu ũmenye kĩ Ngai nĩ egwĩka atĩa nĩ egwĩka atĩa mũragĩcokia kahora nĩ egwĩka atĩa nĩ egwetha mũndũ ũngĩ wa kĩ wa kũmathaithanĩrĩra tondũ arũ yarorete ũũ mũndũ gwĩtwo Esther na wĩno arũ yarĩ kwĩ Zakaria rĩu kiumia nĩ gĩathira twĩ mweri wa kana na o ndagĩka sekundu ki arũ ya igũrũ
nä roraga na kå rä we. Rä u nä wä ra å rä kå tå gå tirä kä ndå taheirwo nä Ngai kä u waheirwo nä Ngai tondå iheo itihanaine. Aca, iheo itihanaine. Kwä rä mwe Ngai anjaragä ria na my sister Mama Shiko na ngiona igå rå rä a tå harå rå kä ria nguo cia papo tå gä kä rwo no tå ikä rwo rä niä yakwa ndekä ragwo ndä kä gongona-inä nä guo ngä kinya kä gongona-inä ndaragä rio na kä gongona gä kä ngä kinya harä a nä guo ndonaga nguo ä yo ya harå rå kä o ngekä rwo no ndarora my sister rä nguo yake akoragwo nayo ngona akä hå ra nguo enayo agä thambia nyåmba enayo. Nä ndå ririe må raika å cio ngä må ria atä rä nguo ici nä ihanaine no nä kä yakwa harå rå kagä rio ndä kä gongona-inä nake å yå yake amä kä raga throughout kä ngona nginya wä ra-inä wake no yo ekä rä te ona kå ndå ä må giaga nginya akamä kå njaha tondå nä ndaihu. Ngä å ria nä kä gä tå maga we athiä nayo ngä rwo yake aharå rå kä irie akä humbwo yake ä ya mathaithana throughout no nä yakwa nä harå rå kagio ä kä gongona-inä tondå harä rä ngä ndahumbirwo ya gå ikaraga nayo. So ngwendaga kwaria Ngai endageraga kå ndarä ria atä a hä kä rä ä kä rä te thä iniä wake akoragwo nakio mathaithana ma hingo ciothe no tio ndä nayo tio nguo ä rä a ndekä rirwo ndindage nayo yakwa ä gekä rwo ndagä ka nini ä keherio ngiuma kä gongona-inä kä herio. Koguo ngwendaga kuga atä harä kä ria waheirwo nä Ngai rä rä a arå yaku point kindu nä å rå gamaga ithenya rä aku ndika nä må ranyita nä må raigua rä rä a arå yaku point å guo nä å rå gamaga å karuta wä ra å rä a wehokeirwo rä rä a yakwerekera nä igå rå rä renda rwä mbo rä rä a Ngai arenda rwä mbo tarä u arå yerekeire thä inä wa Thama 15 arå ä yo ä point må ndå gwä two Musa na må ndå gwä two Miriam mandä ko moigaga atä a atä matongoririe kä Isiraeli tondå igå rå rĩendaga rwä mbo koguo arå ikä merekera rä u we nä wonekaga kana no kuga tugaga atä rä rä ciana citå iragerera moritå gwitå kå ragerera moritå kå ndå gå twä na maå ndå matiganä te we rä rä ihinda rä aku rä akinyanä ra tondå kå rä angä mathurä two marä athaithia Ngai na gå thaitha Ngai kwä maå ndå maingä nä kå rä må ndå ndarä å ndå å ngä eraga Ngai wä ra wake tu nä gå kumia Ngai through itha rwä mahoya-inä nä kå rä må ndå thathaiaga Ngai through ihoya-inä koguo igå rå rä koragwo rä etereire arwä rå rio kå rä å cio athathaie Ngai nä kå rä må ndå anyita microphone ndarä kä ndå kä ngä angä hoera ahoyagä ra mabataro wä ra wake nä kå hoera andå arä a mena mathä na na mena moritå nä kå rä må ndå å ngä nake anyita microphone ndarä å ndå å ngä mathaithana-inä wä ra wake tu nä gwä tia presence ya Ngai Ngai harå rå ka Ngai å ka no kaigua nä gwacenjia nä kå rä må ndå o må ndå å cio tu koguo mathaithana kana mahoya nä matiganä te nä kå rä må ndå anyita microphone ahoyagä ra arwaru o å cio thurä two ahoyagä re arwaru arä a mararä ra arä a mena mathä na arä a mena moritå rä u rä korwo nä we Zakaria wa må thenya wa må thä arwä rå rio na kå rä we nä getha å tonye å cine å bumba na å menye å bumba å yå wacinagwo nä getha Ngai arä igongona nä marutaga magongona ma njino magongona ma mahaki ä rä u rä ngä nä rä rä kå magongona nä ma njino na ma njino ma mahaki na ma mathaithana ma gwä ithaithanä rä ra rä u rä Isiraeli rä akoragwo rä rorete må thĩnjĩri Ngai å rä a waingä ra kä gongona-inä na må thĩnjĩri Ngai akorwo nä ihinda rä ake na ndaramenya na ndareigua kana akorwo nä egå tonya kä gongona-inä no ndekå ruta wä ra å rä a å må reire kä gongona Ngai agå teithie na Ngai andeithie nä getha menye
kwe gukorwo taru theno ingithukira haha gathukire hau gekurugamira oro hau nginya riria haria agurirwo thimu ino tha eno heguthi nigetherwo thondekera theno nigetha yagere kogu kuri andu angi karu gathiga point hau gagathiga gakora uyo na ndari ku ni akomire kanitha no meciria make mekuraya kogu ri korwo ni weri ari ihinda riaku wetereirwo tonye kigongona uthaithanire Isiraeli riu ni ukire mundu akarihwo kuringana na wira wake wanaruta na tikuria matuini kuria matuini tukaheo muoyo tugarurirwo miri na ritwi guku thi kurio na marihi koguo ri mundu atonyaga kuringana na ituanira riake kwa sababu ilikuwa zamu yake. Kila mtu alikuwa anaingia kulingana na zamu yake. Kama ni zamu yako umeambiwa arwega kwera ingia, ni wakati wa kuingia. Koguo ri tokoro ni utumaga wira wa Ngai ugavasha, tokoro ni utumaga Herode agakena. Herode none rugamirio thamaki wa thi, tokoro ni utumaga uthamaki wa guku thi ukaruhia muno kauga wow ni tuhotanite. Niki? Kwa sababu umelala, kwa sababu umesinzia. Biblia inasema ya kwamba yeye halali, hasinzi, kila wakati jicho lake linatutizama na ithui. Koguo Ngai agutaithie nigetha urugame. Muthĩnjĩri Ngai ni kuga atia ni guthinja, na nikiorona Musa arugamaga nginya ithenya-ini. Ni Isiraeli maganite ugathaitha Ngai, tugaga Ngai ndacenjagia, Ngai ni acenjagia. Tondu athugundeire kuraga andu, hakarugama mundu muthingu agathaitha Ngai. Ngai ndeheragia undu ucio, akeheria gikuo, akeheria oru, akeheria bara, kwa sababu umesimama kwenye pengo. So kuringana na uria thĩnjĩri Ngai mamenyerete gwikaga na gucukagwo mitiri, gugituika ati niwe wa gutonya hekaru ya Mwathani thĩinĩ, ameke atia? Ameshinire ufumba. Verses 10. Na retwanyitanira nao twi thĩinĩ wa Luka chapter 1, tuthomete kuma verse 1 na riu turathoma verses 10. Na kio kirindi giothe nikiahoyagira Ngai nja. Wow. O thayo ya gucina uvumba. Mwathani arotutaithia. No igwa Theophilus no arataririo ati nakio kirindi giothe nikiahoyagira Ngai nja. O tha iyo ya gucina uvumba. Koguo nginya aria makoragwo mari njo mundu akoragwo na wira wake wa kuruta. Muthĩnjĩri Ngai akiruta igongona na umeharia. Ni kuri andu matuaga atungatĩri tari dumping site. Akuwa ciana ciake okiacikanie kigongona-ini pu ndegucoka thaithane. Koguo tumenye undu uyu uteithanagia andu mari eri. Yes, no warehe ivataro ryaku kigongona-ini, no uririkane muthĩnjĩri Ngai akiruta igongona, Aisiraeli makoragwo haria nja magithaithana. Koguo tiga gukaga kurekagia murigo kuri andu matahoyagira nginya ciana. Taru ingimuria haha no ukirire tha kenda kuhoya, ona moko no wage guoko na kumwe. No ukirire tha thita kuhoya, no wage guoko na kumwe. No ukirire tha ithinashara kuhoya, mahoya mauma ni wega Ngai ni tondu arucini rwa umuthi hindi urahoya kuguru gukiumaga nja, ndunagia na kanya kau. So muthĩnjĩri Ngai akiruta igongona, Isiraeli makoragwo haria nja magithaithana na matiahoyaga undu umwe. Uyu ahoyaga ũũ, uyu augaga ũũ, uyu akauga ũũ. Ngai arotũteithia. Thĩinĩ wa verses 10, 11. Nake Zakaria akiumirirwo ni mũraika wa Mwathani akimuona arugamite mwena-ini wa urio wa kigongona kiria gia gucinirwo ufumba, haria hacinagirwo ufumba. Koguo mati ndangĩikaririo tuhunjagia turorete na guku tondu ni nyumurorete na guku, no matonya kigongona matonya guku. Koguo mũraika amumirire na mwena wa urio kuria igongona ria gucinira
uvumba ria koragwo na nikio onaga ona kana nikiamuro kirathie na mbere onaga mutungatiri atonya akarugama haha aroraga ha nigetha arutirwo igongona kana ni muhikia kagogwo akirutirwo igongona akinyitithanio ndera ndanyitithanagio arorete na kuu aca anyitithanagio arorete na guku ona mutungatiri akamurwo arorete na guku no kire haha nigetha nyi akorwo akirikiririo igongona koguo amundu gwitwo Zakaria kigongona-ini tondu nwa gwitikira gwathika ni athikire na riria aruya mupointire nderigitwo na ni ataukagwo na ni emenya koguo ngira kigongona-ini muraika ni tondu wa gwathika na kuigua kiugo kia Ngai akiumirirwo ni muraika na nikionaga andu aingi makihenania ndimumirire ndimwaririe ni njiritwo koguo umirirwo ni muraika akimwona arugamite mwena worio koguo ekigongona-ini akiruta igongona ndehugurire ni kumwona mwonire haria arugamite mwena worio na maandiko makoiga atia na muonia ate koguo ni avatara maitho ma kiroho uremi ni utumaga tukagia na spiritual blindness tukaga ukorwo na maitho uremi ni utumaga Ngai akaga gutwaririo toria kiugo kiroiga uremi ni kini uguo tondu nduriigua nduriminya nduritaukwo nduri undui wero ni ihinda ria mathaithana ona ndukuranaga ringi kwaya gukorwo taru urigua kuri mundu wiragwo hoera irio erwa hoera irio fati gukorwo agistick tondu arekerio horo wa mathaithana ma irio no igua mundu uma hau akahoera ciana ciake akahoera family na tukihoera kigongona obviously ni kurikiriria turarikiriria ki ni turikitie kigongona ni thaa cia gacai kunyuanira gacai koguo ni tondu wa kwaga kwimenya na gwitaukwo na kwaga gutuika mundu wa gwathika nikio kigiragia tuone na maitho ma kiroho ukaga gutaukwo Ngai agakorwo ni araria ni araigua ndurataukwo nduramenya ukaga gukorwo ugitaukirwo ririkanaga Ngai akiambia kunjariria ndietaukagwo ndirio kigongona-ini giki ndietaukagwo koguo rimwe ndaiguaga ndahutio gukira makite ngarora uguo ngona hatiri mundu ngaturia maruko ya nyingi ngaigua ndahutio ndiramenya ngamaka ngarora nyingi na guku no ni ndathire ngitaukirwo tondu mundu athia akireragwo ari mwana wa kiroho nikio igua nginya umuthi turi ciana cia Ngai utira ndumeragwo athuri ya Ngai kana atumia Ngai ithuothe turi ciana cia kiroho koguo ni ndathire ngitaukirwo mwaririe wa Ngai wakwa mukire wa Ngai wakwa ono muthi uingigua ni ndikumaka tondu no ndamakaga ringi ona andu aria matekuhingite maitho mundu akarigwo niki gitumire make koguo Ngai ni atuteithie nigetha tuhote kurugama woka kigongona-ini hingagia wira waku uri ukurehire kigongona-ini tigagire no wakinyanira tiga gukaga na nduraruta wira hatiri bata ni ukire kanitha ni watonya kanitha nuturi wiru kuruta na aingi maroiga gutiri wira no wira wiku ti othe twehokeirwo kuruta wira wa bururi wa Kenya tutaithikire kuo aca aingi Ngai atwerekeirie wira wa kigongona no ndurataukwo koguo menyaga ngire gu kigongona-ini ri ngurehetwo njikiete tondu kiria gitumite Musa aciarwo Ngai ni amenyaga ati Musa ni agatigirira ciana cia Isiraeli ni ciethaithanirirwo ati Ngai atuite matua ma kumoraga ni amenya Musa ni akarugama ithenya-ini ndukae kumoraga koguo nawe rutaga wira uria waheirwo ni Ngai riria wahonokire tiga guikara goro uguo thaithanagirira ngoro ici tiragirira ngoro ici
Rĩngĩ wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ wa kũina, nĩ wa kũhoya, wĩra ũcio wothe ũrute. Ta Zakaria thĩinĩ wa verses 12. Nake Zakaria amuona akĩmaka akĩigua guoya, etigĩrire nĩkĩ? Nĩkĩo ndakwĩrwo na niĩ ndetigagĩra ngamaka mũno makĩria. Atĩ amuona akĩmaka akĩigua guoya, etigagĩra nĩkĩ? Nowe mũraika akĩmwĩra, tiga gwĩtigĩra Zakaria, tondũ gũthaithana gwaku nĩ kũiguĩtwo, nake mũtumia waku Elizabeth nĩagagũciarĩra kahĩĩ, nawe nĩ ũgagatua Johana. Nake Johana ũyũ nĩ ũrĩa warĩ ũrĩkũ? Mũbatithania ũrĩa wabatithirie Jesu Kristo. Erwo atĩa? Ona mũraika agĩtigĩra na amuoneire kĩgongona-inĩ. Ndamuoneire kũrĩa nja, amuoneire kĩgongona-inĩ. Mũthenya ũcio nĩguo igũrũ rĩoĩ nĩrĩkũmwĩra ndũkae gwĩtigĩra Zakaria, nĩ gũkorwo nĩ ũgũciara kana. Mũtumia waku Elizabeth nĩakũgĩa ihu na aciare kana, nako kana gaka egũgatua Johana. Koguo ikorwo mũthenya ũcio nĩguo Zakaria anogire, ikorwo nĩguo atiganie na wĩra wa Ngai, ikorwo nĩguo ugire ndigũthi kanitha, ndikũingĩra kĩgongona-inĩ, ndikũruta wĩra wa Ngai, ndangĩiguire ihoya rĩake rĩtingĩacokirio. Verses 14, na tũrathoma Luka 1 na twĩ verses 14. Ningĩ gũkena nĩ ũgakena no canjamũke, ona andũ aingĩ nĩ magakena nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake. Koguo aciaraga gĩkeno, nĩ gũkorwo nĩ agatuo mũnene nĩ Mwathani, na ndarĩ hĩndĩ akanyua ndibei kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgiria mũndũ, kĩngĩrĩa mũndũ. Thank you Bishop. Nake kũiyũrwo nĩ akaiyũrwo nĩ Roho Mũtheru kuma hĩndĩ ĩrĩa koima nda ya nyina. Nĩ aheo wĩra, erwo atĩa? Nĩ agatuo mũnene. Nĩkĩo ndakwĩra gũtirĩ, ndũkaige ndũrutaga wĩra kĩgongona-inĩ Lora atĩ ndũrĩ kĩndũ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩrĩ wahonokirio gĩkũrwo he wĩra waheirwo. Ona ũtanaingĩ Johana arerwo na ndaciarĩtwo haha, ona Elizabeth ndarĩ nginya nda ya wiki ĩmwe kana thikũ 2 kana thikũ 3. No nĩerwo nĩ ũgũciara kana ga kahĩĩ, nako nĩ gagatuĩka mũndũ mũnene, nĩ gagatuo mũnene nĩ Mwathani, na ndarĩ hĩndĩ akanyua ndibei kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩrĩa mũndũ. Koguo kĩrĩa kĩngĩtũmire Johana gũkunyanĩra nĩkĩ? Nĩ kũnyua ndibei kana kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo, kĩngĩrĩa mũndũ, kĩngĩtũma mũndũ arĩo. Koguo ciothe nĩ igwĩragwo. Koguo rĩ, Johana arerwo atĩa aheo wĩra atarĩ araingĩra nda ya Elizabeth. Koguo kanitha wa Ngai, nĩ njũĩ ũhoro no mũritũhĩre, no mwage gũtaũkwo, no Roho Mũtheru nĩ ekũmũteithia. Kĩu waheirwo hatigĩ kuonekana atĩ taru tũngĩkorwo tũnyitanĩte moko haha, taru indo icio ũraciona haha, ciuma icio ũraciona ci haha, itingĩkorwo na ũteithio. Taru tatua ĩno ndĩrĩ haha, kapila gaka ona ge kanini gatirĩ haha, ciuma ĩno ndĩngĩikara. Ũrĩa Kariũgitho Ibrahimu atwĩraga atĩrĩ nĩ gũcanga. Ona ĩno ya curtains yaga gũkorwo ĩkĩrĩtwo kĩndũ gĩa kũmĩsupport nĩ gũcanga. Koguo nani ndarũgama ithenya-inĩ haha korwo hatirĩ mũndũ, Pastor Lucy arũgame hau hage mũndũ, Bishop arũgame hau hage mũndũ, wĩra wa Ngai nĩ ũkũhana ta wainama. Na no ĩno ĩngĩkorwo nditũ, arĩa twĩkĩra gũkũ nĩ monaga twĩkĩraga cigakinya harĩa ikagwa, waya ĩkauma na ha mũrĩkĩtie ĩkagwa yothe na ĩgathira. Rũcinĩ tũkoraga message kiria gĩtwĩra curtain nĩ igũire. Koguo nĩ gũkĩrwo rũcinĩ tene nĩgetha gũke gũthondekwo, nĩgetha kanitha ndũgakorwo wĩ mũru. Koguo wĩra nĩ waheirwo, no rĩngĩ kwaya gũkorwo kĩrĩa werirwo, tondũ erirwo nĩ agatuĩka mũnene, no but ndakananyue ndibei kana kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo. Koguo kĩrĩa kĩngĩoragire ũtungata wa Johana nĩ ndibei na kũrĩo.
nawe kwe ukorokire kiuraga gutungata waku ni uremi ni urerwoka thie rugama rora no ndurarora ndurika uria Ngai arakwira koguo Ngai atuteithie ni tondu wa wega wake. Verses K 16 nake ni akagarura andu aingĩ a mbari ni akagarura andu aingĩ a mbari ya Isiraeli macoke kuri Mwathani Ngai wao. Koguo heo wira wake agatuo munene na kiagarure. Nikio ndakwira ni wira tuhetwo. Wanyona haha ni haro yakwa ya point ya njira thi urutane kiugo kia Ngai. Nawe rigi kwe gukoro gatagati-ini kanyu kwi mundu kiririo tene aro yarorio na kuri we agithio toro taru ingiuri haha tingiaga ukiro thaithanire utungata wa muthenya wa umuthi ukiro hoere utungata wa muthenya wa umuthi. Koguo ri nikio rigwerero ni akagarura ngoro ni akagarura andu aingi a mbari ya Isiraeli macoke kuri Ngai wao. Koguo ni wira uriku ni kiheo kiriku igwa githiini waku. Tigana na biashara, tigana na maundu macio. Icio ciana kuuja tigana nacio. Iheo icio turutithanagia na kuuja ni talent, tigana nacio. Iheo iria tuhetwo thiini wa nyumba ya Ngai. Na talent ti itumaga mundu atoge. Ni kiheo, gift. Gift ni raiga ati ni kuhagiriria mundu, proverb kuherethwa kiuga ni kuhagiriria mundu hari Ngai, hari athamaki na hari anene. Kiheo Ngai aheanite ni gitumaga mundu eke atia, kihinguragira mundu njira. Kiheo not a talent. Talent ni ciana kuuja ni ndi mutheremara nakio ni muki nakio ni muki murugi wa githeri. Tigana na icio ciothe. Iheo tondu korwo ni talent itumaga tutongeri. Baba Morindo rutaga wira wa hinya muno gitiguo ticio turuta mawira maria turutaga ma hinya gutiri utongaga ni talent ni iheo. Kona mundu rathiria ina rwimbo kigongona-ini kau tu Ngai aramuririkanira karwimbo kau na aramwambararia na aramwika wega. Mwathani arotuteithia. Koguo kanitha wa Ngai uyu ni wira Johana heirwo. Zakaria ni twarora ithe Zakaria ithe wa Johana. Zakaria ari muthinjiri Ngai ahetwo wira wa uthinjiri na tiguo Johana aheo. Nikio igwa mundu no akorwo mwarimu ciana ciake ikorwo arimu tuguka twake tukorwo arimu. Tau no ukore teacher tondu ni mwarimu by professional. Kaire tukaria gake gatwike mwarimu. Tushosho twake tukorwo mwarimu. No ugacoka kaigwa he kaundu ile taru tutigwire ni mwarimu. Yes ni mwarimu. Ukaigwa mundu ucio ni mwarimu no akaina. Ngai akamuririkana ingi akahunjia akahoya ageka ki. Tareke njari uhoro wa Nasu uria tumwitaga the dancer. Nasu ciaririkanirwo niki ti tondu wa talent yake ya unathi, just dancing. Agikora murwaru kana akiambia gukadancira o uguo tu na rutha ici thini wa TikTok na ki ena mamilioni ma likes. So apart from nathini ri haha no aramukira besha njega agatumirwo kuma TikTok-ini ni aratumirwo besha, YouTube-ini ni aratumirwo besha. Koguo Ngai atuteithie. Zakaria ni gwenda kuga Zakaria ari muthinjiri Ngai. Wirore tunyitanite uguo ithuothe twi moko-ini nyumba-ini yo ya Ngai. Zakaria gituo muthinjiri. Muriu Johana ataciaritwo ona tari ararigithathwo ni aheo wira wonene na agarure ngoro. Koguo nawe wiyurie muthenya wa umuthi ni wira uriku Ngai akwihokeire na ndurutaga. Niki giki Ngai akuheire kirutithie wira. Wacirurimite miaka igana nduma ile ti nyingi. Nduma icio ciri cia gutongia acha ono mitu no murimi erimite mbembe na nduma icio ciake miaka maingi muno. Oguo akarera ciana ciake 10 rio mafuti ni ma nduma na mbembe oguo nginya umuthi uyu eretwo maitu. Ndoni etetwo shushu agetwo maitu
arĩ o mũgũnda-inĩ wake akĩrĩma. Koguo ngwenda kuuga atĩa? Kũrana kĩrĩa wekĩrirwo nĩ Ngai thĩinĩ waku, arahũka na ũtungata waku. Johana egũka arute wĩra wake, nĩ gũkora athuri mang'athĩirie Ngai makĩrega kũruta wĩra wao. Kĩu iguaga andũ mambia gũtuĩka ateti kanitha. Tukanire na Pastor Mwai, ndiona Pastor Mwai nĩ atunguhĩte kũngĩra, nĩ arathimĩtwo. Mũtingĩhanana tondũ kũrĩ andũ maumagaririe andũ, na kũrĩ andũ matwaraga andũ, na kũrĩ andũ mokaga kanitha tu, nĩ thiaga tu o Theophilo na agaikara. Ndwetirwo ũkage o Theophilo harĩ wĩra ũrĩa waheirwo. Johana erwo ngũgũtua mũnene na ũgarũre ngoro. Ithe Ngai eregete kũhe ithe Zakaria wĩra ũcio nĩkĩ? Nĩ arũ appoint kana gatarĩ gaciare, gatarĩ nginya nda. Kero ũcio nĩguo wĩra wako. Na Johana karirikano nĩkĩo mũthĩ tũthomaga ũhoro wake. Tũkaigua nĩ atuĩkire mũnene tondũ nĩ abatithirie Jesu Kristo. Gũtirĩ ũngĩ wehokeirwo wĩra ũcio ta Johana. Agĩbatithia Jesu Kristo, akĩonera ũhoro wake. Mwathani arotũteithia. Koguo rĩ, ũnene ũcio Ngai agĩtũma ũgacĩre. Nginya ũmũthĩ no tũthomaga ũhoro wa ũnene ũcio. Gũtirĩ kana gatoĩ ũhoro wa Johana Mũbatithania. Ona ũngĩkoria John the Baptism ekĩrĩ atĩa? Baptist Jesu Kristo ekĩrĩ atĩa? Athire kana kau gekuoya guoko igũrũ gacoketie gakwĩrĩte. Ũngĩmoria je nũ abatithirie Jesu Kristo, gũtirĩ ũtoĩ. Nĩ ũnene ũcio. Arĩ na ithe witũ. Cũcũ wa Mwangi ona wĩna mĩaka ĩyo wĩnayo, togũtonyaga kanitha. Rĩu ambĩrĩrie irakai, he maitho hingũra maitho. Menye nĩ ũndũ ũrĩkũ wanjĩtĩire kanitha. Kanitha tũtiokire icera. Kanitha tũtiokire gũikara thĩ na kũiguaga. Aca. Tuokire ũtungata, na ũtungata wĩ mĩnoga. Na mũndũ nĩ anogaga. Nona wanoga. Ta hĩndĩ ngũrũgamĩte haha, gwĩkĩrĩte tũratũ tũ flat, mũtigecirie atĩ njenjagia nĩ mwĩtĩo. Atĩ njikara na kĩratũ gĩkĩ ndagĩka 2 nĩ gũturwo nĩ mahĩndĩ nĩ kũrũgama. Koguo ndibati gwĩkĩra kĩratũ flat mũno na ndibati gwĩkĩra kĩratũ kĩa heel mũno. Koguo nĩ ngekĩra hĩndĩ ndarũgama haha ndaira Pastor Lucy ahoe. Ni ndaturwo nĩ mahĩndĩ imwe nĩ maturire ndaikara harĩa. Ndathi na hau hekirio ndamwĩra he tũmaĩ. Ndaihurũkaga na hau. Koguo ũtungata nĩ ũrĩ mĩnoga. Titi nĩ kĩndũ gĩkoragwo atĩ kĩrĩ gĩa gũkũnogora ũguo. Nĩ ũkiuma hau ũkaigua atĩ mũndũ arauga nĩ kwenda gũkuona, ũkaigua ndũngĩhota tondũ wĩ mũnogu. Koguo kanitha wa Ngai, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie? Aingĩ moigaga amatire na iheo icio. Nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie? Toto kwa Ngai ti gũcera. Iheo nĩ nyingĩ. Na nĩkĩo twerirwo mahoya-inĩ nĩ our bishop, mahoya-inĩ ma mweri 5 ĩgakorwo kũgaya wĩra. Ũkagairwo wĩra ũrĩkũ? Nĩ wĩra ũrĩkũ nĩgetha? Tondũ aingĩ mabati gũkorwo rĩu rĩrĩ maciarĩte. Zakaria ũthĩnjĩri-inĩ wake nĩ aciara mũnene na mũgarũri wa ngoro nyingĩ cirũmĩrĩre Ngai. Na nĩkĩ ahunjagia akiugaga thondekai ng'aratua cia Ngai, thondekai njĩra, mwĩrirei mũgarũrũke. Nĩ ahunjagia. Koguo Zakaria nĩ aciara. Kwĩ gũkorwo tũbati gũkorwo tũciarĩte. Ũciarĩte igana Pastor Mwai atĩ ũngiuga atĩ warora ũguo mwana agĩthathaia, mũirĩtu ũrĩa agĩthathaia ũkauga Ngai ũrogocwo tondũ nĩ wahũthĩrire gwaka ngoro ĩrĩa. Warora mũndũ akĩhunjia ũkauga Ngai ũrogocwo nĩ wahũthĩrire ngoro ĩrĩa. Mwathani arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi. Turaragia na Pastor Dan na Pastor Monica. Turaragia ũhoro wa ndamairaga ũhoro wa ngĩmera matirĩ wĩra marutĩte. Ngĩmera okorwo nĩ ta Pastor Monica nĩ wa aciarĩirwo Njatha-inĩ. Nĩ kana gaka twĩrorera. Patia dadi kama umeenda na usirudi tena kwa kanisa. Nisiwaone tena kwa kanisa. Udera Pastor Monica ũrĩokire Njatha-inĩ ekana atari ũndũ koĩ gũtiarĩ kĩndũ. Ngĩra ngĩnyita Pastor Dan ngĩmwĩra ũrĩa
ndari uri wira arutite to ndari araciara spiritually ndaciarite gira Pastor Monica ona kuroga moka hunjiria andu 10 andu eri nduri undu wira urutite nduciarite tondu bishop ni agaikara uguo muthenya umwe o aririkanwo ni wira wa withi wake riu ndiramahuthagira eri ngimera ciugirie ndiameraga tondu ndiamenyaga matingirakara ngamwira ruwe Pastor Danny ugioka kuhoerwo ni bishop uhonokeri aturutithagia wira moru muno na ni atumire nginya kanitha wa Naikuru kahingu Pastor Dan tondu wira wake wari kurikia kanitha arikagia kanitha ingataga shirika nja tondu arikagia thie muvira dikani muranyita akoragwo na earphone niguo na ngofia black haha koguo na t-shirt ya Arsenal ahunjagia nacio koguo akirikia kuhunjia arutaga igoti nigetha tonye ngari Naikuru athi nginya Eldoret magathake muvira koguo agitie ndu sadaka akoragwo arutite igoti na gekira earphone kamera umai akaingata andu magathieja mathieja niona ni ndanogete ni ndarakarite nganoga niwe ngamura we gicoke na kukwa nyuke yijito ni kwarema bishop akinjira aca kimwe akiambia kurera ngoro iyo Pastor Dan athie hindi yo Sunday hwaini agacoka Wednesday kana coke Thursday rucini na kanitha wina fellowship igithiro guo Thursday ayumagara nyiki athi ona ntwakorwo twi ku Thursday no Pastor Dan twi ku twi kanitha nake muvira-ini akoragwo muvira-ini koguo ona gutindo gitana kanitha-ini ndaraigwo muthako wake watumire kanitha uhiko so ageikara uri amwiraga wanoria agereirie bishop ithako ndakoragwo na shughuli na shirika na kwali shirika ingi muno ndakoragwo na shughuli nao na ithiru bishop akinjira okire ki tumurute koguo akionera mashini igitaho akionera ite igitaho kionera kanitha wa hiko niki ni kwaga kuriha kou athire tige twamwetheire ethire na njira ciake akendia tuindo twa nyumba nigetha hote nginya kuriha agicanga arorete na hamwe koguo ndiamwiraga atiriri ndiamwiraga kana umuthi no ahinge kanitha umuthi no ekire tu earphone umuthi ngamuria ma t-shirt ma Arsenal mathire akinjona ndie ndakuona mivire nginya ona hindire kurathagwo TV ni ingikora ni kweherera njehagirira niki nionire uria amwikire toka he Monica ndiamwira Monica we nawe no watiga guko kanitha wariona weakness ciaku uguka riria arakara ndekuruta ciana rwimbo nie ndete uhoro wa ku dance nginya uguo muonaga ra dance uguo mushushu kuma tene ndete dancing muno na KAG oikaine na dancing na timu yake higo ciothe ni aturaga itongoragia koguo nake arutaga ciana aigua ndeguciruta umuthi akahingura kanitha uyu niwe wathambagia githondeka kanitha akamenya ni hindi ya fellowship akegurukia ndeguka ni arakarire gwake na tutiramenya ndari arahingura kanitha fellowship andu motonye kuo koguo ndirameraga atiriri thuru uguo ni kurerwo mureretwo kindu kiega gigaciarika riu ndiamwiraga na thaa ici wi hakui kugia mwana uri kokota na jikokota ngamurie nooka akinjira ndingi haguka kanitha-ini ndiera Ngai andeithie riu kona ni ambitie kurio ni kanitha ni riri ndagia mwana ri uguthia atia uguikara atia koguo ngwenda kwaria atiriri uhoro wa guciara riu ndiamwiraga ati inyuĩ ni muciarikite muka through bishop kugiokiriria kumuruta kumuthomithia tonio na tuciaranirwo nao ni manogetie no muthi uyu ri mwi wira wa withi wake riu na inyuĩ ni ihinda ria kuoya ashirika ya mena weakness kuri umwe taiguaga kuri umwe kuigua
kuri mweke kuri mwo kurakara kuri mwo gwikati ni ihinda ryanyu rĩa guciara. Koguo niguo kwenda kuga atiriri, wira wa moko maku munini maku wira wa nini waku iciara rĩaku rĩa kĩroho nĩ rĩrabatarania. Ũtare witho wa morini honokete mĩaka igana gũkũ, nĩ andũ igana ndehete leave alone kurehe ona gũtũma atĩ ng'ania ehanaya ng'ania ehana kĩhunjia ng'ania ehana kĩina nĩ andũ igana ũnyitĩrĩire ũgaciarithia maciaro mau ma kĩroho. Nikio igua Yesu alipita katika mji mmoja, akatizama akaona mti ukiutiza, alipoutizama ulikuwa na matawi ma green wari muthaka muno, na Yesu akiona haha ingithie ndue hena itunda agikuhiriria muti tondu ari muhutu aciaritwo kiumundu-ini, agikuhiriria muti ena muoroto ne itunda. Uria Yesu ararora kona Theophilus jetha-ini kwina andu athuri-ni athaka. Riu andu makirora physical ta Samueli uria aroraga. Samueli arorire ario a Jesse akiona mari atungu mari athaka, akauga bas ni uyu. No ndamenya guria Ngai athurite guka na kinyatha na rukungu rwa kuma githaka-ini. Koguo ri Jesu arora muti ucio akiona ndwari na kindu au kuhiriria gutua itunda akiaga. Koguo ni ithuĩ andũ maratuona tũrĩ athaka tũrĩ atumiega tũikanitha-inĩ tũkahoya wega tũikĩrĩte wega tũrĩ atheru, no Ngai arora thĩinĩ akaga kĩndũ angĩoya. Tondũ thĩinĩ wa Zakaria nĩ kwarĩ na ũthingu. Zakaria thĩinĩ wake twerwo ndarĩ mũndũ warĩ na ũcuke, njĩra ciake ciathiaga na ũthingu. Twerwo Zakaria ũyũ ati ni mũndũ wathiana mĩthiĩre mĩrũmu agekĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai. Koguo Ngai aroraga kona ndina kĩndũ ingĩoya he Zakaria. Koguo na ithuĩ Ngai atũrora-rĩ, kanua-inĩ Ngai akaga, maitho-inĩ Ngai akaga, moko-inĩ gũkaga maciaro. To moko maitũ mareka mawaganu, moko maya tugacoka tugeterera ati twambararie Ngai inua mikono useme ni Bwana. Moko maya tu ni moraganite, ni maruite mauraire masturbation-ini. Moko maya ni matunyanite moete indo ciene. Kanua gaka Ngai arora akienda gukuhiriria na matanya moe kindu gikaga. Koguo Samueli aroraga o uguo, nake Jesu rironire kindu angiaga muti-ini, akiuga ni iciara ria kiroho. Jesu aragia uhoro wario, akiuga muti ucio akiuruma. Mathie magicoka, Jesu ndarorire muti tondu wari mumu nduri kindu ngia muteithirie. Uguo no taguo namo maitho mao kana maitho matatu mutheru mataroraga mbirira. Mbirira aracikaria ciake itakire kindu ingimwikira. Nikio urona muti ucio Jesu urorire wi muigu. Jesu arora kindu kimwe riria wari na muoyo, Jesu akiurora. No warikie kwehera muoyo waguo, Jesu ndaurorire. Kana ni Jesu waririe uhoro waguo agicoka? Ni arutwo, ni mundu. Nikio urona mundu ni uthia mbirira-ini, ni uthia makumbusho mbirira-ini. Ni mundu ucio no uthiaga ati ndathie guthiminda. Mundu ucio niwe wikagirira mbirira. Mundu ucio ni uthia kuririra mbirira-ini, ndirikanaga mami, ndirikanaga ki. Mundu ucio ni utindaga mbirira. Nikio urona ni mundu wonire muti ni ume. Ukimwira Jesu, Rabi, muti uri ratigire waruma haha wi muoyo. Nikio onaga ithuĩ nitwendaga kuoya attention ya Ngai maitho make tumerekerie mbirira. Na ngamwira haha ithuĩ twendaga Ngai arore mbirira. Ti mami witu ari oke makumbusho ma mbere ma keri. Ithuĩ mundu niwe wetire Jesu nigetha arore kindu gikuo. No Jesu ni aririe. Jesu atirwo kindu gikuo ni akiaririe. Na ni muti wari mukuo. Ndaurorire na ndaririe uhoro waguo. So kila tawi lisilozaa yeye ulifanya nini? Ulikata ati muti ucio utuangago ugatwara ugaikio
ucinde makara tondu nduri no ndungi ungika koguo na ithui rekei twarahuke nigetha thiini witu tugie na guciara tumenye kuri andu ingi marathie mbirira tigo guo andu maugaga ati amepigana vita na ameshinda. Iyo tu no maandiko moire mekagirire ciimba ciothe, lakini urio kamenya kana bara ni ndwe no Yesu Kristo aliye na neno la mwisho ni Mungu aishie milele. So Ngai ni aguteithie na Ngai andeithie nigetha riu twarahuke turutire Ngai wira riu kuri rucini, rutira Ngai wira riu kuri muthenya tondu muthi ungikoma mawira maku magakinya hau no guka tuguthike tuge tiri-ini ucoke tiri-ini na maundu macio mothe mathire, lakini kazi ya kiroho wina Ngai. So verse 16 yatwira ati akagarura twi thiini wa Luka chapter 1 na twi verse 16 ati ni akagarura andu aingi a mbari ya Isiraeli macoke kuri Mwathani Ngai wao. Verse 17 kaiga atia na ni agathiaga mbere ya Mwathani ari na roho na hinya wa Elija niguo akagarure ngoro cia maithe mendane na ciana ciao, onao andu aria aremu amagarure magie na ugi uria wa andu athingu nigetha agathondekere Mwathani andu aria mahaririirio. Guku thi ni mehaririria ni mehaririria marathi na mbere tuko na muthenya niki aero ati ni agathiaga mbere ya Mwathani ari na roho na hinya wa Elijah. Waigua kiru hinya wa Elijah ni utungata wa Elijah nikio raigua Ngai erire riria Jethro erire Musa thura thuri 70 aria marithiaga mbere yaku aria mari guteithagiriria na riria onire tatari wega ri Ngai akikonfirm akimwira aca undu ucio wero ni Jethro wike na niho maandiko maugaga atia ati Ngai akimwira ni nguharuruka ndute hinya umwe thiini waku ndiwerekeria kuri athuri acio. Koguo waigua Johana akiro ni utungata uria wari thiini wa Elijah tondu utungata nduthiraga, utungata ndukuaga, utungata nduthikago niki na nikio onaga mundu ona agithikwo ukona kanitha-ini cia dini ni gucokagio mathaga gukero rehei mathaga maria ararutaga na mawira tondu ihinda riake ria gukua ni riakinya kana ria kuhurukio cokiei mathaga na njira ingi mageragia kurutana atia ndikio kana niguo menda kuga no mani ati utungata nduthiraga taru ingikuo muthi utungata uri thiini wakwa ndungithikwo nani uguikara uguo guku riera-ini Ngai ni akehokera njiarwa kana ruciaro rwakwa ukaigua kana kau kaikara tungata ta Shuwei kana karatungata ta maito wake atari uguo kana kaigua Mungu gatigwo ruciaro rukaheanaga he utungata ucio ni wa cũcũ wao. Koguo tungata nduthiraga na ndukuaga ona riria mundu nikiona riria mundu agana roho mutheru umaga thiini wa mundu. Koguo mundu akarekereria gathia kagana ndakona mahinya macio motatu mutheru magathi kwagana riria roho mutheru ehera roho uria muru niguo tonyaga nigetha urute wira wi thiini wa mundu. Koguo nikio raigua arerwo ati ni agakorwo na hinya ni agathiaga mbere ya Mwathani ari na hinya ari na roho na hinya wa Elijah niguo agarure ngoro wira uria ehokeirwo ngoro cia maithe mendane na ciana ciao. Koguo kuri andu maciaragwo nikio ndakwira mawira ni maiki no igwa nginya ni akoragwo ati akareconcile andu aria matararanagiria ithe na mwana magakorwo ni mambiriria kwaraniria muthuri na mutumia mbego kito matiganite ni tugutigana na uyu ndiramwenda karugama tondu ena roho wa Ngai nena hinya wa Ngai agathikiriria kirira kiao theri agatuithania cira makenda na kihiko kirari gikui gikarugama
ringi ni mundu na nyina magoka koguo hari mundu na thiini wa ndangirugama ha kuhunjia no mundu ucio ni acokanagiriria ni mucokaniriria agacokereria akarera na agakinyia tondu kuri andu matakinyagia koguo ri ona oyuthi mundu uyu mucokaniriria wi spirit ino ta ya Johana uiguagira mushirika kaigua ndirahurirwo ni ng'ania ni aranjurire kuria ndorire niki tondu ena roho uyu wa gucokereria ni wathiriirio thiini wake koguo to muhaka ithuothe tituke haha tuiganire haha ithuothe kuina tutingiiganira ni kuri mundu wina utungata akinyagira tungataga secretly oguo akagira mioyo igacoka ni kuri mundu haha uhunjagia akahunjiria andu tureka kuheo riboti ndirahoirwo ni ng'ania akihunjiria muno na akihoera riu ri aranjira nguhurire uhoere honoke koguo ona ngimuhoera akihonoka ri mane ati utungata ucio ti wakwa tini ndetha muoyo ucio ni uria awethire na tutikumukinyira tutumwire ti thengio acha tithio twiranaga thengio urero tenda utendalo ifanye kama ni mkono wa kulia ama mkono wa kushoto naye aonaye sirini atakujibu kiwazi koguo maandiko magitariria wega tiagarure koro koguo gwaya gukorwo ni uharukirio hinya wa roho mutheru uthaithanaga wi hau ite-ini ndungiuka haha no uthaithanaga wina haria thie na mbere na wira waku utungataga tareke huthire Ruben uria acha Ruben kuma riria okire kanitha uyu oikiria kio mucibi wake wa acha oguo aturaga koguo ri no ne kanita atatungataga na gukaga andu ingi makarugama haria anga makanoga agatigwe wika atungataga haria murango-ini akionia andu ha kuingira niki ni utungata wake nawe tungata wako na ndukende utungata wa riri wa competition ate spirit yo ya mukoroko na ya bara na yako ni urenda kuiganira haha ndurenda kuona mundu na microphone mundu gutiri mundu tari muhio tungata wake gutiri utari muhio tungata wake mwathani arotutaithia na mwathani aturirikane kehuthire gathu ngai akurathime na akarothi na mbere gukuhotanira gathu ndangiinithia haha andari ahunjie miaka mingi na ni amwe twambanirie na kanitha no gathu kanitha uyu kigia na crack haha ni egukake tondu ehokeirwo aheirwo hinya wa gutungataga na njira iyo mai ni erega guka haria uguo hindi iyo nigetha mutumia wake ahuruke muthenya ucio twari nake guku haria gitwira mai mani maraikuruka muno giko ni kiracoka na guku turenda guthiminda haria na guthondeka haria ritho riake rionaga mwako-ini gutungata nyumba-ini ya Ngai mwathani arotuteithia koguo ri o mundu ndaguhuthira uguo nigetha umenye mutumia uria tumaga curtains ici ndahuraga ona ndari ahura muthenya ona umwe no okaga guku ona tutari kuo akanjira ni ndauga ndutirwo curtain ina nana tondu ni ndona imwe ni ndaihu imwe ni nguhi taru ni ithu aragwite ni guka o ici tondu imwe ni arona ni ndaihu imwe ni nguhi thinde cigana nie wega tondu ni utungata wake mwathani arogocwo kiri utiganitha ici ndiona akihunjia athondekaga guthondeka mathabahu wega muno magathakara mundu ucio ndatungatite kiroho-ini ucio ni utungati wake kuri mundu wina Sunday school ni nyonie Shali Nathi ena Sunday school kwa ukorwo tungimunengera microphone ri akuri uguo maitho ni itho wa Morin kiugo gigathira no hari na twana tondu ni tumuigana nikio hituka mwiri kanini ni twana tu ni tumuigana akaiganira ni utungata koguo menyo utungata wako kura no utungata wako ni nyonaga Pastor Irungu uyu oka ni ndocemania na andu guku meturaga ngo nyonaga ukoya gwetura ngo na atinditie na akanjiraga tondu twina youth seminar ngo iria cina hau itingiigana niyo ndiye kuria ngo cikaraga niyo ni njikaraga muno ona ringi mwaka ni uguthira itari ndakinya na haha
na haha thutha no we ni ruka kanjira nguiria ci hau itingĩigana youth seminar koguo tutigire iria tunini twihono ni tunini tutingĩigana ngamukora yes atigathaje kwingu ni magire no gwitũ kana ti gwitũ ithuothe tũrĩ Theophilus tũrĩ arata kwĩna ngũ nyingĩ mũno hau itingĩthira so ukamukora na mĩtũngi ya maĩ ngamuria mĩtũngi ĩno yothe ni yake niĩ ngauga mĩtũngi ĩno yeherio ha mũrango-inĩ wa kanitha ĩtwarwo na kũrĩa akanjĩra aca nĩ pastor Irungu anjĩraga rĩrĩa kanitha tũmĩigaga haha nĩ maĩ marorĩte tũrenda gũtahĩrĩra maĩ maya mora rĩ tuoya marĩa me mĩtũngi tũgathambia nĩ ũtungata na akaheo hinya wa kũwĩka koguo rĩ ngeithĩrie ũrĩa mũriganĩtie nake ũmũrie nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai tarũgamai na igũrũ nĩ wega aya nĩ wega makĩria na ndũgarũrũke na nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega nĩ wega aya nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha nĩkĩo ndirikanaga na nĩ wanjĩkire wega wanyonia ma Irungu ndũthi na mbere na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩrianĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia oya ndinorio na mweri tirĩ na ũtheri ina ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩa nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia ma nĩ wega makĩria iyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia oya athuri metagwo itugĩ matire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai arĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩrianĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Amen. Mwathani arogocwo geithio ũcio ngĩmwĩre rũga gĩtĩ gĩkĩ gĩtarĩ na mũndũ mwĩre thonga mbere mwĩre wĩ mũrathime thonga mbere no mwĩre gwathĩka nĩ Ngai mwĩre arathimwo agĩathĩka wĩ mũhinyi wĩ mũthondeki mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua kaũhe maĩ Pastor Lucy nĩmo ndĩragwĩtĩra ũhe maĩ Mwathani arogocwo twĩ thĩinĩ wa verse K nĩ mathonga kĩ tũgĩikare thĩ mwĩre rathimwo nĩ Ngai mwĩre na wĩikarage hau na mũririkane kũhoria microphone kĩndĩikĩrĩrie nĩgetha tũnecokerie our bishop verses 18 iraiga atĩrĩrĩ nake Zakaria akiuria
mũraika ũcio atĩrĩ ngũmenyithia ũhoro ũcio atĩa nĩ ũndũ ndĩ mũkũrũ ona mũtumia wakwa nake nĩ aninĩte mĩaka mĩingĩ. Koguo thĩ kĩũmbwo igũrũ nĩ rĩoĩ atĩ ũrĩa ũkehokerwo wĩra wa ũnene wa gũcokereria ngoro wa kũrehe ngoro thamaki-inĩ wa Ngai no ũcio nĩ Johana. Koguo we arona ũkũrũ na nĩonaga matingĩciara no igũrũ nĩ rĩoĩ Johana nĩ ngamũhũthĩra na njĩra nene na nĩ agatuĩka wa gũcokereria andũ ũthamaki-inĩ wakwa. Nĩ akagarũra ngoro nyingĩ nĩ ikoima waganu-inĩ cicoke harĩ Ngai. Ngai nĩ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ehokagĩra mũndũ gwĩtwo Johana. Koguo nĩkĩo ũraigua mwana o mwana akoragwo na kĩrathimo gĩake. Nĩ ũru mũno kuga we mũciari atĩ gaka ndaciarire ũkũrũ-inĩ ti kega kena mũbango wa Ngai. Ngai rĩngĩ akĩrora akĩona arĩa marĩ kuo nĩ magana mũno. Ũrĩa erire Yeremaya akĩrũcũthĩrĩria wone Jerusalemu waganu ũrĩa mareka. Koguo kana kau goka nĩ gaciarwo to nĩ ga kĩrathimo na Ngai akĩhokeire ũtungata. Koguo mamu Zakaria weyonaga mũtumia wake nĩ mũkũrũ na njĩra ngegeragia kuga nĩ akinyĩte menopause. Naguo nĩ kuga thĩinĩ wa kĩmũndũ ũtuĩria wa kĩmũndũ mũndũ ndangĩciara but nĩkĩetagwo Ngai ekaga maũndũ matarĩ monwo maũndũ matarĩ maiguo o maũndũ matarĩ mecirio. Aiya nĩmo Ngai atũigĩire atheru ĩra ũcio ũngĩ mwĩre maũndũ matarĩ monwo maũndũ matarĩ maiguo o maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire atheru kena mwĩre ĩra ũcio ũngĩ maũndũ matarĩ monwo maũndũ matarĩ maiguo o maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ ndwĩgũthe haha nĩmo Ngai atũigĩire atheru. Wow, verses 19. Nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai na nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo ngwarĩrie ngũrehere ndũmĩrĩri icio njega na rĩrĩ nĩ ũgũkĩra nĩ ũgũkira wow nĩ ũgũkira ũremwo nĩ kwaria o nginya mũthenya ũrĩa wa maũndũ macio magekĩka nĩ ũndũ ndũnetĩkia mohoro makwa o macio makahingio ihinda rĩamo rĩakinya. Koguo nĩkĩ ekĩrirwo kanua nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia. Zakaria ndetĩkirie nĩ ũrĩa Ngai akwĩraga nĩeka. Ngwĩraga Ngai arekagia ũhonio haha na ndagĩtarĩ harĩa. Mũndũ angĩrwo nĩ ndagĩtarĩ mũrimũ ũcio wanyua ndawa ĩyo nĩ wathira nĩ etĩkagia no ũromwĩrĩra haha nĩ wahona ndetĩkagia. He mũtumia ũngĩ njũĩ kũrĩa gwitũ ya Mombi oĩkaine na kũnyua mũno anyuaga akĩhappen kũrwara HIV and AIDS na akĩrwara biũ andũ aingĩ makĩmweterera akue andũ makĩmũtiganĩria na arĩ o hau nĩ okire akĩhonoka kanitha-inĩ ũrĩa twathiaga akiuga arenda kũhonoka. Koguo pastor agĩthiĩ akĩmũhoera akĩhonoka. Ngai akĩmũhũndũra kahinya kanini akĩambia kũhota kũrũgama. Okaga tu ũrĩa ũrona mũndũ ũyũ hana mahĩndĩ matheri no okaga kanitha ũguo kahora okaga agĩikaraga thĩ nginya agakinya kanitha. Ona rĩngĩ nĩ oya mathaa merĩ na nĩ ta kuma kũ ta kuma haha ũguo ũke haha no kuoya mathaa merĩ akĩgakinya kanitha. Na pastor ũcio nĩ amũhoeire mũthenya ũmwe twĩ crusade rĩ Roho Mũtheru akĩaria agĩthamaka na njĩra nene mũno na akiuga nĩ amũhonia na akĩhona na akĩrwo ndakanyue ndawa na Roho Mũtheru akiuga na nderirwo ndakanyue ndawa erirwo ndakathi kũgĩra irio iria magĩraga mahe ũteithio
tondu hari irio iria cigiragwo kiro ndagathi kugira Ngai ni amuhonia. Agiikara aikara athimwo riu athimwo akirwetera thutha wa mieri 3 agicoka kwa thutha wa mieri 3 akirwo ihe ni ta tutarona virus ici ni ugacoka nyingi thutha wa mieri 3 maheanaga gakuota nyingi agithie akirwo nyingi coka ringi agiikara na hindi utwari ki gucia ndari class 7 kana class 6 mutumia ucio akihonio uguo ni Ngai dia kurodu deo na ire na maitho andu aria makoragwo no ingi magikuo muno mutumia ucio agitigwo na agiikara na agithi no atura nginya thaa ici ari muoyo ona ni riba ya mami witu hau atura agiikara kinyitwo ni gataimono koru amakimwe ati tondu virus ino tutiramiona ri we ukaga ugagiuka tugagwithima thutha wa mieri 3 na ugagikua tuirio akiona ni wega agikua tuirio ikua ria mbere na ria keri yo ti mieri 6 akirwara kienda gukua kiririkana koguo ngoda kwari uhoro wake wandu ni magaga gwitikia nginya muthi mutumia ucio ari okuo aingi mokite magathi ari o hau onokorwo ndari agia na ndatunguhire muno nyona ndimwira akamwiri kau ni kega twathi twindogo muno ndimwira akamwiri kau ni kega to nige kuhota gutuma tungate Ngai na ndukae na ni athia mugunda agecimbira na agacoka ndari wira arerete twana twake twari tufirifiri agiturera tukahikania tukahika mundu witetwo cucu koguo ri andu ingi ni magagwitikia Ngai ekondo na Ngai agwikira koguo Zakaria ndetikirie Ngai akiona Zakaria Ngai ni afataraga mundu guka kuruta wira munene Ngai ni afataraga mundu guka gucokereria andu kugarura ngoro cia andu Zakaria arugame kihingo gia kuhingiriria niho erirwo ndukwaria ni ugukira uremwo ni kwaria nginya riria ki ta wicirie akirire mieri igana kenda undu ucio ngikahanika nikio wonaga andu amwe marwara makarwara biu marwara niki ugacoka kumuona thutha wa ihinda ukariga ukana ukaigua mundu ndagwitiri gongona na nduokire niki wanguri ugatikara ndakarite to no mwitiri gongona na ndathire hindi Ngai atumiria arware to ni amenyire uyu ingiheri undu eguka gwika tari mwega koguo rimwe Ngai tungiaga gwathikira Ngai kana gwika kana gwitikia uria Ngai arenda ni tugomagirwo ni ndwari kana mahura ma Ngai toruriria rihura hari Zakaria koguo Ngai ni mwihokeku na ni mutheru na ni munene turore verses 21 Maandiko makaiga atiriri nakio kirindi nigietereire Zakaria gikigega ni uria aikarire muno hekaru thiini Zakaria na ni arutite wira wake mwega kirindi ki haria nja nigietagirira taru andu ingi ni metagirira ndio andu meciragia uhonokio niki wahonoka wahunjia magukorokirira wahunjia muno hingo ciothe andu makoragwo na riri na gweterera ni makoragwo na high expectation muno ati agakorora ucio ni recho agakorora kuma thi akona kiratu giki ni gitaruku haria akadoubt Ngai wako na kiratu akarora gacuiri kona juiri no uyu ti mundu muhonoku kuri andu ingi makoragwo koguo andu ni metereire makigega ni uri ikarire muno koguo ri Zakaria methinie mena Ngai na andu mekuria nja makigega na ni maikarire meterera koguo ona thaa ici noguo wahonoka ndugetikire andu magerie Ngai waku na indo cia material kana material things metereire ngari nene metereire nyumba nene maikaraga magegete haria metereire Zakaria ona tio mararirio
onao nĩ maremirwo kũingĩra kũu, onao matingĩhota kũingĩra kũu, no hingo ciothe andũ makoragwo hingo ciothe na rĩrĩ kĩnegativity gĩa gĩthemba atĩ ai ũrĩ na nĩguo hunjagia kuma rĩrĩa wahonokire nĩ ndĩra doubt Ngai waku. Koguo nĩ areterera atĩ hihi agwĩtia ngiri ũmĩrute tondũ nĩ aragũkoririe ũgĩthioma, agwĩtie 500 ndũrĩ waigua family-inĩ yanyu ũkũria atĩrĩrĩ ndũrĩ na mbia cia cukari na wĩ mũhonoku kana mũtirĩ mwerũ ũguo, ũgekũnja ũkarora ũkarigwo ũguo nĩ tate ũranyuma mbia na wĩ mũhonoku, agĩcirie wĩ nĩ ũrĩ ndaramenya wĩ thĩ mũrakuhĩrĩria Ngai, rĩngĩ no ũtonge kĩroho kĩ-financially ũkorwo ndũrĩ mũtongo, mwena-inĩ wa property ũkorwo ndũrĩ mũtongo, tondũ mũhĩrĩga wa Lawi werirwo atĩ ndamũrathimĩra thiĩ mũkahunjie Ngai, no ndinamũgaĩra matiagaĩirwo nginya Canaan. Koguo gũtonga na gũthĩna nĩ magai mababa, aheagwo ũrĩa kwenda na ningĩ akaima ũrĩa, ningĩ tikuga we aga tikuga nĩ agũthũire, nĩ magai mababa we na ndoragio nĩ mũndũ. Koguo kĩrĩndĩ ndũgatindanĩre nakĩo, nĩ kĩaremire Musa, nĩ kĩritũ. Andũ arĩa maikarĩte na harĩa nja magĩkũrora makambĩrĩria kũwĩ mũtũrĩre waku kuma rĩrĩa wahonokire na rĩrĩa ũtahonokire. Kũrĩ andũ aingĩ maugaga na nĩguo wĩikaraga na ũthingu, na igua waragia icio ũthingu na ũtheru, ngeciria tigana nao. Kĩrĩndĩ nĩ kuma tene kĩarũrire mũrũ wa Ngai gĩkĩmũnyũrũria, auga nĩ mũnyotu, gĩtiĩtĩragĩrĩra mũrũ wa Ngai to nĩ mwana wa Ngai oige nĩ mũnyotu, na kĩona gena ũhoti wa kwĩhonokia harĩa. Koguo kĩrĩndĩ nĩ gĩetereire kĩamba Jesu, gĩetereire what next, Ngai akĩamba gũkĩeheria na gĩthingithia na nduma. Mwathani arotũteithia. Koguo kĩrĩndĩ tigana nakĩo, no makũnyũrũrio gĩũka kanitha, ona rĩrĩa rĩngĩ kwa gũkorwo no wagire ũkamwĩra mani njikĩria ngiri hau ũguo nĩ ngũgũcokeria, atĩ wathi gwathi kanitha kaĩ Ngai wanyu mũmũkombagĩra nginya rĩ? Nĩkĩ? To nĩ kĩrĩndĩ, na nĩkĩo twathomire mũthenya wa Sunday kũrĩa Theophilus 44 twĩrutaga kana ndamarutaga ũhoro wa ũrimũ, kĩrimũ, atĩ kĩrimũ gĩcokagĩrie na ũgĩ kũringana ũrĩa kĩũria gĩakĩo gĩtariĩ, tondũ wahota gwĩcokeria ũru kĩrimũ. Tarĩu ithe nĩguo ndameraga nĩ aigana matũragia ciũria, nĩ kanitha wathiĩ kanitha, okorwo nĩ kĩrimũ gĩa kũũria ũguo ũkamwĩra atĩ rona tarĩ kũ ndĩrathiĩ, mũcokagĩrie kũringana na kĩũria gĩake. Twathomire thĩinĩ wa Proverb 26. Mwathani arogocwo, na tũkĩrwo atĩ ciande-inĩ cia mbarathi na ndigiri gũtũraga iboko, nacio ciande-inĩ cia irimũ Ngai atũraga ahũranaga iboko nĩ tondũ wa waganu. Koguo kĩrĩndĩ nĩguo gĩtariĩ, akũria kĩũria ũrĩa akũria, cokia wĩna Ngai. Tũma ngoro yake iganĩre nĩ ũũgĩ wa Ngai. Verses 22 ikaiga atĩ nake oima ndaigana kũhota kũmarĩria na kanua, magĩkĩmenya atĩ nĩonete kĩoneki hekarũ-inĩ, nake nĩamahenahenagĩria na moko wao, agĩikara o ũguo atekũhota kwaria na kanua. Ta wĩciria andũ maugirie atĩa rĩrĩa watua matua ma gũtungatĩra Ngai, kana rĩrĩa watua matua rĩu nĩ ngũtungatĩra Ngai ndirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo maandĩko makaiga atĩa atĩ oima ahenahenagĩria andũ, koguo kĩambĩrĩria kwaria na sign language, gũtaũra na sign language. Aca nĩkĩ? Aca ndararia. Andũ makiuga atĩ nĩonete kĩoneki hekarũ-inĩ, hekarũ thĩinĩ, na nĩamahenahenagĩria na moko, agĩikara ũguo atekũhota kwaria na kanua, na gwĩkinya atĩrĩ atĩ anina matukũ marĩa ma ũtungati wake akĩinũka. Koguo one mũhũre nĩetereire, na nĩkĩo ngwĩrire tũkĩambĩrĩria gũciarithia kana gũciara na ruo, atĩ ona wĩna mahũra. Tũrathoma thĩinĩ wa Luka 1
na rutu verses 22 ati ona wina maruo Zakaria na agite kwaria aho Theophilus TV, Murata wa Ngai. Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai, kuhegia andu a Ngai, na kumomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai, kuhegia andu a Ngai, na kumomĩrĩria meterere o Ngai. Utapiga goti, hutasimama. Urio kiuria ugicokie. Koguo ni yuthi wambiriirie ugitigania utungata ucio. Ni atumia wa mama, wazee, uliwacha katikati. Oguo tatua Musa korwo atigire Israeli thĩinĩ wa Red Sea. Ĩno nĩ Red Sea haha. Ĩno nĩ mbũtũ ya Israeli ya Misiri hau. Ikorwo matiganirie hau akĩra Ngai wewe wĩbange na andũ aku. Ngai ndendaga andũ a gũtiganĩria wĩra wake. Ona kũrĩ ona maruo. Ona kũrĩ ona mathĩna. Macindano na mĩigua na yatũtheca atĩa. No tũgũthiĩ na mbere. No tũgũtungata na no tũkũrĩkĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Koguo ndũgaikanie wĩra wa Ngai Pastor Daniel. Atĩ gũkũ nĩ woka nĩ werwo thiĩ atĩ we rĩu ũretua atĩ na wĩna thuti ĩmwe. Ndũgakue ngoro. Ndũkũrwo nĩ hinya. Zingatia. Nĩ ihinda rĩega rĩa kuga Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Yesu koguo Zakaria arĩkirie ũtungati, malizia kazi uliyoianza. Yesu Kristo hakuianzia katikati. Hata kama alipaa mbinguni akiwa na miaka 33, lakini alimalizia utungati uria hetwo ni Ngai. Urieko nikirire ithe ni ihinda rĩa gũgocithie mũrũguo, ni gukorwo ni arakũgocithirie gũkũ thĩ. Jesu akiuga akĩra ithe atiriri, ni gukorwo wĩra ũrĩa wandekirie njuke ndute ni ndiurutĩte. Rĩu kũrĩ andũ apart from Zakaria gũkirio, kũrĩ andũ Ngai oragaga, kũrĩ andũ Ngai yeheragia nĩkĩ ndũrĩ ũndũ ũreka ũthamaki-inĩ wa Ngai. Wĩra waku no gũka tu na kũinũka. Ati ugire ati niĩ Ngai ndaugire ũhoro ũyũ mwega ndikawaria ume kanua-inĩ gakwa ĩ. Kai Jeremiah oigire atia? Oigire rĩrĩa itekũwaria ati nĩ kuoria woragia mahĩndĩ makwa na thĩinĩ ndaiga ndikawarie. Agĩcoka kiuga Jeremia na rĩrĩa ndawaririe ũkĩndũrĩra. Koguo wĩ thĩinĩ ũhoro wa Ngai ũgũcinaga ta mahira na wawaria ũkarũrĩra andũ. Ngai nake agakwarĩrĩria nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi. Kwĩ thaa ingĩ mũndũ itaga maithori ũkaigua maithori maruo, especially ũngĩkorwo nĩ njũĩ Pastor Lucy nĩ egwĩtĩkania nani, ũngĩkorwo Roho Mũtheru harĩ ũndũ arenda uge ũkaũhingĩrĩria wambagia kũrĩo nĩ mũtwe na maitho gũkũ, kana tigo Pastor Lucy karĩo nĩ maitho gũkũ harĩ ũgũkinya gwaku mũciĩ ũguo ũkwambĩrĩria ũgekora nĩ wambĩrĩria na hĩndĩ ũgũzuiaga nĩkĩ ũkaigua ndĩenda gũzuia ũhoro ũyũ
ndenda guzuio ukakiririria ti ati uraukiriria ni uru no hari ugukinya ukahana ta baruni ya vathuka koguo ona kuriona maruo ona gutari uria kuhana wiru kiheo kiria waheirwo ni Ngai uhoro-ini witu wi hau kiheo kiu no korwo gigwiciarira ruo-ini okorwo Johana waku kumuciarira ruo-ini muciare Johana waku okorwo kumuciarira mathina-ini muciare rumena-ini ona tia muciare we ndukamake aonaye sirini atakujibu kiwazi na gwikinya 3 verses 23 thini wa Luke chapter 1 verses 23 na gwikinya 3 ati ani na matuko maria mautungati wake akiinuka koguo ndaruta wira wakwa wega ihinda riakwa ria kuinuka rikinyanire we inukire gwake mucii kwi mutumia wake tutio ikarire matuko maigana thini wake gogona no Ngai uwi no arikia na ithwe tutungataga Ngai tweterire muthenya umwe ati twarikio tungati no kuinuka tukainuka ni kuri handu tugakoma mbirira hindi o mukandirira muge we ukira ndingiukira na ndingiaria utungati wakwa ndakiurikia riu tondu turakura ngwiri uria njiriga kwira mamitu no baba ituri ni makurire matiri undungi ngimera atiri undungi ni mbirira iramwiteta mwerekeire guthi mbirira-ini na ti kumuruma ndia muruma ndamoragia kana nimekuhota kurikiriria wega to gutire kindu kingi tungimekira ni kurikiriria matuiki guka na cucu wega meguciara ngimwetha ici mutingihota guciara no muciare kiroho athuri aria meguku atumia aria meguku riu mutirarera ndakimera guhoro wa riri kumagaraga magathiaga magaceraga mici makihunjagia uhoro uyu mwega ndiramerire ririkanai Ngai murekeririe mwendo salama mwathani arotuteithia ngiraga baba itu akahonoka ri koguo ri twetereirie uguo ni gukura turakura miaka no guthie ti ati njite ndina njui ati Ngai nina miaka igana ni Ngai ui tuthiukirine kuria tutagokira utungata ugaikara atia utungata ukahana atia ni ukaririkano ni utungata wana tungata koguo ngoro yaku ni ukire mwiri waku ukirie umenye ni kuri andu magacaya ati thumbi tikahanana itikahanana asha thumbi tikahanana niki kuri andu thumbi kahumba no kuringana no tungata uria utari nyona ata kuri andu makaroraga uga kaigua thoni tondu ena kanini ni aregire na nikio igure Jesu igire uria wina kanini agatunywo kaneo ki uria wina ki uria wina nyingi koguo thimu ya muthenya umuthi ni kindu kiu githini waku giciarithie utungata ucio tungatira Ngai mkumbuke Bwana unini-ini waku twi miaka-ini yo nini miaka-ini ya 50 miaka-ini ya 60 ndia makire ngeririo ni mutumia ungi na ni njue mitambo-ini etagwo Paris ni Paris Kimiti Ngai akurathime na aranjiraga na miaka arorete miaka 79 na araragia ta kairitu na noguo ndia mwirire ni ndiciria ati ndiaria na kairitu ka miaka aka under 18 akinjira ihe ni mutumia miaka 79 na no maguru tu matumaga ndigathi nyumba-ini ya Ngai no kwandika ari niki arajiri ni retired ari teacher kwandika na kuigua na kuona Ngai ni ahete ohoti koguo ri Bishop Mukiririkane atwina andu aingi muno akuru matathia kanitha meruragira Theophilus nigetha tugie muthenya wa guthi kumarutira na uigokona tiria kumaugira uhoro asha kurianira na kunyuanira nao koguo ni njue mitambo-ini Ngai amurathime na mwike wega riu aranjiraga ena miaka 79 na akaigua no acoki kuru ihinda riu ni uri coke thutha no atungatire Ngai muno make uria mumenyete tha ici tiguo aramui koguo na ithuĩ ri miaka no guthie gutiri undu ungi koguo ri miaka iria ndirari nayo ndiria ndirari 30 tio ndinayo riu ndina 45 asha ni guthie rathi James na wewe thutha wakwa uria kuraihu ukite
nawe uguo ungitungata nie ndingihota gutungata thaa ici aca Ngai witũ arotũteithia koguo mundu ni ukire utungate Ngai na kĩo gĩaku gĩothe bila kusingiziwa kana kuririkanio ati ukira uthi utungata ukira ni ukorwo he kindu ndirahoyo na ria njukire ndera Ngai Ngai hiyo higima wa mwiri he kiugo Pastor Lucy kuhoya nakio ukugaga atia ukugaga uhoro wa he kiugo kuhuthagira kiritu gĩa Gĩkũyũ gutugunya kuringithio kĩgunye ati Ngai aringithiria kora mundu witwo Mariamu akimuringithiria kĩgunye kiu gĩa ihu akiciara ihurie riu ni ngorire ndera Ngai Ngai njiguĩra tha kiria ndirahoya ni uhe ũgima wa mwĩrĩ tu hote gũgũtungatĩra ni andi kindu kĩngĩ hoyaga ni ũgima wa mwĩrĩ hote gũtungatĩra Ngai hindi ru ni tuma hindi tuguturite no igwa Ngai akurathime na ngakuhitha thakame ya Jesu Kristo thiru utungata waku ndaigwa kamwaki gaka na haha tuma hindi twandaigwa ni twatiga gutura na ni kurugama ndugathake na kurugama kwi minoga ndugamaga thikũ cigana 6 harĩ wiki thikũ 6 harĩ wiki ungirugama muthenya mathaa 3 mathaa 4 ni mathaa maingĩ tuma hindi tugatura na thutha wa matuko macio Elizabeth mutumia wake akigĩa ihu akehitha mĩeri 5 riu ni twakinya haria ngwendaga tukinye thutha wa matuko macio Elizabeth mutumia wake akigĩa ihu akehitha mĩeri 5 akiuga atĩrĩ ũguo nĩguo Mwathani anjĩkĩte matuko maya ajuthiririe nĩguo eherie rũmena rũrĩa menetwo nĩ andũ akigĩa ihu rĩna mĩeri 5 akĩrĩhitha koguo rĩ arĩhithaga nĩkĩ akĩmenyaga obvious muthuri wake nĩ aciarire nake Ngai anjĩrire nĩ tũkũgĩa Ngai anjathĩire mũraika wetagwo Jibiraeli ahanyumĩrĩra na njĩra nĩ tũkũgĩa kana ga kahĩ getwo Johana na gegũtuĩka kamũndũ kanene mũno na nĩwo Ngai arĩhũthagĩra gukorwo agicokereria andu agikinyira andu agithondekera Jesu Kristo njira akimwira nikimekugia mutumia uyu akigia wisdom akimenya ni ngurihitha na atumia ni megwitikania nani haha ihu ni rihithikaga rikahithwo fiu kageria kurietho karihitha ugastokira mugicoka kumenya ri ni guthie rathi kugia mwana koguo naguo ni kuri ihu riri ria kiroho uthiu ku tondu Herode kuo mutumia ni akuranire Herode ni muthamaki na ni muragani ndendaga kuigwa kindu giguciarwo kinene kumukira na riu ihinda-ini riri ria thiini wa Theophilus ya kugairwo mawira Ngai niwe uwi Roho Mutheru niwe uwi muthenya ucio tungata uria ukagairwo utungata uria ukanengerwo ni ihinda riega ria kumenya ati nakio kiria nganengererio ni ngukihitha to tuguciara Herode ari okuo Johana aciarirwo Herode ekuo Jesu Kristo agiciarwo Herode ari okuo agithamaka agicera thiini wa thi ona akiririria muno kwenda kuraga Jesu Kristo koguo gatagati-ini ka maruo gatagati-ini ka mathina gatagati-ini ka morito ni tuguciara thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na kana gaku kari ukagairwo to ni ihinda ria magai thitigo turerirwo na hitha gutugwa kwa thakame ya Jesu Kristo turiwo ni ihinda ria magai na to ni ihinda ria magai ri mundu akigairwo kuringana na wira wake ni ndio ni uriku ngagairwo iguru ni rio riui no kiugo kagairwo ri kihithe tondu twina Herode mwena uyu na itari yake na no nginya Johana ciarwo mbere ya Jesu Kristo no nginya athagathage no nginya hunjie no nginya fatithie andu na no nginya aniririe uhoro uyu mwega no nginya acokererie tumeciana ciguane na ithe na maithe kana manyina koguo wira wa Herode ni aigue akinyire koguo ni ihinda riega ria kigongona gitu kugairwo motungata mundu taraciaraga ona kana urari miaka-ini Elizabeth na Zekaria ni eguciara mundu tarahotaga kuinithia
mundu tarahotaga kuhunjia, mundu tarahotaga kuhoya, mundu tangirahotire kurugama mbere ya andu ari uhoro uyu mwega. Ngoro iria yothe yendeire Ngai ni aramigaithia ni tondu ena hinya na eno hoti. No Elizabeth agairwo mandiko makoiga atiriri. Take tuthome thiini wa verses iyo 24. Tuthome ithuothe. Na thutha wa andu a Ngai mwathani agocwo. Ati uguo niguo mwathani anjikite ki eheretie rumena. Ni kuri andu manyararaga mundu, ni kuri andu mamenaga mwithi dia kwirire hindi ndari murimo uria ungi ngihunjia. Bishop ni oyi mutungatiri ucio okiri akinjira tiga gucoka kuhoera andu mahonoke, tiga utindaga ukihoya ugithio maga radio-ini. Andu ni moya tangathi ni arefi ni maraya, andu matirakuwa wi mutungatiri serious. Wakinya ni kuhunjia twitagia tungatiri aria twina mutwe uguo kuri andu mokaga guikurukia ngoro cia andu thi. Ake bishop tondu akiriho akimwira ikara na wirorere. Mwathani arogocwo na akinjira thi gwetha milioni imwe niguo 1 million oke ahakane anjeherie show-ini iyo. Nginya umuthi Ngai ndari areka acokererio na ngiri 20. Mwathani arogocwo koguo kuri andu marumanaga. Uguo niguo Elizabeth auga atiri ati hi uguo niguo mwathani anjikite matuku-ini maya ajuthiririe niguo eherie rumena ruria menetwo naruo. Koguo rumena ni rurehera na no Ngai akuririkana spiritually, physically, financially. Bas maundu ni kwirehe merehaga. Spiritually watonga kiroho-ini mundu wana thiini atonga nduri undu ungi. Koguo uguo niguo igire ndiri taraciaraga wihariririe thiini wa Theophilus tu ihinda-ini ria kugairwo motungata. Ndiwira ari thata mundu tangirahotirie ona kugona atia. Dirikanaga gwitu ni twagerire mahinda-ini maritu muno. Ti hindi twarutia guthaitha Ngai. Ithu tureretwo ni mamitu tukiroka rucini tene guthi kanitha kuhoya Ngai tutanathie cukuru. So twathiaga mami atwiraga na wathi tu aturutite atukurite na ihoya ria ithe witu. Na ni twariendete muno tondu tutioi Gikuyu, so riri no rio tuoi na Gikuyu. Riu mami itu ni tworokaga kanitha-ini no gutungata. Riu tuo kiria my sister ucio wibirire-ini na roho wake rathi na mbere gukoma. Ni abangirio hiki. Ni twahurirwo no ndu ucio muno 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 muno. Handu hothe twabangaga hiki wathia gukarugamio ni athuri na atumia. Ni ndirikana makiheana reason niguo gwathiira ona Bishop Rora na kungiheana ciakwa ndugathikiririe maundu makwa. Ona ni no ndabangirio uguo mayuka makiuga no iritu ya tiega ndo atiega ni iritu ariuru. Kwanza my sister arugamirio horu muno matigitie haniri guka gwitu hanini tu nitaciumia kirugamio na kirugamio na kirwaca. Ona my sister cio ngigiko hiki mamaciko kwari na bara nyingi muno agiuka guku ngimwira oke na guku nigetha tuthime nguo ciake na guku. Agiuka tugithima nguo ngimutwara kuri mabundi mega. Agicoka kuria korire bara uitwika ni nda ndirari kumurutithia tungatiri makimuoya. Agithia gitwaro thibitari ithatu makimurora ndirari kurutwo nigetha to maugite uhiki ucio ndugwikika. So kwari na bara nyingi muno gweragwo ndo matishiragia mekaga ile tu atiega kuri andu maragia ciugo njuru through mĩario yao. Ngai no amaigite hau makona kiria mona atagitangiciarika gigaciarika. Mwathani arogocwo. Koguo ri nawe ni ihinda ria kwihaririria na gwithaga ona umuthi ukuri aria ingithia hau uguo matingigeithia Mwathani agocwo. Ni uria maiguaga uru to wambere makamauga Mwathani ndiwa Mwathani agocwo ni ndaumire kanitha wao. Riu kiu nikio kuri andu maturaga makuite uru ucio
riu nawe ni ihinda riega Ngai akigaya mugai agithithia menya niki giatuma kamucigi itu gakitwo guku kwari kwa mwarimu kuria kwari kwa mwarimu akitwo no neka mucika ndoro kuina twana tuingi mami twetago mutumia uria witwana tuingi tweru wi mathina so gatagataini koguo Ngai ndagire kugaya agituma muci wari muthatu akiuthatura ti ati ni utonga ndirari uhoro ciigi utonga ati ngiuma haha uguo kana ukore mamito ya mumbi wakinya kuu kuheo ngima na cai mathaa maingi mukwaria kiugo kia Ngai mutura muoyo na woka kuri nani nguhe ngima na cai mathaa maingi tukwaria ki kiugo kia Ngai so niguo rudi ni ihinda ria magai ria kugaithia ndirikanaga mutungatiri ucio wokite ona ti mutungatiri mujeshi wa State House oka witu ni twaceraga makara Monica mathia gucera makara mena Ruben na Jimmy na ithu tukaerutaniria tukarema mavuti turugiria tungatiri chapo undu ucio ni watukenagia muno so riria marire wiki nyima twa matungata kuma riria mokire Monday crusade makiambia Tuesday muthenya wa Monday magithiiri mokire gwitu agiuka kiuria mami atiriri he kindu ngwenda kugaira muci uyu ngwenda kurekereria utungata so ngwendaga kwaria atia uhoro wa tuihinda-ini ria utungata ria kugairwo ndiwe taraciaraga kwanza Biblia oigwe kiuga Daya Elizabeth yari thata ni kindu githatu koguo ona kana ni madagitari maigana kana ki tigo guguthia ukaroro mutumia kerwo nduri na thina nda wi sawa no tutue ni kiuragia mwana uguo ni kuona ni Ngai uhingite ndeo nuyu ari muthatu ndaciaraga no Ngai agireka na agituma ndeo Ngai akimigaithiria kindu gitagwo mwana na to mwana munene mwana waciarirwo onake mutumia ucio ni akenaga riria acuthiriirie kiona Johana wakwa ni urabatithirie Jesu mwathani arotuteithia koguo na family tondirio muoyo ekitania aria maugaga ithu twari a Johana uria wabatithirie Jesu koguo ni ihinda ria magai ria kugairwo magai maria Ngai athagathagite nguri yaku ni ihariirie Ngai akirekereria utungata reke iturugame na iguru ndi tondu ni Ngai mwega amen maandiko makoiga atiriri verses 26 naguo mweri wa 6 wakinya muraika ucio Jubilairia agitumwo oimite kuri Ngai athie itura ria Galili ritagwo Nazarethi agitumwo oimite kuri Ngai athie itura ria Galili ritagwo Nazarethi kwi muiritu woretio ni mundu wetagwo Yusufu uria wari wa nyumba ya Daudi nake muiritu ucio etagwo Mariamu verses 28 twithinie wa Luke chapter 1 verses 28 nake muraika agitonya hari ari akimuria atiri wi muhoro we murathime muno mwathani ari hamwe nawe 29 akirwo nake agitangika muno ni undu wa uhoro ucio agiciria uria ngeithi icio itari verses 30 nake muraika akimwira atiri Mariamu tiga gwitigira ni gukorwo ni ukinyeirwo ni wega wa Ngai 31 na atiriri ni ukagia ihu uciare kahi nako ni ugagatua Jesu no ngi waciarithirio warekererio tungata ni agairwo wira wa gukua muhonokia nake ni agatwika munene ningi ni agetagwo muruku wa Ngai uria uri iguru muno nake mwathani Ngai ni akamuhe giti gio thamaki kiria geithe Daudi nake ni agathamakagira nyumba ya Jakobu mede na mede nake othamaki wake ndugathira onari wao koguo kiria turagairwo gitiguthira
Nake Miriam akiuria mũraika atĩrĩ, kaĩ ũhoro ũcio ũgatuĩka atĩa, nĩ ũndũ ndiũĩ mũndũ mũrũme, nĩ kuuga ũguo atĩ arĩ virgin. Nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Roho Mũtheru nĩagoka kũrĩ we, naguo hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩũgakũringithia kĩgunyi. Ngai akũrathime Pastor Lucy. Nĩũgakũringithia kĩgunyi, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio karĩa gagaciarwo nĩ gagetwo gatheru o mũrũ wa Ngai. 36. Ona atĩrĩrĩ, Elizabeth mũtumia ũrĩa wa mũhĩrĩga wanyu, ona akĩarĩ na ihu rĩa kahĩĩ, ona atuĩka nĩ mũkũrũ, naguo mweri ũyũ nĩguo wetandatũ wa ũcio ũtũire etagwo thata. No ahithũrĩirio Mariamu nĩerwo Elizabeth ena nda, nĩ gũkorwo hatirĩ kiugo na kĩmwe, hatirĩ kiugo kiumĩte kwĩ Ngai gĩkaga kũhinga. Nake Mariamu akiuga atĩrĩ, niĩ ndĩ ngombo ya Mwathani, ndirekwo o ta ũguo waiga. Nake mũraika agĩtigana nake agĩthiĩ. Nake Mariamu agĩũkĩra matukũ macio agĩthiĩ, ahiũhĩte bũrũri ũrĩa wa irĩma nyingĩ, agĩkinya itũũra rĩmwe rĩa Judea, agĩtonya nyũmba ya Zakaria akĩgeithia Elizabeth. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, rĩrĩa Elizabeth aiguire ngeithi icio cia Mariamu, kana gake gakĩambarara karĩ nda thĩinĩ. Nake Elizabeth akĩihũrwo nĩ Roho Mũtheru, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, kũrathimwo nĩwe kũrĩ andũ anja othe, onako karĩa ũgaciara no karathime. No igua nĩ Elizabeth roiga. Na 43. Na niĩ-rĩ, ũndũ ũyũ ũnyumĩte kũ, atĩ nyina wa Mwathani wakwa oke anjerere. 44. Nĩ ũndũ atĩrĩ, mũgambo wa ngeithi ciaku wakinya matũ-inĩ makwa, kana nĩ kambarara nda yakwa thĩinĩ, nĩ ũndũ wa gũkena. Na gũkena-rĩ, nĩ ũcio wetĩkirie, nĩ gũkorwo maũndũ marĩa erirwo nĩ Mwathani nĩ makahingio. Atĩ mũgũkena nĩ mũndũ ũcio weka atĩa? Wetĩkirie. Koguo Ngai arekereria iheo igĩrĩ, motungata merĩ nda-inĩ ya atumia. Elizabeth ehokerwo Johana, ũtungata mũnene. Mariamu ehokerwo Jesu Kristo, ũtungata mũnene. Koguo na nĩkĩo ũraigua Mariamu rĩrĩa athire kũgeithia Elizabeth, kana karĩa karĩ nda-inĩ ya Elizabeth gakĩarahũka. Atĩ nake Miriamu Elizabeth akĩihũrwo nĩ Roho wa Ngai, akĩambĩrĩria gũthioma. Mwathani arotuka, kana akĩambĩrĩria akĩihũrwo nĩ Roho Mũtheru, na akĩanĩra na mũgambo mũnene. Ngai arotũteithia tu ihinda-inĩ rĩa motungata. Kitu yenye unataka nani nini, jiachilie kwa Mwenyezi Mungu. Akunengere kĩrĩa arenda, niwe ũĩ kĩrĩa arenda gũgũtua. Tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai gwĩcagũrĩra gwĩthurĩra, nĩgetha arutithanie wĩra na kĩndũ kĩrĩa arenda. Tuingĩre thĩinĩ wa worship, tũthaithe Ngai tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Twagũtĩĩa mũno, tumũra kanua gaku, wĩrekererie na kũrĩ Ngai mwene hinya wothe, mũgai ũgayaga kũrĩa ũrenda. Ngoro yakwa nĩ ya gũtĩĩa, ngoro yakwa nĩ ya gũtĩĩa, ngoro yakwa nĩ ya gũtĩĩa, ngoro yakwa nĩ ya gũtĩĩa. We wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ngoro yakwa nĩwe yatĩĩa, ngoro yakwa nĩ ya gũtĩĩa nĩ tondũ wa hinya waku. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca mũno, nderekereria kũrĩ we. Ngai ũkĩgaithia, ũkĩrekereria motungata, ndua kĩrĩa ũrenda, ndua kĩrĩa ũrenda. Ndĩrirĩirie kũhũthĩrwo nĩwe, ndua
ndua kiria urenda ni tondu wa hinya waku, ni tondu wa tha ciaku. Ndaguthathaia muno, ndakugoca muno, ndakwambararia muno. Niwe ndathathaia muthamaki mwene hinya wothe. Nyambararitie moko makwa ngirekereria na kuri we Ngai witu, ukirekereria motungata, ukirekereria wira, kiria urenda giciarike thiini wakwa. Ndakunengera mwiri uyu ondwe kiria urenda, ndakunengera meciria makwa. We wanyitire nda ya Elizabeth ukimithatura, we wanyitire nda ya Mariamu ukimiarorokeria kana gaka he Jesu Kristo. Ndua kiria ukwenda tu, ndua kiria ukwenda, ni tondu wi mwihokeku. Ngai ni ngwenda gukuigua, Ngai ni ngwenda guthii na njira ciaku iria igukenagia, ni ngwenda gukurumirira, ngwenda kuhingia kirira giaku kiria kirathatite thiini wakwa. We wina hinya wa guthatura, we wathaturire nda ya Elizabeth ataciaraga ugituma aciare, ukoro-ini ugituma aciare. Ndeneana na kuri we kigongona kia matu-ini, huthira uria ukwenda, thatura kiria kiri thiini wakwa, ikira utungata mweru thiini wakwa, ni tondu wa hinya waku, ni tondu wa tha ciaku Ngai. Ndaguthathaia muno, ndakwambararia muno. Ngoro yakwa niwe yatia, ngoro yakwa niwe yatia, ngoro yakwa niwe yatia. Ndakwambararia muno gaturume kaririri, riba shekaramayande. Ndagutia muno Ngai, ndakuneneia muno Ngai munene. Utugine waku, utugine waku Ngai, ndi guoko-ini gwaku. Ndukae kuhituka, ukirekereria iheo, ukirekereria motungata, ukirathimira andu na ukiambararia andu motungata-ini. Ndukae kuhituka, ndaguthaitha ndukae kuhituka, ndaguthaitha tu ndukae kuhituka. Githĩ tiwe waririe na Zakaria ukimutumira muraika uria urugamaga mbere yaku Jibiraeli? Ni tondu wa hinya waku ndirekereria hari we, ndumanira Ngai mutura muoyo, haria we thiini wakwa kigongona kiama. Ni tondu wa hinya waku ni ngwenda guthii kuria ukwenda, ni ngwenda kuuga uria urenda, ni ngwenda guthii kuria ukwenda, ni ngwenda gutungata uria ukwenda. Ndakwambararia muno, ndakunenehia muno. Wi Ngai mwega, wi Ngai mutheru, wi Ngai mutugi, wi Ngai wagĩrĩire kũgocwo, Ngai wagĩrĩire kwambarario. Nderekereria harĩ we, raba shekaramayande. Nderekereria harĩ we Ngai, yentere mama zeka yande, riba shekaramayande. Jehovah, I worship you. Ikira kiheo kiria urenda gwikira thiini wakwa, ikira utungata uria urenda gwikira thiini wakwa, ikira uhoro waku uria urenda gwikira thiini wakwa. Ni tondu uri tha, wi tha Ngai, wi tha Ngai, wi tha Ngai, wi mutugi Ngai, wi mutheru Ngai, wi munene Ngai. Ndakwambararia muno, ndakugoca muno, ni tondu wi Ngai. Unifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange.
nifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakini tazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye kama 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 wewe, unifinyange, nifinyange, wakini tazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, unifinyange, unifinyange, unifanye kama vile upendavyo, unifinyange, unifinyange, unifanye kama upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye kama vile upendavyo, unifinyange, unifinyange, unifanye kama vile upendavyo, unifinyange, unifinyange, unifanye kama vile upendavyo, unifanye kama vile upendavyo. Amen, amen. Unifinyange na unifanye kama vile upendavyo. Twerekererie guoko-inĩ gwaku. Ngai mwene hinya wothe, niwe watwarĩria na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, kĩrĩa kĩrĩ hinya, kĩrĩa wambararĩtie gũkĩra rĩtwa rĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca. Kiugo gĩkĩ watũraga nakĩo thĩinĩ waku nginya ihinda rĩrĩa rĩakinyanĩire thĩinĩ wa Mount Sinai, ũgĩkĩhokera ndungata yaku Musa, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo watwĩhokeire ũũgĩ waku, ũkĩũruta cianda-inĩ ciaku ũgĩtũnengera nginya ũmũthĩ ũyũ twĩna ũũgĩ waku, nĩgetha ũtũteithie. Nĩ twagũcokeria ngatho
ta Theophilus Church thĩinĩ wa itũũra rĩa Njathainĩ, tondũ nĩwona ũhũthũ witũ ngagũtĩĩa na ngakũgoca. Ithe ndoti ũkoretwo ũgĩtwarĩria ũhoro wa kũrekereria mũtungata. Nĩ kũrĩ ũtungata mwerũ ũrarekereria, no korwo gũciarĩkĩra ruo-inĩ hĩndĩ ya Herode ma no ũkũrũgama. We warorire mũndũ gwĩtwo Elizabeth ũkĩona arĩ thata, harĩa hathataga nĩwe ũĩ, ũtirĩ mũndũ ũngĩmenya. Amuona nda ya Hana wa mĩhinga, ya Sara wa mĩhinga, nĩwe ũĩ harĩa wathire ũkĩhingũra. Ndagũtĩĩa mũno. Wewe hokeire nda ici cia atumia motungata, ũkĩrĩkia motungata ma magegania, ũkĩhokera nda ya Mariamu ũtungata wa gũkua mũhonokia, mũthamaki mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩikaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe. No ũkĩhokera nda ĩyo ya mũtumia ũcio ũtungata ũcio. We warorire nda ya Elizabeth ũkĩmĩhokera ũtungata wa Johana Mũbatithania, na nĩwamenyaga nĩ akaruta wĩra mũnene wa gũbatithia Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa mũno. Ũkĩrekereria motungata thĩinĩ wa Theophilus Churches, ũkĩrekereria motungata kũrĩ athuri, kũrĩ atumia, kũrĩ anake na airĩtu, na twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, tondũ nĩwe waugire rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ. Ngai tũteithie. Twambararĩtie moko maitũ arĩ sign ya gũsurrender everything na kũrĩ we Ngai, nĩgetha ũtũtue kĩrĩa ũrenda. Ĩkĩra kĩrĩa ũrenda gwĩkĩra moko-inĩ maitũ. Eheria thatu thĩinĩ witũ. Eheria kĩoho kĩrĩa gĩtuohete ihinda rĩraya gĩkagiria tũgũtungatĩre ũrĩa ũrenda. Tũkũnengerete moko maitũ, tũkũnengerete mĩtwe itũ, tũkũnengerete meciria maitũ, tũkũnengerete mĩĩrĩ itũ, tũkũnengerete moko na magũrũ maitũ. Mĩĩrĩ ĩno yothe, ciĩga citũ cia mwĩrĩ nĩ twakũne. Tũtue kĩrĩa ũrenda, tũtue kĩrĩa ũrenda. Ũkĩrekereria motungata tũririkane. Ũkĩgaya motungata kwarĩ na atumia aingĩ, no ũkĩona nĩ ũkũgaĩra atumia aya. Githĩ towe wegaĩire mũtumia wa Manoa, Samson Mũnaziri arũĩrĩre Isiraeli? Ndũkae gũtũriganĩrwo. Githĩ ndwehokeire nyina Musa ũkĩgaya ũtungata, akue nda-inĩ yake Musa na Haroni, ũkĩmenyaga nĩ wĩra mũritũ wamũheaga, no ũkĩmũgaĩra ũtungata ũcio? Ndũkae gũtũriganĩrwo, ndũkae gũtũriganĩrwo, ndũkae gũtũriganĩrwo. Twerekereria na kũrĩ we, nĩ tondũ we Ngai o mũndũ atũmũre kanua gake. Ĩra Ngai agũteithie, iga kila kĩndũ thĩ, gwĩra Ngai akwehererie mawaganu, mawĩhia maku, nĩgetha Ngai akũhũthĩre ũrĩa we arenda. Ũtungata ũkĩrekererio, ũrekererio ũrĩa Ngai arenda. O mũndũ arũgame na igũrũ na magũrũ maku, wateithio gũturia maru thaithe Ngai waku, tondũ nĩ aiguaga na ageka wega. Amen.
harĩ Mwathani. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Nĩndakũiguĩra tharinga mũrango, huruka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Mwago tukonaga harĩ Mwathani, mwago tukonaga harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Irathimo nyingĩ harĩ Mwathani, irathimo nyingĩ harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Kuohorwo kũnene mbere ya Ngai, kuohorwo kũnene mbere ya Ngai. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Kuonio kũnene harĩ Mwathani, kuonio kũnene harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Gũtherio kũnene harĩ Mwathani, gũtherio kũnene harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Irathimo nyingĩ harĩ Mwathani, irathimo nyingĩ harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Gĩkeno kĩnene harĩ Mwathani, gĩkeno kĩnene harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Gĩkeno kĩnene harĩ Mwathani, gĩkeno kĩnene harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Mwago tukonaga twakinya igũrũ, mwago tukonaga twakinya igũrũ.
Donye aliwe, donye aliwe, ukanigwetale, lehulu kagitini ale mwathani, hulu kagitini ale mwathani, donye aliwe, donye aliwe, ukanigwetale, irio tungata munene turi guku thi, tungata munene turi guku thi, donye aliwe, donye aliwe, ukanigwetale, aile kuonio kunene ali mwathani, kuonio kunene ali mwathani, donye aliwe, donye aliwe, ukanigwetale, maithori maingĩ marĩ mwathani, maithori maingĩ marĩ mwathani, donye aliwe, donye aliwe, ukanigwetale, irio tungata munene ali mwathani, tungata munene ali mwathani, donye aliwe, donye aliwe, ukanigwetale, mahoya hoyaga ali mwathani, mahoya hoyaga ali mwathani, donye aliwe, donye aliwe, ukanigwetale, aile utungata muingi ali mwathani, utungata muingi ali mwathani, donye aliwe, donye aliwe, ukanigwetale, mĩnoga mĩingĩ matũkahurũkio, mĩnoga mĩingĩ matũkahurũkio, donye aliwe, donye aliwe, ukanigwetale, nĩ ndakũiguĩra thari ngamũraga, hurũka gĩtĩ-inĩ arĩ mwathani, donye aliwe, donye aliwe, ukanigwetale, nĩ ndakũiguĩra thari ngamũraga, hurũka gĩtĩ-inĩ arĩ mwathani, donye aliwe, donye aliwe, ukanigwetele, uka mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, mwathani Jesũ tonye thĩinĩ, nguconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, kaingĩ kũgwata ũgeni,
Dine me tuane guido de kera na di kweda uruga meja wa tonya di ugudo de kera wa gilie musi wa gara Tondu siada kuya uke Gutire buge ni uke tae Madina masya manyona gia Atini batara gia niwe Abararia mokoma kunai guru Uka mwathani utonye thini Duka rugame muromo-ini Riu ni ndaigua mugambo waku Mwathani Jesu utonye thini Twiga uke ni tondu ni wagiriire Ngai Twiga uke nigetho tugaire mawira maria matwagiriire Twiga uke nigetho tugaire kuringana mundu na wira wake Ritwa riaku rirotugira ni kuri magairwo kuhona ndagika-ini no na ithaa riri ni kuri magairwo kuohorwo ndagika-ini no na ithaa riri ni kuri matigithukanio na mehia na mawaganu ndagika-ini no na ithaa riri ni kuri marathimirwo gutungata mweru ndagika-ini no na ithaa riri Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo ya wĩra waku Recho wa Ngarĩ ndamũneana harĩwe Mwathani ũmũrĩithie mũtungate na ũmũmenyerere ndaria ũtugi waku igũrũ rĩake rĩrĩa ararũgama kĩgongona-inĩ kũhe andũ kiugo gĩaku mũtongoragia arĩwe Mwathani mũrĩithagia arĩwe Ngai mũmenyagĩrĩre arĩwe Baba Leke ũtugi waku ũkoragwo ũrĩ igũrũ rĩake Leke wega waku ũmũiganage mumagĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ na ũhotani-inĩ mũingĩ nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya ũkamwathani nĩgetha ũtonye ngoro-inĩ yake meciria-inĩ make ona mĩkĩre-inĩ yake ya maũndũ ũkamwathani ũtonye ngoro-inĩ cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩre ũkamwathani twanĩrĩra tuoiga ũka Baba nĩgetha wĩke maũndũ manene ũka Ngai ũtonye meciria-inĩ maitũ ũthatũre meciria maitũ ũka Ngai ũtonye ngoro citũ thĩiniĩ ũthatũre ngoro ici citũ kwa Elizabeth nĩ nda yathatĩte no ithuĩ nĩ twagwĩta ũthatũre meciria maitũ ũtwehererie ũrimũ ũtwehererie ũthata wa ũrimũ Jehova nĩgetha tũgwĩcirie tũgũtungata na tũkwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai kwa Elizabeth nĩ nda yathatĩte no ithuĩ nĩ tũthatĩte ũtungata-inĩ ũkotwehereria ũthata ũyũ Mwathani nĩgetha tũhote gũgũtungata tũhote gũgũtĩa na gũgũkumia nĩ tũthatĩtio nĩ ahoi mĩhianano nĩ tũthatĩtio nĩ mawaganu nĩ tũthatĩtio nĩ mehia no nĩ ngũtĩa Ngai wa Elizabeth tondũ nĩwe woĩ gĩtũmi kĩa ndeno gũthata nĩ ngũtĩa Ngai wa igũrũ tondũ thutha wa igongona kwamũkĩrwo rĩa Zekaria atũmanĩirwo nĩ araika Ngai atũmĩirwo mũraika wa Ngai agĩkinyĩrio ndũmĩrĩri atĩ gwaku mũciĩ nĩ gwathatũka tũtũmanĩre mũrĩithi mwega gũthatũke gwitũ mĩkĩre-inĩ ya maũndũ tũtũmanĩre mũrĩithi mwega maũndũ marĩa maitũ mathatĩte mathatũke rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũraika wa Ngai ariumaga igũrũ arĩ na hinya na ũtheri mũnene agoka kũruta wĩra ũrĩa ũmwathĩte tondũ nĩ arutia wĩra waku Mwathani twakwambararia na twakwĩra ũke wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũtũmanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ o ruo-inĩ rũrũ o ũthamaki-inĩ ũyũ wa Herode ũtũtũmanĩre mũraika waku okĩohore kĩrĩa kĩohetwo hinya na ũtorania wa Ngai witũ wonekane nĩ ndagũtĩa mũno Ngai nĩ ndagũtĩa mũno mũrĩithi mwega thatũra athuri aya
thatũra atumia aya, thatũra anake na airĩtu, ona ciana nyinyi arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ ũthata. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ĩkondo mwerũ igũrũ rĩa andũ aya, ĩkondo mwerũ igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ĩkondo mwerũ igũrũ wa kĩgongona gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, twanĩrĩra twakwĩra ũka ũtonye thĩinĩ. Kĩrĩa gĩkuo kĩũru ũthengie, kĩrĩa gĩtaragũkenia ũthengie, kĩrĩa gĩtaragũciarĩra ũthengie, ũthengie roho wa ũrimũ, ũthengie roho wa wara, ũthengie roho wa maheni, ũtungata ũgacĩre, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama tũgũciarĩra maciaro maringaine nawe. Wanĩrĩire na mũgambo mũnene atĩ Johana nĩ egũkorwo mũnene, mũnene ma. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ twerwo no mũnene, tondũ nginya ona ciana cia ciarwo no ciũĩ Johana Mũbatithania. Ũnene ũyũ nĩ waku wa ũkonfamĩire igũrũ. Jibiraeli ndanogire agĩthiĩ kũrĩ Mariamu, nakuo akĩratha ũthamaki, ũthamaki ũrĩa ũtathiraga, ũthamaki wa gũtũũra. Nĩ ndagũtĩĩa wĩ ũtũmanaga, tũtũmanĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndagũtĩĩa wĩ ũgayaga wĩra, tũgaĩra wĩra ũrĩa wĩ witũ Mwathani, nĩgetha wĩra ũyũ tũrĩ ũririkanĩtwo, wĩra ũyũ tũrĩ ũgũtĩithĩtie, na wĩra ũyũ tũrĩ ũkũgocithĩtie. Tũiga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, twanĩrĩra tũiga wĩ Ngai. Eheria roho wa ũthata wa ũgũta, eheria ũgũta thĩinĩ witũ, eheria thayo thĩinĩ witũ. Mũraika wa ũgũta wa kuma kusimu, nĩwe ndagithia hinya, nĩwe ndaingata, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, na ndathatũrithia kĩrĩa gĩaku gĩthatĩte, kĩrĩa gĩaku kĩohetwo nĩ ndohora, kĩrĩa gĩaku kĩnyitĩtwo mĩgwate. Ndaikia mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩrotũgĩra na rĩroneneha. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge amen. Ugai ameni. Ĩra ũcio mũriganĩtie roho wa ũgũta nĩ wa Saitani. Ona roho wa ũgũta wa mahoya umaga kwa ngoma. Na tondũ ndĩrona wĩ naguo, ũrenda kuohorwo. Mwathani arogocwo. Mũnyite guoko mwĩre nĩ ndakuohora roho-inĩ wa ũgũta wa mahoya. Na noguo twathomaga Sunday. Roho wa ũgũta wa mahoya weherio thĩinĩ waku, weherio thĩinĩ waku. Twĩrirwo nĩ ndungata ya Ngai tũkaga tũkarekania mĩrigo itũ gũkũ, ciana citũ gũkũ, no ndamwĩrire mũndũ werũga, ona niĩ nĩ Ngai ndĩreka atĩa, ona nĩ Ngai ndĩreka atĩa, ndĩramathia. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ waigua we, ona kwaga kũhoya nĩ roho wa ũthata, na nĩ wathatũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwĩre na hinya, mwĩre na we kwanja wĩ mũthatu mũno, tondũ rĩrĩa andũ maraturia maru ũrũgamaga kũrora andũ ũguo. Rĩrĩa andũ marathaithana nawe no mbigiji ũrarĩa, we anga nĩwe mũthatu mũno. No nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme nĩ twathatũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nda ya Elizabeth irerekeirio mũndũ ũgwĩtwo Johana, aratuĩka mũnene wa nene, na aratuĩka nĩwe ũkũbatithia mũrũ wa Ngai. Nda-inĩ yaku ĩrothatũka, na ĩciare kĩndũ gĩkũgocithia Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Uga Ngai ndeithia, thatũke nginya roho-inĩ wa ũgũta wa mahoya, tondũ kaĩ hau nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Hau nĩwe, kana tiguo? Haleluya. Andũ aingĩ nĩ metĩkirie mahoya ma kũhoerwo mũno, na mahoya ma kũhoerwo ndakwĩrire nĩ marĩ thĩna wamo, tondũ gũka ũnjĩre ũrenda kwambĩrĩria college ya milioni 30
na niĩ hĩndĩ ĩyo na ngiri ĩmwe ndi na oka kũnjigira mũrigo wa milioni cigana. Bwana asifiwe sana. Nĩngũkiuga ũrathimwo tondũ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai waku, no ũmenye ngoro nĩ yaba na ngarigwo ta icio thate ciumaga kũ. Mwathani arogocwo. No thiri ya gũthatũka ũtũũrĩre-inĩ waku nĩwe wĩnayo, ĩ ngoro-inĩ yaku. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha ũthatũke, nĩgetha ũciarĩre Jehova Johana, nĩgetha ũciare hinya ũrĩa ũrekereirio kuma igũrũ, no nginya ũmenye gwĩthaithanĩrĩra, no nginya ũmenye kwĩhoera. Mwathani arogocwo. Nĩgetha gwa mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth gũthatũkwo, mũrũme ndarĩ kũrĩmia mabuti, ugai ameni. Ona ndarĩ kũrĩa kwendia marigũ, ugai ameni. Ona ndarĩ kĩrathi agĩthomithia ciana, mũtiuge ameni. No arĩ haha maru-inĩ agĩthaithanĩrĩra kĩrĩndĩ, ecirĩtie nĩ kĩrĩndĩ arathaithanĩrĩra, gwake gũkĩingĩrwo. Bwana asifiwe sana. Mũtumia wake akĩhutio, kĩnyũrũri kĩrĩa anyũrũrĩtio na kĩo gĩgĩthenga. Bwana asifiwe sana. Ũrĩ onagwo te kĩonje, wonje ũcio gĩthenga, tondũ Zekaria ti kahũa atuaga, arĩ kĩgongona-inĩ. Ona wĩ kĩgongona-inĩ, haleluya, ambararia moko maku na igũrũ. Ona wĩ kĩgongona-inĩ, Roho wa Ngai ũrogũikũrũkĩrĩra, tondũ ndũrĩ maũndũ-inĩ maku, ona ndũrĩ biacara-inĩ ciaku, ona ndũrĩ gwaku mũciĩ. Ngai ingĩra mĩciĩ ya andũ aya, na kĩrĩa gĩtarĩ kuo ũrekererie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega, hũra rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Zekaria ndathiĩte mĩcemanio ya athuri, ona ti thenge anyitĩte athiĩ akahe athuri a mũhĩrĩga wao. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ona ndarĩ mũcemanio ũngĩ athiaga. Ugai ameni. Athire kĩgongona-inĩ mathaa marĩa magĩrĩire, tiga we ũkinyaga thaa 5 na nĩ ũkire ngwenda ũhoere mũhunjia. Kwanja andũ arĩa menda gũka gũtuona nĩ arĩa makinya thaa 6 cindwe mere cindwe. Zekaria akinyĩte tene. Bwana asifiwe sana. Akinyĩte kĩ? Akinyĩte kĩ? Akinyĩte tene. Na tikoroga athia, ti mĩcemanio ya athuri athia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ona ndarĩ magomano-inĩ ma njĩra, tũmĩcemanio-inĩ tũrĩa athuri macemana, akinyĩte tene agathiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ twĩrirwo kamũtĩ gake gatha nĩ korotete na gakonania. Zekaria mũthenya wa ũmũthĩ niwe worotetwo wambate kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũgacinĩre Jehova ũbumba, ũgacinĩre Jehova ũbumba. Na nĩ twetereire kuona kana igongona rĩaku nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka. Nĩ twetereire kũigua kana ũraire gwaka maraya. Nĩ twetereire kũmenya kana nĩ wĩtukanĩtie Zekaria. No kĩrĩndĩ gĩgĩeterera na gĩgĩkĩria mathaa o metereire. Mũraika wa Ngai akĩrũga agĩthiĩ kwa Elizabeth, mũtumia wa mũthuri ũyũ warutaga igongona. Ngai ũyũ arotũma mũraika kũrĩ arĩa atigire mũciĩ makorwo makĩamũkĩra o kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Mwathani arogocwo. No nĩ ũkorwo wĩra, nĩ ũkorwo kĩ? Nĩ ũkorwo kĩ? Nĩ ũkorwo wĩra. Zekaria ndarĩ ũndũ ũngĩekaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩmũkuaga ũndũ ũngĩ, mũndũ ũrĩ ũrũme. Haleluya. No maitho make marũthĩrĩria mona mũraika wa Ngai, toguo Reverend Lechu atwĩrire. Ona mũraika wa Ngai harĩa nĩ akũranire na akiuga tondũ raini nĩ nyingĩ ciĩtagio, nĩ ngwenda kũmenya kana ũyũ nĩ mũraika wa Ngai, nĩ ngwenda gũkũrana kana ĩno nĩ Divina kana nĩ hinya wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nginya handũ hakinyire mũraika wa Ngai akĩgũthũka akĩmwĩra, niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Nga. Nĩguonire haha hatirĩ kĩ? Haha hatirĩ ithe. Na tondũ nĩ wakararia ciugo icio Zekaria, na tondũ ndũnanjĩtĩkia Zekaria, na tondũ ndũnathikĩrĩria mũndũ ũyũ wa Ngai mũthĩnjĩri Ngai,
Uri othurĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ ndũkwaria. Hau naho science language ciambĩirie. Oimire kũrĩ andũ akamahena nũrĩ Zekaria kagũrũkire. Ti kũgũrũka, nĩ kũgarũrĩrwo muonere wa maũndũ, nĩ kũgarũrĩrwo mũtaũkĩre wa maũndũ. Ũramũria Zekaria, igongona rĩkũhana atĩa? Mũraika wa Ngai oka agora oya mĩario. Ati Zekaria ũroiga atĩa? Bwana asifiwe sana. Teka ũguo mũraika wa Ngai oka oya mĩario athiĩ nayo, nakuo gwakwa Elisabethi agĩa ihu. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ũguo na ihu rĩa Elisabethi onanirie namo agĩa ena mĩeri. Bwana asifiwe sana. Na tiga ũguo akĩra andũ a nyũmba yao Elisabethi agĩa ihu ehitha. Kana kwĩhitha mũngĩka tena moko. Bwana asifiwe sana. Ta wĩhithe tonia mũndũ ũrĩa wehitha. Elisabethi ehitha. Tondũ ndarenda ihu rĩoneka. Nĩ atĩa? Kuoneka nĩ atĩa? Tondũ ndarenda ihu. Bwana asifiwe sana. Tondũ Elisabethi nĩ amenyaga nĩ kũrĩ andũ aingĩ a gũthatia. O nawe ũrohitha ihu rĩaku rĩtikae kuonekana nĩ arĩa. Bwana asifiwe sana. Na rĩu haha menya ti ciugo nĩ cie. Aya Ngai tũkĩhithe mahu. Nĩ andũ barĩkũ aya ndĩ nao Mwathani matarahota kũhitha mahu na moko? Githĩ ti hĩndĩ ya kwaria na moko? Bwana asifiwe sana. Atĩ Zekaria nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Mũraika oka. Bwana asifiwe sana. Alafu mũraika wa Ngai ũtheri oya mĩario ndarengwo kanua. Niĩ ndira no kĩama nĩ gĩkĩ ona itakwaria kĩama nĩ kĩringĩku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona itakwaria kĩama nĩ gĩku atĩa? Andũ othe mambirie kwaria namo. Tondũ rĩrĩ ũngĩakĩarĩrie mũthĩnjĩri Ngai waku atĩa? Ũrenda gũkũnjĩra Elisabethi ena nda? Enayo. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ egũciara. Bwana asifiwe sana. Akoiga nĩ egũciara. Haleluya. No nĩ namo rĩmwe Ngai nĩ atũcenjagĩria mĩario nĩgetha ndaimono itikae gũtaũkwo nĩ Johana ũkuĩtwo nda-inĩ ya Elisabethi. Ũguo no nginya mĩario ĩngĩacenjirio nĩgetha gũtikamenyeke kana kau gaciarwo ũrĩa gatariĩ. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Zekaria arĩ o mũthĩnjĩri Ngai te nĩ angĩarũgamire kĩgongona-inĩ. Nĩ nyonete Mwathani mũtumia wakwa ena ihu na ndĩreciria gũtua baba. Ndaimono ika agĩtunywoka. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ angĩarutire ũira kĩ? Ũira ũmwe ũkoragwo wĩ wa gũthatia maũndũ. Ũira ũmwe ũkoragwo wĩ wa mwĩgano. Ngai akĩrũthĩria Zekaria, angĩkorwo nĩ ũkũgianaga na mũraika wakwa rĩ, wakĩroka kanitha Sunday, githĩ ndũgakĩra andũ maũndũ marĩa Ngai eke? Zekaria kata mwingi nyama kira nginya rĩrĩa ũndũ ũyũ geka atĩa? Tondũ waria Elisabethi ahota gũthata rĩngĩ. Elisabethi ahota gũthaha rĩngĩ. Hitha ihu rĩaku ũciare mũnene, ũciare mũthamaki. Hitha ũtungata waku ũkinyĩrĩre na ũgacĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kaba waria na moko no kana gacia. We nĩ kana ũrenda kana nĩ ruga? Nĩ kana ũrenda? Ndũkĩambĩrie kwaria na moko. Ũndũ ũyũ no wonekire kũrĩ Saũlũ. Saũlũ ima kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Rĩrĩa ndigiri cia ithe ciũrĩte, methire ndigiri thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo mehetwo mũkana nĩ ithe. Saũlũ gũkũ ndikwenda kuona mo. Ndikwenda kuona kĩ? Ndigiri itarĩ kĩ? No menye ndigiri nĩ nyingĩ na nĩ ihanaine. Mwathani arogocwo. Magĩthiĩ magĩcietha thikũ ya mbere, thikũ ya kerĩ, thikũ ya gatatũ makĩnoga, makĩũrania kĩũria.
ici ndigiri no tuthire tukahoe kiri makiuria mundu uria muoni maundu eguku makirwo ona mundu gwitwo Samueli ri haria karima iguru kaono uguo mwathie ni mukumukora. Bwana asifiwe sana. Saũlũ akiririkana ti wega guthie nyumba ya Ngai moko, akira ndungata ithe na niĩ kaĩ ndirĩ kĩndũ no thamaki ũrĩhire thogora nĩ mwega nĩ ũtĩa, tondũ thamaki wa Saũlũ wagiana na Ngai ũguo ndarĩ gĩtuĩku arutĩire. Ndungata ya ithe ĩkĩmwĩra niĩ kamũcara ndiranine ndĩna kanyamũ kanini katigwo mandĩko moigaga ndĩna kĩndũ kĩnyinyi haha, akĩnengera Saũlũ magĩgĩthiĩ gwetha Samueli. Bwana asifiwe sana. Magĩkinya gwĩ Samueli na tareke ngwĩre ũhoro wa Ngai nĩ wa magegania. Mũruti wa mbeca onirio ti mbeca irabatarania nĩ maguta marabatara, akĩrwo uma nja hanini nĩrenda kũrĩkanĩra na mũndũ ũrĩkũ, nake ndang'athirio ona nĩ niĩ ngũmũhete sadaka ndo wahota kũhe mũndũ sadaka na nĩwe mũrathi. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa Saũlũ wahũndũkaga thĩinĩ wa Samueli wa mbere 10 mũraini wa 14 atũnganire na ithe mũnyinyi akĩmũria Saũlũ, kaĩ mwagĩthire kũ? Twathire gũcaria ndigiri na tuona ndigiri tikuoneka baba mũnyinyi, tũgĩthiĩ gwĩ Samueli. Ithe wa Saũlũ ũmenye marĩ arogi, mwathani arogocwo. Saũlũ akĩmenya ndera baba mũnyinyi ũrĩa Samueli ekĩte, uthamaki wakwa nĩ ũkũhu. Haya rĩrĩa ithe mũnyinyi amũiguire akiuga moima gwĩ Samueli akiuga Saũlũ toka. Samueli akwĩrire atĩa? Tondũ nĩ gathuri kanju Ngai arokweheria tũthuri twa njuku ona twĩ twa bamĩrĩ cianyu. Mwathani arogocwo. Ngai arokwehereria gathuri ka njuku no gega kanitha kũrĩa ũthiaga. Ugai amen. Na wako wĩ gathuri ka njuku kanitha ũhono. Toka Saũlũ atĩ mwathi gwĩ Samueli. Rĩu we wonete Samueli na maitho maya merĩ? Maya makwa marĩraga rĩ, ona to kũmuona ona kũmũge atĩ akwĩrire atĩa? Saũlũ akĩhũmũka, baba mũnyinyi nĩ atwĩrire oro wega atĩ ndigiri nĩ nyoneku, kiugo kĩa Ngai gĩkoiga hau kĩanda, no ha ũhoro wa uthamaki ũrĩa Samueli ahete Saũlũ ũhoro waguo ndaigana kũmwe. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ kũhitha ihu rĩa. Bwana asifiwe sana. Na waga kũhitha nĩ thĩna waku. Na Ngai akorwo akwendete mũno to ũrĩa endete Zekaria, ona nĩ ũkwaria tondũ wĩ mũndũ wa mũnua, ndũhana ta Saũlũ gũkira na kũhitha, agagwĩtia mĩario, agakũigĩra thito ihinda rĩki. Wona kĩrĩa Ngai arenda gĩciarwo gĩaciarwo, Ngai akoya mĩario agakwĩra Nyakang'a oya mĩario yaku ndĩragũtunyĩte nĩ tondũ wa kanuaga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Hũra rũhĩ rwega nauga amen. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa Ngai witũ athaganagĩte gũkũhe kĩhithe, ti andũ othe mera agwo. We ndũngĩhota gũkira. Bwana asifiwe sana. Toka James. Mwathani arogocwo. Na wĩ smart. Na ndirĩgĩte kuona ũkĩinĩra haha kawaingatirwo yuthi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũyũ etagwo ukakahũra. Kahũra nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ mũthuri. Haleluya. Kahũra Mwathani arogocwo. James, tahera kahũra mwĩre kana nĩwonete mũndũ kana nduonete. Rĩu rũgano anga kawonete waku. To anga nĩ rwaraiha mũno. Mwathani arogocwo. Nake ũyũ ndangĩhota gũkira na ndeto ciau. Ndangĩhota gũkira na ndeto ciau. Nĩgetha kĩhiko kĩa James gĩgũthata nũ? We kahũra ndũgathatie ihiko ciene. Gĩgũthata nũ? Tondũ gwĩta irũngũ kairũngũ. Wĩra irũngũ tareke ngwĩre kaũndũ na ndũkere mũndũ na icio nĩ citũ. Ta mwĩre ũrĩa James akwĩra nĩonete mũndũ no mwĩre icio nĩ na wananĩrĩre manengerai maikoroboni. Ũigua njukũ cia kahũra.
Haya, mwire uria James akwira. Ndukimwira na microphone. Nĩ Njuku no nĩ Njuku honoku. No mwira na ndokwĩra mũndũ. Icio nĩ citũ nawe. James areciria rerĩte mũra. Nake Irongo agathi he Mwai. Irongo tigari ũguo rathaka. Urona Irongo hana nguo ndune ihana mwaki. Ũyũ nĩ gũteng'era ndũteng'ere thi ũkahe Mwai ũrĩa waigua. Kaura njĩra James nĩonete mũndũ na ndũkere mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nake Mwai arũgame haha yuthi-inĩ, kwaya-inĩ, rũgama haha kwaya-inĩ. Uga yuthi itũ no irarathimwo. Yuthi itũ no iracio. Yuthi itũ no irarathimwo. Yuthi itũ no irarathimwo. Nĩ ndĩronirio nĩ Ngai. Nimeonyeshwa na Mungu. Hata brother James atafanya harusi. Na tutamuombea. Nikuwa nionetio. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ndarahota kũhihia. Nĩ injiri ũrĩa one. Tajira ikana nĩ kuonio Pastor Mwai. Mwathani arogocwo. Nikio Ngai arorire akimenya Zekaria nĩ ekwa. Egũthiĩ kũrĩa athuri ake arika rĩake nĩ nyonete Ngai. Mũreciragia ndingĩrigithatha. Mũgĩkũyũ oigaga gũtirĩ kahĩta karigwo mũtwe. Nĩ mũgwĩtĩkia thenga iria igũka. Ngai akimenya rehe mĩario ĩno. Rehe kĩ? Nyambe ngũige. Bwana asifiwe. Ũguo Zekaria hanaga mwa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Agĩtunywo kĩ? Yambe igwo kũ? Thito harĩa serofu-inĩ ya Ngai. Ihinda rĩki nĩkĩo gĩtũmaga twage gũkinyanĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũheo kĩgoco. Nogoce Ngai tũtakagoca rĩngĩ. Kĩnĩkĩra tũgĩtũma kũgĩe na thĩna kĩnĩkĩgĩthĩna ĩno nĩ aciari na andũ aitũ kĩra tũgĩthĩna nĩgĩatũmire Jusufu amenwo nĩ andũ othe makĩmwendia Misiri meragwo niĩ andũ othe no magũtiga. Tira na ekire eroki na getunire amae mageti makioiru kera tagena e ameno nenda na makemwadia Misiri ado amwena maotegia Kudia mae maoiru kera tagethena ameno nĩũndũ makĩmwendia Misiri gĩtũthemera mũgiroto kĩrĩa ũrotete andũ amwe no magũteithie. Utumetailia iliku ale na manieta odila batena mwewa Gozai gaita gozai Gozai mwanadiwa Amama na manieta odila batena mwewa
Saiga ito, Sai mwathani wa Ngai Ave na mathiete ũthira twambate na mwĩrĩ waku. Indikana ekohego Inagotire itore kanuere Indikaraga kegunyeine kiole hinya Kamuteithia tondũ nĩ wake na hĩndĩ ĩrĩa gakaya gacana mwanani gĩikaro gĩakwa kĩiriga ikanaekũgĩkwo nĩ igako ĩnagotire itũrĩ kanuere. Kwendete we mũrata wakwa Kwendete we mũrata wakwa Jesũ nĩ kwendete we mũrata wakwa kwa gwaku niĩ ndikoima we mũrata wakwa waitirwo thakame nĩ ũndũ wa kũnyenda wabirwo mũtĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũnyenda ũgĩikio gaburi-inĩ nĩ ũndũ wa kũnyenda gũtũũra kũgocaga nĩ ũndũ wa kũnyenda gũtũũra kũinagĩra nĩ ũndũ wa kũnyenda Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgacwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgacwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgacwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgacwo nĩ arĩa wĩũmbĩire kwanĩrĩra kwanĩrĩra Imarĩtwo nĩ maingĩ mũhurario harĩa kunarĩ inene Imarĩtwo nĩ maingĩ mũhurario harĩa kunarĩ inene Imarĩtwo nĩ maingĩ mũhurario harĩa kunarĩ hinya Imarĩtwo nĩ maingĩ mũhurario harĩa kunarĩ hinya Gĩtwanĩrĩre Gĩtwanĩrĩre Inyedire kamaiga maina Ine kumenya wega tiganĩwe Mũtũrĩre Inyedire kamaiga maina Nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ Nĩkũmenya wega tiganĩwe Oiye yai
Ega yagerika kyama makerika Emilia mwakya kahembekega Esoni edira kamaiga maida Ego kobasha Ure na mehomo Ego manyawe Gatiganewe Imatorere wako Getariabia Edira kamaiga maida Ego kobasha Ure na mehomo Ego manyawe Gatiganewe Ayuakwa Inagera Kai wakwa Hallelujah Kai wakwa Ina matuko makwa Nego saga Kai wakwa Nego saga Kai wakwa Ai baba Nego saga Kai wakwa Enie matuko makwa Aya Kai wako nekehoti Kai wako nekehoti Aodo mane Kai wako nekehoti Hallelujah Kai wako ne modelu Kai wako ne modelu Kai wako ne modelu Hallelujah Ina demoate Kai wakwa Ina demoate Ina demoate Kai baba Ina demoate Imadu koma komode Ai Hallelujah, tumwambie Bwana asante. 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 Kai wako ni monene, kai wako ni monene, kai wako ni monene, na kai wako ni kai wako ni monene, kai wako ni monene. Oh Baba, naomba nitembee nawe milele. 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 Milele, milele, naomba nitembee nawe milele. Baba, naomba nitembee nawe milele. Milele, milele kwa Yesu. Piga makofi ya juu. Nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha Bwana nitashindwa. Usiniache Bwana Mesia, ukiniacha mimi nitashindwa. Nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha Bwana nitashindwa. Nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha nitashindwa. Piga makofi ya Yesu. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka,
Yesu wa uponyaji, Yesu wa uponyaji, Yesu wa uponyaji. Piga makofi ya Yesu. So we must praise him. Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu. Adui zangu wote watashangaa. Adui zangu wote watashangaa. Adui wangu watasema umebarikiwa. Watasema nimebarikiwa. Watasema Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu gotire mokoro kotora samania. Gotire mokoro kotora samania. No hallelujah, no hallelujah, no hallelujah kotora samania. No hallelujah, no hallelujah, no hallelujah kotora samania. Itayanje, Yesu itayanje.
samanyama igurosira Ditiga kuga babane vaya kondole ati Oh, iya zakaragia. Que dimage que queda cababa. Toque cola, toque guimara, que la caudacia. No ne. Oh, iya zakaragia. Jesus. Amen. Amen. Horera Jesu ituruhiro wega na uikare thi. Hallelujah. Ikara thi wambe huruke hanini. Na ugiikara thi uge ciugo ici Jehova Ngai. Ndeithia kuhitha kiheo giakwa. Ndeithia kuhitha ũtungata ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga amen. Bwana asifiwe sana. Horera Jesu ituruhe uikarite thi. Kiugo nitwaheo kiega ni ndungata ya Ngai na tutingi ongerera kiugo kingi kana turutarute ni tondu ni twaiguithio wega. Mwathani arogocwo. Ni twamenya uhoro muritu uria mundu uyu gwitwo Theophilus amenyithagio na uria arutagwo na undu uria wakindirikaga thiini wake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ka 15 thiini wa Luka ewe mwe kamuraini ka 15. Maandiko maroiga atiriri na njira nguhi ati ni gukorwo ni agatuo munene ni Mwathani na ndari hindi akanyua ndibei iro cio muriganitie uri uti wa Ngai. Uriu ni wa daimono. Ona kuria kwa mana wa riboti no yekiri atia. No yekiri atia. Iro cio muriganitie uriu ti wa Ngai. Ni wa Saitani. Uriu wa umaraya. Ni wa Saitani. Uriu wa uici. Nduge na hinya uriu wa uici. Ni wa Saitani. Uriu wa maheni. Ni wa Saitani. Uriu wa guoya ni wa Saitani. Bwana asifiwe sana. Mwire atiriri ona uriu wori muri no wa Saita. Bwana asifiwe sana. Uriu wa waganu ni wa daimono. Uriu wa maundu mothe ni wa Saita. Ni wa Saitani. Undu uria urangenia thiini wa kiugo-ini giki ni tondu ndeto ici ciothe urona ciandikitwo haha mundu gwitwo Zekaria ndangiaciaririe. Miario ni yekite atia? Miario ni yaigitwo. Bwana asifiwe sana. Tukingira thiini wa kamuraini ka 15 tukirikia tuingire ga 16 ni gukorwo ni agatuo munene ni Mwathani na ndari hindi akanyua ndibei kana kindu kiria kingiria mundu nake kuiyurwo. Haha thikiririe ni akaiyurwo ni Roho Mutheru. Uga ni akaiyurwo ni Roho Mutheru. Ni akaiyurwo ni Roho Mutheru hindi iria koima nda ya nyina.
Tanjira atiriri kumenyeke atiriri itwarie ma ati mwana uri uraciara ri agoka yuritwo ni Roho Mutheru aciarwo ri thi yothe no nginya gukamenyeka kwi mwana weka atia. Zakaria ni angiakirire, Elizabeth ni angiakirire, uguo no nginya angiatunyirwo ki tiga uguo kungiageithanagio high five. Tathoma Kamũra-inĩ kau ga 16 Pastor Lucy uigua raheo roho wao wona kuria cioneki ithatagĩra rora na kuria no nengerwo microphone nigetha mugambo uyu ukoywo studio yothe na kundu guothe mugambo ucio kaiguĩka. Mũraini wa 16 nake nĩ akagarũra andũ aingĩ a mbarĩ ya Isiraeli macoke kũrĩ Mwathani Ngai wao, na nĩ agathiaga mbere ya Mwathani arĩ na roho na hinya wa Elija. Tabokinyie hau. Bwana asifiwe sana. Gũtuĩke ndũmĩrĩri nĩ yoka tondũ mũraika wa Ngai akĩrĩ na riboti ĩno yothe. Gũtuĩke mũndũ ũrĩa ũraciarwo kũrĩa kwa Elizabeth rĩ, ugai amen. Aragaĩrwo kĩheo kĩa Eli. Korwo nĩ mũgĩkũyũ githĩ ndangĩatirwo Kariũki. Tondũ nĩ Elija wario kana mũngĩekire atĩa? Angĩekirwo atĩa? Angĩetirwo Kario? Na Elizabeth ambie kũnyũrũrio. Wa Elija, ũhoro waku nĩ tũraiguire rĩu we nĩ ũraciara anabii arĩa makuire. Ĩra ũcio mũriganĩtie cindwe. Wahota kũhitha kĩrĩa gĩ gĩaku ũkwamũkĩra kĩrĩa Ngai akwerekeirie. Mwathani arogocwo. Elizabeth angĩetagwo wa Elija, rĩu we nĩ ũgĩciaraga arĩa maragĩkuire. Mũtituanĩtie ũhoro na mũthuri guo. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũndũ ũheanĩirwo igũrũ na ndwĩgarũrwo. Ngai akĩmenya rũrĩmĩ rwa mũthĩnjĩri Ngai ũyũ rwahota gũteretha rũthiĩ kwĩyambarĩria kĩgongona-inĩ, akĩmwĩra rehe mĩario yakwa tondũ niĩ nĩ niĩ Ngai mwene mĩario, nĩ niĩ heanaga na no njokere mũndũ ũrĩa ngwenda gwĩka atĩa. No yaku ndinagũcokera biũ, ndamĩoya ndĩmĩige thitooĩ, ndũgathatie kĩrĩa gĩkuĩtwo nĩ mũkaguo. Mwathani arogocwo. Ndamĩoya ngũigĩre mĩario-ĩ, ndũkae gũthiĩ kwarĩria kĩgongona-inĩ wĩganei. Mwathani arogocwo. Johana age gũtuĩka mũnene kũrĩ othe tondũ thũ nĩ ingĩaiguire na inyite na irũmie ciambĩrĩrie kwara mĩano. Nĩ gũkũ nĩkuo kũratangathirwo. Githĩ nduonire o getatũ anjata magĩtũma thakame itĩke? Thakame ĩtarĩ ũndũ, thakame ĩtarĩ mehia ĩkĩte atĩa? Atĩ magĩthiĩ kwĩ Herode makĩmwĩra tuokai. Na ithuĩ tũtirĩ na ũru tũrĩ andũ athomu-ĩ. Ona twĩtanaga Leonard Fred nginya bunge ya Kenya na ya Tanzania-ĩ. Na nĩ tuoyaga mahaki na tũtirũmagĩrĩra wega ũrĩa gatiba ĩroiga-ĩ. Arabu ona mbeca cia kaunti ithuĩ no tũiyaga-ĩ, no tũrĩ ogeta twanjata. No tũka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũthamaki waku-rĩ nĩ ũciarĩrĩirwo, ndũrĩ wiki. Ona nĩ njĩra ya tũrĩra tũrenda ũtuonie kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa gakenge gaciarĩ Herode akĩigua. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũroimaga matanetira aciarĩte kahĩ, atũnganaga na kahiũ na rũhiũ na ndotono, mwana akoragwo nĩ tondũ wakwa, nĩ tondũ wa gwĩka atĩa? Ĩra ũcio mũriganĩtie kiria kanua. Ona tiga nĩ hanini ũngĩamwĩra kiria mũhahe, no tiwe tondũ wahota kũgũthwo na niĩ ndingĩkũrĩ. No nĩ wega kũmwĩra akirie o ciugo iria mũhũthagĩra rĩ hũthĩ. Bwana asifiwe sana. Akorwo ũhũthagĩra kiria mũhahe, akorwo ũhũthagĩra kiria kanua hũthĩ. O gĩa ciata twanjata rĩ, twana twaciarĩtwo iyo rĩ, tũtarĩ na ũru rĩ, magĩtũma thakame itĩke nĩ tondũ waka. Mũtumia agakoragwo o hĩndĩ arakimĩra twana twake marigũ, gaka gaku kena mĩrigana, ndakwĩra kena ciumia icio gagoka mũtwe ka nĩ ũndũ wakwa. Ĩra ũcio mũriganĩtie kira biũ. Herode e muoyo, Herode e muoyo, roho wake wĩ muoyo, roho wake ũnohu wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũragĩrwo kĩrĩa ũnyitĩte na moko. Bwana asifiwe sana. Ũguo korwo nĩ ta ihinda rĩrĩ
mundu gwitwo Elizabeth agire na kinyururi kingi muno, agirerwo ni turerirwo we niwe guciara munabii uritagwo nyina wa Elijah to turakiiguire mwana uria uragiciara ri ni mwana ukirite ihe ciakwa ciothe 10 kana 20 ni mwana ukirite arume aria othe mari bururi-ini uyu kinyururi kioneke, thina woneke, ruo ruoneke, gikuo kioneke, gitoima gia kuoneka. We niwe uragaga maundu maku ni tondu wa kwaria, we niwe uninaga maundu maku ni tondu wa rurimi. Oha rurimi rwaku, oha rurimi rwa ciana ciaku, oha rurimi rwa muthuri waku, oha rurimi iguru ria mutumia waku thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wa Elijah, Bwana asifiwe sana. Tutariirio wega ni ndungata ya Ngai twerwo utungata ndukuaga. Mwathani arogocwo. Ira ucio muriganitie utungata ndukuaga. Mwire na hinya. Mwire ringi. Utungata ndwikaga atia? Undu mwega ndwikaga atia? Bwana asifiwe sana. Undu mwega ndwikaga atia? Na nikio maandiko maroiga thiini wa ibuku ria atumwo ati naguo roho ucio wa Saulu no wacayaga wihariirie gwika uru, no riri riria arutirwo ũru-inĩ ucio ni Ngai ri, ona riria iguire uhoro na munene uhoro na mugambo munene ri, kiugo kia Ngai gikarikiria gikoiga onaguo uhoro ucio ri ndoimire tunua-ini twa atumwo. Uira uria mekerirwo ri, haleluya, ni watoririe thi no gikira thi hinya. Uguo tungata nduthira, utungata ndwikaga atia? Uira uyu ugikirwo thiini wa mundu ugwitwo Paulo agithie kurugama mbere ya muthamaki Agripa. Muthamaki Agripa tathikiriria thiini wa Tumwo 25. Nie ndari mundu wari mwaganu, ndari mundu wari muragani, ndathukagia kanitha kuma rucini nginya hwaini. Ona to uguo tu, nigetha Stefano uragwo ndambataga Jerusalemu guthie gucaini marua, na haria ndaumirirwo ni utheri munene na mugambo o hau hau no Stefano orageirwo na mahiga. Riu nawe muthamaki Agripa ri, undu to uyu ngigukora ri, githio nawe to ugitonya thiini wagu. Akirwo ni muthamaki kira, korenda kunyuithia muma wohonokio, korenda kunyuithia muma wa ngai icio cianyu, ungitikira ri na uigue ri no hingire kiria gi thiini waku ri, onawe watuika umwe witu. Uguo tutire na ihinda ria gwitigira thama, tutire na ihinda ria gwitigira aria marihi. Paulo akira muthamaki Agripa, onawe ungiigua ri na wamukire honokio ri, ungikigirio no guthambio ni thakame ya gaturume. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Utungata ndwikaga atia? Utungata ndwikaga atia? Na roho mutheru wa Ngai ndakuwa, kiugo kia Ngai gitikuwa. Tathie na mbere Pastor Lucy nigetha urikie na nie ndikie. Muraini wa 17b niguo akagarure ngoro cia maithe mendane na ciana ciao, onao andu aria aremu amagarure magie na ugi uria wa andu athingu, nigetha agathondekere Mwathani andu aria mahaririirio. Gikare the Pastor Lucy, hurira i Pastor Lucy ruhi. Mwathani arogocwo. Na agathiaga ni agathiaga mbere ya Mwathani ari na roho na hinya. Bwana asifiwe sana. Wa Elijah niguo akagarure ngoro cia maithe, maithe matige kunyarara ciana, ciana itige kunyarara maithe. Tau ni no thurwo ni andu muno tondu wa mbere ndinegene na ndingia gukunegenia ona ungikorwo wina thuti ndune na tai ya buraki. Mwathani arogocwo. Ndingia gwika atia? No ndirakunegenia ni gukume. Bwana asifiwe sana. Ndingiaga guguthomera ona ungikorwo tari atia. Ninguguthomera na ngwire no cio ni urimu, no urimu ndikwe na ndaguthomera rucio ihinda ria kinya ria guiteria maguta no ngoiga muitiriirio maguta ndungata ici, o kanua karia karakora gothomagira no koge gukurathi. Bwana asifiwe sana. Tondu wa ciari na tondu wa ruo ndurathomera mwana ni kumumena, ndurathomera mwana ni kumuthura, ni ukienda kumuonia je nawe mwana ungikorwo wi kirimu we to ndiranegenirio ndikurugira muthega cai ni thina tone tau John ndimunegenagia rucini na ranji na hwaini ngamwira
ndenda kuria tuthukuma rĩngĩ mamwe watakĩrĩ hakuhĩ ndaririkanaga nĩ akunegene tondu na hii makelele ya mzee zingine inakuaga ya faida. Bwana asifiwe sana. Hii makelele ya mzee saa zingine inakuaga ya maana. Nĩ nginya ciana irute maithe, irutwo nĩ maithe, ciana irutwo nĩ maithe, namo maithe manyitithanio na ngoro ya wendo na ciana nĩ roho ũyũ wa Ngai. Nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtũre kĩmanyitithanĩtie. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Mwathani erogocwo. Mwaheo example na mũndũ gwĩtwo Monica, na nĩnyendete Pastor Monica mũno. Kwende twakoraga nĩ arwarire, no nĩ kũrwaraga gwa kwĩrwaria we. Na ũgakora kanitha na kesha ndĩkũhingwo. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ nĩ kũnengerwo nengeretwo wĩ ithe. Wĩra waku ti gũthinĩkania, nĩ gũcokanĩre ona wagũrũka wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ona warwara nda na mũtwe na mahĩndĩ, gũkũ no kuo gũtungata. Ona wanyarara maya moko no magagũitĩrĩria magu, rũrũ rũhĩa rũgoka rũiyũrĩte. Mwathani arogocwo. Na kĩrĩndĩ no gĩko, ũguo ũrakara piũ na warakarũka ũngoremo ũke tũrĩe kanyama. Mwathani arogocwo. Ũciari nĩ ũrĩ thĩna na nĩ ũrĩ ruo. Ũciari nĩ ũrĩ thĩna na nĩ ũrĩ. Pastor Mwai ũyũ okire atengerete akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ ndĩrenda ngĩmwĩra ũguo tiguo. Na rĩu ndandirĩ andũ mekuga atĩa, tigana nao. Andũ niĩ maririe ciakwa makĩno, maririe ciakwa magĩka atĩa, tigana na kĩ? Haiya, tigana na kĩ? Nĩ kũrĩ maũndũ tũraharĩrĩirie ngĩma ndũkamake. He ciringi yaku ĩ hau, he ndururu yaku ĩ hau, wachana na wao. He kũrĩa Ngai akũrore. Thutha wa kũigua na gũkirĩrĩria na gweterera, Ngai akahingũra njĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo thutha wa gwathĩka maithe kwaranĩria na ciana, ũndũ mwega nĩ wĩkaga atĩa? Na matigaga kũrĩa makobi haha. Wabici katigwo Pastor Lucy. Tondũ ũngĩigĩra ciana icio na irĩ ng'ima rũthanju thĩ nĩ ũkorio. Bwana asifiwe sana. Kũnyitithania maithe na ciana ti ũhoro ũkoragwo wĩ mũhũthũ. No igũrũ rĩkĩrekereria mũndũ gwĩtwo Johana ũhoro ũcio. Na hau nĩho gĩkuũ gĩake kĩoneke. Agĩthiĩ kwa Filipo. Katigwo maandĩko moigaga nĩgetha arengwo kĩongo, wĩciragia nĩkĩ? Athire kuo kũrũgia kanua tondũ nĩ karĩ gekĩre hinya na kuoya mũtumia wene baba mũnyinyi. We brother ya mũthamaki kuoya mũtumia wenye nĩme akĩnyitwo. Mũhahito tũtiendaga mbere ya thamaki Johana. Agĩthiĩ akĩhithwo korokoro. Bwana asifiwe sana. Bathi ndĩgĩthakara mũno, iruga rĩgĩthakara mũno, gũkĩoneka twana tũroka kũina wega, twana tũroka kũgoca mũthamaki, kwambararia mũthamaki. Ũyũ wathiĩte kũiguithania atumia matige gũteo ekoroko. No nĩguo wĩra ũrĩa ekĩte atĩa? Haiya, nĩguo wĩra ũrĩa ekĩte atĩa? Kairĩtu kamwe gĩkĩinĩra mũthamaki akiuga koige kĩrĩa gekwenda kũheo. Roho wa kĩũnũhu ndũrĩ hĩndĩ wagaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndũrĩ hĩndĩ wagaga bũrũri-inĩ. Ndũrĩ hĩndĩ wagaga matũũra-inĩ ona mĩciĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Mami, niĩ ta makadainĩra mũthamaki, ndaririkana Herode ndinakoma. Kamũinagĩra thamaki atĩa? Chiri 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 Herode chiri chiri chiri. Nake Herode agokĩra. Mũtiũkĩre mũinĩre Herode. Chiri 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 Herode. Kana kũina atĩ ũngĩ? Nĩ atĩa ngũinagĩra mũthamaki? Mũtirũgame nĩ aya. No rĩu tũkũinĩra bishofu. Ndaririkana bishofu ndinakoma. Ndaririkana aroka. Chiri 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 bishofu.
karwimbo kau tu niko kiheo kiria kiahetwo kairetu kariku no gikierekeria Johana gikuo ikarai thi mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kana nduonaga ciana iria cinagira thamaki uria ikoragwo ihana onae mwana kĩinĩra mũndũ aya makĩinĩre nginya mbungi ya kwao kana tiguo? Haleluya. Tukuria githire ni uriku vao tuku katiguo moinaga githire rugama tukuone na ningokira nene getha ngioneka Johana agikua rwimbo ruriku. Bwana asifiwe sana. Tukuria wakuria ni uriku veu nawe karugama nduke haha ten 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 ni kungatheria muthamaki na no amenya atumia mangatheria muthamaki uria mekagwo. Mwathani arogocwo. Tukuria wakuria ni uriku rugama riu ndoria wakuria nawe ukenyita uguo nigetha ndo makuone rwimbo tiroine ikara haha. Aya kiuria tukuria na wao tu riu naruo rwimbo ruria rwainagirwo hero. Bwana asifiwe sana. Wakuria rugama na iguru we ni uritwo iruga wage. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hurirai Jesu witũ rũhĩ. Rwĩmbo rwarĩta rũu kana gakĩũrio nĩkĩ ũkwenda kũheo reke thiĩ ngorie ma na tondũ nyinarĩ wa kĩũnũhu nyinarĩ wa kĩgongona kĩa ũragani nyinarĩ na kĩgongona kĩna ruo eheria ruo thĩinĩ wa ngoro yaku ndũgatue matua moru ndũkaninithie wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa marakara morimũ waku. Bwana asifiwe sana. Akiuga haya thiĩ uge umuthi uria ũragiria tuhikanie. Bwana asifiwe sana. Agerire gukorwo akue umuthi uria ũratũma. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mage kũhinga nĩ Johana. Thiĩ wĩtie kĩongo gĩake gĩkĩ ihũri. Aicoka harĩ mũthamaki. Ndĩ mwana nĩ Innocent Ndarame no ũhoro thĩna umĩte ha tondũ Johana nĩ aheirwo nene na agĩtuo mũnene wa kũnyitithania mĩciĩ na kũrĩ atumia matetwo akamacokia kũrĩ athuri marayongerera atumia agathiĩ akoiga na Filipo ũguo tiguo gũta ũguo tiguo kũha no cio tiwe Ngai ũrĩa tũratunga. Ũguo Mwathani ona twaria ma no tũrĩũragwo Ngai kaba Johana wethiranĩirie. Ameni. No tũtigwĩtigĩra. Akiuga areherwo kĩongo kĩa Johana gĩkĩ ihũri na noguo gwagĩthire. Johana ndoragirwo nĩ ũrimũ na arĩa manoigoragirwo nĩ ũrimũ nĩ kũrigwo na kwaga gũtaũkwo akuĩrĩire wĩra-inĩ wake. Ndĩrona kĩndũ kĩa bata ta gũkuĩra wabici yaku ũkĩarĩrĩria ũthamaki wa Ngai matirĩ ũtiganu ona Mathayo akorirwo agĩthoma watho wa igongona. Haleluya. Akĩrwo kinyia hau handĩkĩtwo koma kana gaturumo ndũgathoma ũhoro ũyũ rĩngĩ. Agĩtinio mũtwe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Hinya ũrĩa mũkũgĩa naguo nĩ hinya wa Roho Mũtheru na nĩ hinya kũgarũra ngoro cia maithe nĩgetha mendane. Mũiganagwo nĩ mũcara nĩ Johana wamerire mathiĩ kũrĩa akĩbatithania makĩmũria rĩu werĩ Kristo. Johana akĩmarora oimerire rũĩ ũrĩa ũroka thutha wa
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Iga no musara. Habari yako driver? Mnaendeleaje? Habari ya siku? Vivita kaigirwo roko-ini no karora. Driver iria njugi. Ikageria hau. Johana Mubatithania akiuga iga no ine musara wanyu. Unene uria ahetwo gutire kiugo ona kimwe ataritie. Ariiria thamaki, akariria makanitha, akariria thiri. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai, kuhegia andu a Ngai, na kumomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai, kuhegia andu a Ngai, na kumomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na nigetha wĩra ũrĩa tũhete tũrute na njĩra ya ũũgĩ na ũmenyo. Eheria marakara thĩinĩ witũ, eheria ũrimũ thĩinĩ witũ, tũhe roho wa ũũgĩ. No tũrathime nigetha tuciare kiria wendete tuguciarire, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Rehe indo cianyu haha nigetha njoke ndĩmwĩre ũguo ũngĩ.
nyimbo ithirire. Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtũranĩrie kaitũ ikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Tutaneta teenagers aitũ moke nĩgetha maine. Nĩ ndĩroigĩte nĩ tũkũgĩa na gĩikaro na andũ a Njirũ, andũ arĩa maimĩte mwena wa Mwĩki na andũ a Njirũ. Nĩ ndona Elizabeth gũkũ na mũthuri wake, mũtikĩrũgama mwĩke andũ ũguo. Nĩ ndĩramũmenya thĩinĩ wa roho, ũkaio haha mwĩke kanitha ũguo. Na ageni othe arĩa twĩ nao, mũndũ ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa, mũke nĩgetha tũmuone na tũmũmenye. Ndĩratangathire ndĩ mũcerere ũhoro wa Njirũ, no kuma next week nĩ tũgũtangatha tũtũngane gũkũ Sunday nĩgetha tũgĩe kĩrĩko hamwe na inyuĩ. Manengere microphone mageithie andũ. No ngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũgeni na ndũrĩ waingĩra na mũrango ũrĩa, ũrũgame. Nĩ ndona kwĩna ageni aingĩ, karibuni sana. Ũkai haha mbere, tigai gwĩtigĩra. Haya, geithiai andũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Marĩtwa njĩtagwo John Mwangi na toguo maigua nyumĩte kũrĩa Njirũ, na nĩ ngoretwo ngĩnyitanĩra na inyuĩ kĩroho-inĩ. Koguo ona rĩrĩa tũkire kanitha ũyũ nĩ nyonire nĩ familia, tondũ nĩ ngoretwo ngĩnyitanĩra na inyuĩ ĩrĩa ĩtagwo Church Without Walls. Koguo nĩ ngoretwo ngĩnyitanĩra na inyuĩ na nĩ nyendete Mwathani o ũrĩa wahonokirie o rĩrĩa ndorĩire mũtondo-inĩ wa mehia, akĩnjiguĩra tha, akĩngũra kuma kũu, na rĩu nĩ ngenaga gũtwarana nake na njĩra ĩyo thingu na ũtheru, tondũ aroiga njĩra ĩyo no tũngĩmũkenia nayo. Koguo no tũratwarana nake njũthĩrĩirie mũciĩ wa matu-inĩ, tondũ muoyo ũcio wa tene na tene nĩguo atwĩrĩire tũngĩkĩrĩrĩria gũthiĩ nake na njĩra ĩyo. Koguo no ngũcokera rĩngĩ njĩra ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ĩyo no tũngĩhota kũmũkenia nayo ona tũgĩcoka gwĩka maũndũ macio mangĩ ma magongona na maũndũ marĩa mangĩ. Niĩ ndĩ mũthuri na mũtumia wakwa etagwo Elizabeth, no nĩ ekwĩgweta. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa Mwathani, nĩ tondũ wa kũnginyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ twĩ na mũthuri wakwa. Tũkoretwo tũgĩthoma gĩthomo kĩa Theophilus online kuma 2020. No ũmũthĩ Ngai nĩ atũhotithia gũkinya kũrĩa tuonagĩra TV-inĩ, nĩ twahota gũkinya ũmũthĩ. Mwathani twarogocwo. Niĩ njĩtagwo Elizabeth o toguo mwaigua, na nĩ nyendete Mwathani mũno mũno nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra na kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Mwathani Ngai nĩ atũteithĩtie na agatũrathima na airĩtu atatũ na mwanake ũmwe. Mwathani arogocwo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũragoca Ngai mũno twĩ hamwe, nĩ tondũ wa gũtuĩka maũndũ manene na maũndũ mega. Nĩ ndĩrakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũkũnjĩtĩkĩria Daniel ũmwe
nyone ndungata cia Ngai ndurite ndimoneire TV-inĩ tukoragwo turi rugama tuono tukoragwo turi athaka ũguo ithuĩ watuona Bwana Yesu asifiwe. na gikorwo he mbica tuhũrwo Mwathani arogocwo kindu kiria gitugegetie makiria ri ona tule makoragwo marĩ athaka kindu kiria gitugegetie ni maundu maria matubundithĩtie makiria hindi ria TV ciahingirwo tugitiga guthie makanitha-inĩ maria twathiaga tukiugana tugicaria muhunjia uria ungikorwo akiaria uhoro wa ma Ngai agituhe ihinda ria guthikiriria kanitha wetagwo Theophilus Church na hindi ya twathikiriirie ri tugikora kwina ndungata ya Ngai itaracunga mehia tugikora kwina ndungata ya Ngai iroiga no ni no na iroiga yes ni yes Mwathani twarogocwo hindi ya twathikiriirie mwaka umwe tugithikiriria mwaka ungi tukimenya wega atiriri ati ithuĩ kuria turatũraga ri ni kurahĩngĩcana na urutani wa ndungata ĩno na rĩu twathikĩrĩria tukimenya atiriri utungata wa ndungata ĩno ri ni utungata uria wa ma ndungata ĩno yaragia uhoro wa Ngai uria wa ma ndungata ĩno ni ndungata ithũrĩte mehia Mwathani twarogocwo na rĩrĩa twathikĩrĩirie ri ni twaremirwo ni gucoka kanitha witũ tugigikara o tukimithikagiriria mena mutumia wake Recho aria tutari tuona na maitho tiga twamona muthenya wa umuthi twamonagira mitambo-ini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Eno na yatuika no ngwaria. Bwana asifiwe. Na riu ni turakenera Ngai muno tondu mahinda maria turathikiriirie kiugo kiu ni twamenyire kanitha iria ithuĩ twatũraga ni kanitha cina maundu mahitanite muno na tukirana na muthuri wakwa kou tuticokete ni twamenya uhoro wa ma. Bwana Yesu asifiwe. Na riu twarikia kumenya uhoro wa ma ri ni twabundithirio ni ndungata cia Ngai o tuthikiririe TV-inĩ tugithikiriria tukimenya ithuĩ niĩ tani ndaiguĩte itarĩ mũhonoku maundu maria aririe maundu maria ngoretwo ngithikiriria ndahonokire rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ rĩu ndingiuga ndahonokete tene no njugire ndĩrahonokire thutha wa COVID tondu thutha wa COVID nĩguo ndamenyire nditũraga ndĩ mũhonoku rĩu nĩ hĩndĩ ndahonoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai nĩ anyonetie gũikara na ũthingu wake na akanyonia kũmwenda itarĩ na ũhinga ona kanini. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ nĩ tũragoca Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ twarĩtie na Bishop tukimuhurira thimu tutamui ni tukoretwo tukiaria nake ona tutamui na agitwatikira kanitha-inĩ wa Theophilus o kuria mitambo-inĩ na riu ni tuoka live. Bwana Yesu asifiwe. Mutihure ruhi rwega aya ni njui no mage kuhura ruhi to maharona ta haria andu mabutwo wira uri o wira-inĩ hura ruhi utari na thi. Haya asiange ageni angalieni watu hivi msalimie watu. Mwathani agoco ringi ni mukunjitikiria njarie na Gĩthweri. Aria biũ Gĩthweri Gĩthũngũ. Jitagwo ama naitwa Pauline Nyambura, tumetoka ACK Kiambio, tumealikwa na dada yetu Sara yuko pale nyuma. Sara ni mgani? Sara si mama. Oh, Ngai akurathime Sara. Mungu akubariki sana. Katuambia tukuje tuhudumu na hii church Theophilus na tumefurahi. Mmekaribishwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Patience Muthoni. Na uangalie kamera mzuri Muthoni, uko kwa TV, uko live, unaonekana na dunia yote. Kwa majina naitwa Patience Muthoni. Pia mimi tumealikwa na Sara na tumekuja kuhudumu na nyinyi pamoja. Amen. God bless you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Maritwa njĩtagwo nyina Maria. Maria nĩ haha ndĩ mũhonoku. Nĩ njendete Jesu Kristo ta mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ gũkena ndakena mũno rĩrĩa nyingĩrire mũrango gũkũ. Nĩ tondũ ndũrĩte ndĩrirĩirie nyonagĩra TV-inĩ na ndaigua ũmũthĩ no nginya nginye gũkũ. Ndathimĩtwo mũno. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ona niĩ ndakena nĩ kuonana andũ. Amen. Ngai wa mũrathime. Umĩte kũ nyina wa Maria? Ikoragwo Kĩamũmbi. Kĩamũmbi nĩ kwega nĩ mũrona mwĩrĩ ũcio. Ithuĩ no twende na ithuĩ gũcera Kĩamũ tondũ nĩ kuoneka ta gũtarĩ na ng'aragu. Mahũrĩre irũhĩ. Rũgamai na igũrũ mwabararie moko manyu na igũrũ.
mwarie kirathimo iguru ria ageni aitu. Rugama na iguru uge ageni aitu ni twamurathima thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ũndũ ũrĩa mwĩrirĩirie nĩ mũkũwona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Gĩikarei thĩ. Bwana asifiwe. Hena cũcũ ũngĩ. Ndũkwaria nako? Ona nĩkagiaga andũ. Agocwo mũno Jesũ maitũ. Maitũ Mwathani agocwo. Amen. Ugai cũcũ arathimwo. Na kũu acereire kairĩtu ka mũirĩtu wake, Ngai amarathime na meke maũndũ mega. Cũcũ ndaragia na gaka. Na ithe mũtĩigue na thauti njega. Kĩu ndũĩ na nĩ kĩheo. Mũtumia ũcio gũkũ agĩkinyia mũgambo hau waigua. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũguo nĩ tũkũgĩa na mũcemanio hanini na andũ arĩa moimĩte mwena wa Njirũ, tondũ nĩ tũkũgĩa na kĩgongona thĩinĩ wa itũũra rĩa Njirũ. Gĩtikũhingĩrĩrĩka rĩngĩ. Ngai nĩ egũteithia na nĩ gĩgũciarĩka ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na nĩgetha tũhote gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai. Na tondũ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ na aruti wĩra nĩ wanyinyi, ithuĩ tũtiramaka. Ngai nĩ egũtũhe aruti wĩra arĩa magĩrĩire. Ngai nĩ egũtũhe aruti wĩra matarĩ a marakara. Ngai nĩ egũtũhe aruti wĩra matarĩ a morio kĩũria makarakara. Aruti wĩra megwa thĩ, na ndagwatha ũgathĩ, na ndagũkũma we ũgakirĩrĩ, no ũgathiĩ na mbere na kĩ? Na wĩra. Mwathani arogocwo. Tondũ mwana ũrĩa mwende nĩwe ũkũmagwo na nĩwe ũnegenagio mũno, no Ngai nĩ agĩtũteithĩtie. Ũguo kuma rũciũ Monday nĩ tũgũkorwo tũgĩtangatha, tondũ twĩna andũ aingĩ na ndinahota gũkorwo ndamakinyĩra wega, nĩgetha twambe tũtũngane gũkũ, nĩgetha ngĩrekie bendera na no megũthiĩ gwetha handũ ha kwamba gũkombora hatarĩ na goro mũno. Nĩ tũkũrĩha mĩeri ĩrĩa Ngai egũtũhotithia, na hunjia twĩnao aingĩ arĩa tũkwĩhokera itũũra rĩa Njirũ, arĩa tũkwĩhokera itũũra rĩa Njirũ. Oho nĩ tũgũcoka tũthiĩ kũrĩa kũu gũkwenda mũndũ ũrĩkĩtie maũndũ 1 2 3 kũrĩa kwarora kwanyu gwĩtagwo atĩa? Syokimau. Tondũ kũngĩthiĩ mũndũ waraha akiuga Jesũ nĩ Mwathani, ndege hĩtũke, ekwamba kũrora nde, tondũ kĩharo kĩa ndege kĩ hau, twĩha tũrĩ oha. Mwathani arogocwo. Nĩgetha twarĩkia na Njirũ tũcoke tũikũrũke Syokimau, na kũndũ kũu guothe gũtirĩ kũndũ gũgũkomborwo. Njirũ no kuo tũgũkombora ihinda inyinyi, mĩeri 3 mĩeri 4, twambe twĩbange. No Syokimau mũgũnda wĩho, maũndũ mothe meho. Njirũ mũgũnda wĩho, taito DC ho, na githĩ ũcio ti Ngai? Mũkĩendaga tũtungate Ngai ũrĩkũ ũngĩ? Mwathani arogocwo. Ũguo kwa ihinda inyinyi Njirũ no kuo tũkwamba gũikara nja hanini, twambe twĩbange maũndũ ndĩrenda, na tũcoke tũgĩthiĩ na mbere na wĩra. Syokimau na Njirũ, kũu nĩkuo ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũhotithia kũrĩkĩrĩria gũciara mwaka ũyũ. Kana gakũre, kagimare, kerwo geke atĩa? Kerwo geke atĩa? Na tareke ngũhe thiri, na tondũ kũu nĩ makanitha marĩa prime, kũu nĩ kwa mũthee na mamu. Nĩ twatungata Gĩthogoro ihinda inene, nĩ twatungata Korogoco ihinda inene, no kũrĩa nĩ matũũra marĩa mairi. Katiguo maandĩko moigaga nĩ matũũra marĩa kĩ? Mũreke twambe tũhande kĩgongona wega na kĩhandĩke. Mwathani arogocwo. Tũgĩcoka kũgaya wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Teenagers, ũkai nĩgetha mũgoce Ngai na arua, nĩ tondũ tũrorete kũrĩkia, no nĩ ngũcoka njĩte eko Ruben. Ruben yeko ndarĩ gũkũ.
Kayorire mwathani. Na ndio wina wira wa yuthi. Na mumenye ni twamuneire 2020. Haya. Elohim, bless my life, oh bless my life, oh my God. Elohim, bless me when I go to a soul. Elohim, bless my life, oh bless my life, oh my God. Elohim, bless me when I go to a soul. My life is in your hands, I put everything into your hands. So my house is in your hands, my work is in your hands. So my life is in your hands, I put everything into your hands. So my house is in your hands, my work is in your hands. So Elohim, bless my life, oh bless my life, oh my God. Elohim, bless me when I go to a soul. Elohim, bless my life, oh bless my life, oh my God. Elohim, bless me when I go to a soul. Nyumba yangu bariki, kazi yangu bariki, nikiondoka bariki, na nikirudi bariki leo. Familia yangu bariki, marafiki zangu bariki, hata adui zangu bariki, bariki leo. Elohim, bless my life, oh bless my life, oh my God. Elohim, bless me when I go to a soul. Elohim, bless my life, oh bless my life, oh my God. Elohim, bless me when I go to a soul. My life is in your hands, I put everything into your hands. So my house is in your hands, my work is in your hands. So my life is in your hands, I put everything into your hands. So my house is in your hands, my work is in your hands. So Elohim, bless my life, oh bless my life, oh my God. Elohim, bless me when I go to a soul. Elohim, bless my life, oh bless my life, oh my God. Elohim, bless me when I go to a soul. Haleluya. Mahorere iruhe rwega. Bwana asifiwe sana. Kuma rucio mutirakimenya twina semina yake. Ayuthi aria twikuo tarugamai muke haha. Ayuthi aria mwikuo ukai murugame haha. Anake, airetu. Aya neo ayuthi aria metanite. We witete andu igana? Wetanire makanitha matatu na wetanire TV. Ni mundu individual witete unao. My brother, your brother thomaga guku. We witiire andu igana? Unao. Sister yaku athomaga guku na baba wanyu guku na mamu wanyu. Ndona meteire tumetanire. Haya, wewe witiire andu igana brother? Ati mamu wanyu ni muyuthi. Kaya andu anao mahana ati. Ati weteire mamu wao. We witiire mundu wa macicio manana ni undete muno we ukahaha. Ni ugutiga uremi mwirei atige uremi. Ni arora muno. Witiire unao? Ndu mundu witiire. Ona tikaba uria ningi ugitiire mamu wao. We witiire unao? We umeitwa? Hurai no gwetete. Good. Hurai rohero wega. Ucio ni gwitwetitwe. Ucio nake ateire unao. Uka uheherere witete down uka. Hatiri mundu uka haha. Wagite witana niki?
muthuri haha harĩ andũ megũtuĩka atumia na harĩ andũ megũtuĩka athu no matuĩke na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩa yagĩrĩire. Rũgamai na igũrũ kanitha mwambararĩrie aithi itũ moko muge marathimwo nĩ Ngai na metĩkĩre kũigua mũgambo wa Ngai na metĩkĩre gwathĩka na metĩkĩre gũtungata Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahitha wĩthĩ wao kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Twahitha ũnyinyi wao ũtungata-inĩ wa Ngai. Tũkĩambĩrĩria semina rũciũ, Ngai amatongorie, Ngai amarĩithie na Ngai amatungate. Amen. Ũkai haha mwarĩ raini wega, raini ithatũ, mũtiũikaraguo mũikarĩte mũine rwĩmbo na mwĩke haraka rwĩmbo rũmwe kana ibungo ithatũ. Kairwagire. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Again line tu hapa. Kanitha mwathani agocwo. Hallelujah. Amen. Negotoria, nejoi negotoria. Otauria, Jesu achoririe. Dagerera makinya ine maku. Negotoria, nejoi negotoria. Go kinyokia getira gamaidho. Guone geukai hinda ria kinya. Gwendo geuka korende hareithie. Kanbeta gatika na ndwenda. Negotoria, nenyoe negotoria. Otauria, Jesu achoririe. Ine maku negotoria, nejoi negotoria. Mwere wakwa ũngĩgatuĩka mũrigo wakugiria ndĩthiĩre rũgendo. Nĩngũamba mũtĩ-inĩ ngume thutha na nĩngona muoyo. Negotoria, nejoi negotoria. Otauria, Jesu achoririe. Ndagerera makinya ine maku. Negotoria, nejoi negotoria. Nekumenya kĩrĩa ũnjigĩire. Ngoro yakwa ĩkagĩa ũmĩrĩru. Na mwako wĩ hinya nĩugĩte. Wa thahabu nĩũkũnjakĩra. Negotoria, nejoi negotoria. Otauria, Jesu achoririe. Ndagerera makinya ine maku. Negotoria, nejoi negotoria. Amen, amen, amen.
bahurire iruhi rwega muri wekwo o toguo rwimbo ruu rutarie mwathani arogocwo mumire o mundu rita riake akiugaga ni rucio urorete kamera iyo ya mundu gwitwo Peterson ta maroreria kamera haha andu acio mathie magitanagira semina yao rucio mundu imire ni rucio tutungane thaa 2 guku ndumire Jenika urorete kamera iyo asa Mwaina tutikuigua uria maroiga kwambia muthenya wa rucio tucemanie guku ayuthi othe thini wa semina oguo tu nä rå cio tene thaa 2 igikinya uguo tukorwo tucemanitie guku Theophilus Church Njatha-inĩ nä rå cio tucemanie guku kiroko tene thaa 2 nä rå cio tucemanie githomo-inĩ gĩa semina tuke tuthome na tuthome na tuthome watondoira nĩ haku wainaina nĩ haku Kamau tiga gucoka macini-inĩ Ni kesho tukutane hapa kwa semina. Amen. Na mukamahurira ruhi rwega nä rå cio å katucemania semina-inĩ Ni kesho tupatane hapa semina Njatha-inĩ. Hata Kawangware ni sawa, usijali, tuko pamoja. Nĩ rũciũ tucemanie kĩgongona-inĩ. Nĩ rũciũ muthenya wa rũciũ thaa 2 tucemanie haha Theophilus Church Njatha-inĩ. Ayuthi othe nĩ mwakaribishwo, tũrathimwo hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ rũciũ tucemanie gũkũ semina ya yuthi. Nĩ rũciũ tucemanie haha tũrutwo. Tupatane kesho semina. Huyu wetagwo Bazuu. Semeni Bazuu. Rĩu nĩ irigithathi rĩakwa nĩrĩo ndĩtĩaga narĩo. Githĩ mũtirona nĩ ndutĩte wĩra? Ni kesho tupatane semina. Nĩ rũciũ tucemanie haha thaa 2. Ayuthi othe tucemanie rũciũ gũkũ Theophilus Njatha-inĩ nĩgetha tu learn seminar. Praise God. Kesho semina saa 2 Njatha-inĩ huko. Nĩ rũciũ tucemanie gũkũ thaa 2 gũkũ Njatha-inĩ. Tucemanie rũciũ kanitha. Tupatane kesho Amen. kwa church. Tupatane kesho church. God willing, let's all meet here tomorrow. Tupatane kesho Njatha-inĩ. Amen. Tupatane kesho huku church. Amen. Githĩ mũtĩigua ũrĩa andũ marahota kwaria? Andũ aya tũngĩmatũma makahunjia mabũrũri ma nanja matigũthiĩ kũhunjia. Merai mamũkĩra iheo ciao. Mũthiĩ mũgatungate Ngai. Tũramũthagathaga nĩ ũndũ wa ũtungata. Mũtiugie ũguo, tũramũthagathaga nĩ ũndũ wa ũtungata. Ithuĩ tũtiheanaga gĩthomo gitũ tũhũ, nĩ tũmũthomithie na tũmwĩre ũrĩa mũgwĩka nakĩo. Ithuĩ tũtiramũthomithia mũthiĩ mũgatuĩke athuri ega, atumia ega. Tũramũthomithia mũthiĩ mũgatuĩke ndungata njega cia Ngai. Rũgamai na igũrũ. Thana mũndũ ũcio mũriganĩtie no mũgeithie ũmwĩre nĩ ihinda rĩa kĩrathimo na tũkĩrathimanaga. Ngiri ĩno yaku ndĩrona nĩyo ciana citũ ikarĩa. Nengera ndware nĩyo njetereire na ndiramenya nĩyo njetereire. Ndenda ũtũmwo nĩ mũndũ ũcio kana akĩrehe. Maũndũ nĩ merĩtwo rĩngĩ no wage gũkinya na watũma mũrataguo ũcio wageithia. No mwĩre nĩ ngiri na mwĩkange haraka ha mbeca nĩ njũĩ nĩ haikarangaga kũnjũra wega. Nĩ ya gacũcũ. Ndenda ngiri ngũnjũre ũguo one ũguo. Haha nĩho andũ magũaga. Namba cia thimũ nĩ 0721 237 982 0722 470 544 0720 44 34 64. Nĩ wega gathu
Ongo ndukwenda kureherwo kirehere nĩ gũtũma marĩtwa mothe. Good. God bless you. Thank you ithe wa Njatha. Thank you Njũgũna witũ. Na nĩ ũndete mũno, wagĩa indo ndũnjethaga. Haya, aya nĩ arĩa maihũria ngiri, na ti kuga wĩra nĩ ũkũrũgama. Kĩrehe 500 macio 5 wĩ namo, ndũkaigue wĩna thĩna. Rehe 5 na ndũgatondoirie ũkĩrehe. Na ndetia 5 mũkarehe 5. Hĩndĩ ya merĩ nĩ ĩgũkinya. Thengiũ, Ngai akũrathime mamu. Ciana citũ no nginya ikarĩa wega, no nginya ikarorwo wega. Haya, mũndũ wĩna 100 make merĩ nĩ akĩrehe. 100 macio merĩ 100, 10,000. Andũ a 10,000 menya nĩo marigagia. Ũrĩa kuo brother, ndũrĩ ũrona ũndũ ũngĩtwĩta? Okay. Na nĩ ngũkũrũgamia airĩtu arĩa megũkũ mwĩrorere mwanake ũcio. Rĩu nĩ ndĩmwĩthagĩra athuri na hinya tondũ ũrĩa bũrũri ũhana. Thank you Elizabeth. God bless you. Haya, mũndũ wĩna 50 yake rehe irĩ mũtegwĩtigĩra. Mũndũ wĩna 10 rĩake, mũndũ wĩna 5 ciake, mũndũ wĩna 10 rĩake, 50 yake. Naka magoka kũnjumĩkia mbeca rĩrĩa twĩna to tũnjĩkaga ũguo harĩa gagacoka nacio. Mama Morini ũrĩ kuo? Ngai akũrathime. Nĩ harĩ ũngĩ? God bless you. Mungu akubariki. Icio nengere Rubeni ũmwĩre onganĩrĩrie na icio ingĩ. One hitha wĩra nowe ũraruta. Mwĩnake na mwarimũ na andũ arĩa angĩ. Haya. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgũkorwo twĩ gũkũ, na tondũ mwena-inĩ wa program nĩ our mom ũkoragwo thĩinĩ wa TV, nĩwe program manager witũ, nĩ ekũbanga ũrĩa program icio ciothe igathiĩ TV-inĩ kũndũ-inĩ gũtiganĩte, na maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio, nĩ egũkorwo akĩruta wĩra ũcio. Ũguo kuma rũciũ thaa 2 Ngai atũhotithie tũkorwo twĩ gũkũ nĩgetha twarie kĩrathimo hamwe, andũ aitũ makĩambĩrĩria kũrutwo na makĩambĩrĩria gũthikĩrĩria, Ngai akorwo arĩ hamwe nao. Nĩ kũrĩ andũ mara requestĩte tondũ me mawĩra-inĩ, ayuthi aitũ amwe nĩ andĩke, Ngai nĩ amaririkanĩte, na nĩ gũrĩkoragwo na session ya hwaĩ-inĩ 1 kana 2. Tũgathoma kuma 1 nginya hihi 2 kana kuma 2 nginya 4. Hau program manager nĩ egũtwĩra, nĩ egũtũtarĩria ũrĩa kwenda. Sawa sawa. Nĩgetha hatikage mũndũ ona ũmwe ũkũrĩrwo nĩ ũndũ. Ona tũngĩremwo nĩ gũcokera maũndũ mothe, nĩ wega tũgakoragwo na session ya hwaĩ-inĩ, na arĩa moka kũrara makarara, na arĩa marĩũkaga makĩinũkaga no wega, gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna. Na tondũ gwa gũkoma no kũnyihe no gũkundere, ũngĩkorwo we ũgĩũka kũinũkaga nĩ sawa, wakorwo gũka gũikara nĩ sawa, tondũ mũndũ mwandĩke ndũngĩkĩmwĩra tige wĩra Pastor Lucy. Nĩtũraiguanĩra. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ mekũbangwo na nĩ megũka wega, nginya no ũhoro arĩa mekũruga, maũndũ mothe nĩ megũka wega, nĩgetha gũtikagĩe ũndũ ũkũhĩtana, tondũ ũndũ ũcio nĩ tũũrekereirie. Tũrathomithia ayuthi aya maũndũ marĩa mamagĩrĩire, ma mahinda marĩa marĩ kuo na ma mahinda marĩa marĩũka, na ũrĩa megũtũũra wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndoigĩte nĩ ndahete Pastor Lucy wĩra, itanda icio imenyererwo, kũndũ kũu kũmenyererwo, na andũ acio marorwo. Nĩ gũkoragwo na mũndũ wĩtagwo matron na patron, kana tiguo gũthiaga mwarimũ? Rĩu akorwo akĩrora kũndũ kũu na atigĩrĩre gĩtĩo, mĩtugo nĩ yathakara na maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre rĩu gĩũkĩre na ti mbeca iretio, rĩu nĩ kĩrathimo. To hĩndĩ ya mbeca andũ nĩ mamakaga mũno.
mwire riu ni kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwire Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwire wega wa Ngai ũkũigane, kiugo kĩa Ngai gĩkũigane, ũtugi wa Ngai ũkũigane, thayũ wa Ngai ũkũigane. Tarorereriai andũ aya macini moko, andũ aya tũtũraga nao na gũtirĩ hĩndĩ mũrĩ mwagĩa na ihinda rĩa kũmarathima. Ona andũ a kamera, tacokanĩrĩrai harĩa ta mũracokanĩrĩra hamwe Peterson, kana mũke haha, ũkai haha inyuothe. Ona arĩa me kũrĩa igũrũ nĩ moke. Nĩ mathakarĩtie wĩra wa Ngai na nĩ manyitĩrĩire wĩra wa Ngai. Ũguo George mũkĩruta wĩra ũcio mũmenye ti gĩthirĩ mũrutagĩra kana wa Ngarĩ, wa gĩthirĩ mũrutagĩra Ngai. Andũ acio me kũu ũguo macini-inĩ, kuria tiga gwĩkĩra microphone ndetana, mĩige thĩ tondũ ona yuma hau no ndĩramĩona, ũke ihenya. Mambararĩriai moko. Muge Jehova Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo amũrathime, amwararamĩrie mĩhaka na atũrie ũtungata ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mũtũmĩte TV itũ ĩcenjie, Ngai akĩmũhũthĩra. Nĩ mũtũmĩte makanitha macenjie, Ngai akĩmũhũthĩra. Twahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũkiumagara na mũkĩhũndũka, Ngai atwaranage hamwe na inyuĩ, Ngai amwĩkage maũndũ manene, nakĩo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu gĩtigathũkio nĩ ũrĩa mũũru, gĩtigathũkio nĩ Saitani, gĩtigathũkio nĩ ndamathia, gĩtigathũkio nĩ mũcukani, roho wa wathĩki, roho wa gwĩtigĩra Ngai, roho wa kwenda Ngai, itwaranage hamwe na inyuĩ. Mũthenya na ũtukũ Ngai amũrĩithagie. Arĩa mena atumia na ciana Ngai amaririkane, na arĩa matarĩ Ngai amahe. Twanengera na timu ĩno ya kĩgoco ya praise moko-inĩ ma Ngai. Ngai amatongorie na amamenyerere. Twanengera na timu ya Theophilus Media itongoretio nĩ Peterson. Ngai amahe ũgĩ, Ngai amahe ũmenyo, Ngai amarĩithagie mũthenya na ũtukũ, Ngai atwaranage hamwe nao, Ngai amenyerere mĩciĩ yanyu, Ngai amenyerere ciana cianyu na amenyerere atumia anyu. Twaria kĩrathimo tukĩmwĩra tũrĩ akenu nĩ inyuĩ. Noguo mũcanjamũrĩte wĩra wa Ngai, Ngai arocanjamũra ngoro cianyu, Ngai aromũkenia. Nĩ kũrĩa mwanyu mekũgĩa na igongona nene ona gũkĩra gĩkĩ kĩgongona maratungatĩra. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Jehova aromũrathima, Ngai witũ aromũmenyagĩrĩra, Jehova arotũma maũndũ mega monekane igũrũ rĩanyu, Ngai aromũkinyĩrĩria wega wake, Ngai amũtiragĩre gĩthithi gĩake rĩrĩa kũrĩ thĩna na rĩrĩa kũrĩ gĩkeno, na Ngai amũheage thayũ na gĩkindĩrio na ũhurũko mwega rĩrĩa mũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Mũtikuma moko matheri. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Ikarai thĩ hanini. He mũndũ ũkũhoete rwĩmbo na nĩngũriganĩirwo, na no wega tondũ ndona karatathi gaka. Ũkanyina wanja thau-inĩ rwĩmbo
uria kuhoete na ndikiwe kana thia wanja thondogu ukimuinithia o rwimbo tuine ibungo ithatu kana igiri ndukoige ni woimirwo. Njĩtagwo Ngirithi kana ina Njatha ina Kamau ina Eri na Jesu nĩ mwathani nĩ anjĩkĩte wega akahonokia na akahe kĩrĩro kĩa muoyo akahe kĩheo kĩa ũini. Ũndũ ũcio nĩ ngamũcokagĩria ngatho na ngamwenda mũno. Ngai mwathani arogocwo. Nĩ ndĩ na bamĩrĩ yakwa gũkũ ndiũĩ kana tũkũina na kanua kana tũine na macini. Tũinire kĩgoco nginya mĩmero ya Mwathani arogocwo kanitha. Ngai anenehe muno. Njĩtagwo ithe wa Njatha kana Njoroge kana ithe wa Kamau wa keyboard na Jesu nĩ mwathani. Mwathani arogocwo. Ndungataga ndĩ mũhonoku ndĩ na thayũ wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ina macini mathaa na gũtirĩ kũndũ mathiĩte nĩ andũ makoragwo na ihenya. Ina na macini nĩguo Reverend oiga. Kuria nĩ agũthogothania na riũa harĩa tondũ nĩwe wĩ hau macini-inĩ. Na ndũkĩinaga rwaku rũrĩa rũine Njoroge tondũ inaga iria nyine. Reke tũine nake. Tigũkĩona ndona nĩ ũkũrũgama mũno mũrũ ithe witũ. Reke tũine nake nĩ ngweterera ndikũnoga Bishop. Yeah.
Amen. Ngai wa muoyo mũrathi. Mwathie YouTube nĩ mũkũngora kũu na Jesũ amwĩke wega. Amen. Ngai akũrathime mũno ithe wa Njatha na nyina wa Njatha. Nĩ ũndũ wa nyĩmbo njega. Twĩna mũini ũngĩ ĩkĩra rwĩmbo rwake kuria nĩgetha nake okire agoce Mwathani. Rũgama yugo mũtikanoge nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Karwagire. Mwĩre aterera kũrĩkia tũrarĩkia. Mũtikarore DJ mũno harĩa ndakae kũinaina. Macini icio ciendaga gũthio kahora. Arĩ o hau ũguo mũini ũcio nĩ mũkinyu. Hallelujah. Kuria nĩwe twetereire. Nyĩmbo icio nĩ igũkorwo ciĩ hau ciothe. Gĩkĩre rũrĩa rwĩ hakuhĩ. Nĩ wega kũheaga andũ gĩtĩo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai amahe, kana tiguo? Mũini ũcio ũngĩ nĩ ũyũ. Goco geithio cio ngĩmwĩra nĩ ageithio nĩ mũini. Haya toine, haya tupewe sauti. Ndoiga nĩ woyanaga ũguo nĩguo tariĩ mũhuri wa rũkũngũ kahumba na riri wangorire ruo-inĩ Ngai ndondigire ngĩnjoya na igũrũ Ngai ũgĩthondeka wananjoya igũrũ Yede mufashanie wanandirerera Mutirima wakwa wanajarereria Ona itare ikuhe amukirogocia Mukira gĩtĩo wĩkĩte manene Mũringi wa ciama Yaikĩtio nyuguto Nĩanjirĩri ũru magĩthugundĩra Mũthiro wakwa ũgĩũka mũnjoi Itanavashana ũkĩndirĩrĩrai Kana haragasa wanajoya igũrũ Yede mufashanie wanandirerera Mũtirima wakwa wanajarereria Ona itare ikuhe amũkĩrogocia Mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene Mũringi wa ciama Haya kĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega Wangorire hema-inĩ cia kĩnyarire ko itarĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra muoyo ũnjoyo kĩnjoyai tanakurumana no kĩndirĩrĩra Mũtirima wa wanajoya igũrũ Yede mufashanie wanandirerera Mũtirima wakwa wanajarereria Ona itare ikuhe amũkĩrogocia Mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene Mũringi wa ciama Ĩkwe nĩ ũrathiha Nĩkĩ wanyendeire ndarora gĩthomo Niĩ ndiakinyanĩirie atĩ nĩ ũthaka Ona ngumo ndiarĩ muoyani woyana Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega Gĩkinyanĩra wanajoya igũrũ Yede mufashanie wanandirerera Mũtirima wakwa wanajarereria Ona itare ikuhe amũkĩrogocia Mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene Mũringi wa ciama wanajoya igũrũ Yede mufashanie wanandirerera
Mutirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũrigi wacio Ngai amũrathime. Hũrĩra imo-inĩ ũcio witũ rũhĩ, hũra rũhĩ rwega. Ndona no tũrathiĩ tũkĩgĩaga na aini. Tero ũcio mũriganĩtie Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ambararia imoko nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ online, muge andũ aitũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja nĩtũmwendete, nĩtũmwendete. Tũraria kĩrathimo twĩ kĩhumo-inĩ gĩa kĩgongona gitũ itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ, na kĩrathimo gĩkĩ kĩmũkinyĩrĩre o harĩa mũndũ arĩ. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Nĩtũmwendete na wega wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, o harĩa ũratwĩrorera ũrĩ, Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Na atumia othe akũrũ na athuri othe akũrũ arĩa tũrĩ nao gũkũ kanitha-inĩ na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online na mwena-inĩ wa Theophilus TV, twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Na wona semina ya youth yathira, nĩtũkũmũcerera o kũu mũrĩ. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Nĩtũmwendete ona mũrĩ senior citizen, nĩtũmwendete nĩ tondũ wa Ngai. Ambararia moko maku wega werekerie kũrĩ our Bishop Reverend Lecho, ugai maitũ wa kĩgongona. Jehova Ngai nĩ akwendete, Ngai nĩ atũrĩa akũririkanĩte, na Ngai atũrĩa akũhete ngoro njega, ngoro ya gũkua andũ othe nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ngai arotheria meciria maku, Ngai arotheria mwĩrĩ waku, Ngai arotheria rũrĩmĩ rwaku. Ũgĩtũhurĩra mbeũ, ũgĩtwarĩria mũgambo wa Ngai, Ngai arokũhotanagĩra. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre, tondũ we nĩwe maitũ wa kĩgongona. Jehova arogũkinyagĩria wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Gĩa na thayũ wa Ngai, gĩa na hinya wa Ngai, ũkĩrĩithia kĩgongona kĩa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko na igũrũ wega. Makanitha mothe ma Theophilus Church, marĩa mahingũre na marĩa matahingũrĩtwo, twaria kĩrathimo igũrũ rĩamo. Ngai ambĩrĩrie wĩra ũyũ na ũtũhe ũhotani wa kũhanda igongona nyingĩ thĩ ĩno yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Ambararia moko ringi na watungatĩri othe arĩ othe matungataga kĩgongona gĩkĩ, twamahoera meciria mega, twamahoera ngoro theru, makĩrĩithia kĩgongona gĩkĩ Kenya yothe handũ ya rũma, Ngai twaranaga hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuĩ Jehova tũririkane no tũhe hinya na wendo mũnene wa wĩra ũyũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kwambĩrĩria rũciũ nginya mũthenya wa Friday, Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ, tũhe kĩrĩa gĩothe tũbatarĩte nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Lathima ayuthi aitũ, lathima anake aitũ, lathima airĩtu aitũ, lathima ciana citũ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, twamahanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa twĩnao gũkũ na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ayuthi othe aitũ twamaiga moko-inĩ maku, Ngai marĩithie, ũmatungate na ũmahotanĩre. Ambararia moko maku na igũrũ nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria, na nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, Ngai twarana na andũ aku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa. Nĩtwamũgeithia eroreri a Theophilus TV na athikĩrĩria a Theophilus FM. Nĩ ithuĩ ayuthi a Theophilus Church Njatha-inĩ nĩtũramwĩtĩra semina ya yuthi ĩrĩa ĩgakorwo mweri 24 nginya mweri 28 mweri ũyũ wena. Ngai wa muoyo amũrathime mũgĩũka. Muriega eroreri a Theophilus TV na athikĩrĩria a Theophilus FM. Hamarĩtwo makwa ngetwo Simon Kemani, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Ithuĩ twĩ ayuthi a Theophilus nĩ tũramwĩtĩra semina ĩrĩa ĩgakorwo kuo Monday ya tariki kuma 24 nginya Friday ya mweri 28. Arĩa yuthi nĩ tũmweteite handũ hothe yuthi ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tũmwĩtĩte na mwĩ karibu sana. Ha gũkoma nĩ burĩ na gĩa kũrĩa nĩ burĩ. Ngai wa muoyo amũrathime tũgĩũka gũthoma. Njĩtagwo Pastor Daniel na tũramwarika thĩinĩ wa kĩũngano kĩa yuthi gũkũ Njatha-inĩ headquarter itũ, na twamwarika mũno. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, twamwĩta mũrĩ othe kũrĩa guothe mũrĩ, twamwarika thĩinĩ wa rĩtwa. Nĩ njĩtagwo Maceduta kuma Theophilus ya Thika Church, na ndĩta mũyuthi ndĩramũ welcome thĩinĩ wa seminar ya youth ĩrĩa ĩgakorwo from date 24th April to 28th April, na nĩ tũramũ welcome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ndĩ gũkũ ũguo kanitha-inĩ njĩtagwo James Mwangi, tũgatuĩka wa kũnyitanĩra hamwe na gũkũrania meciria thĩinĩ wa kanitha. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai gĩkaribicĩte we mũyuthi wĩna kũu nja
we muyuthi uratwirorera guku guo kwa Theophilus Hamarĩtwo njĩtagwo Nyambu ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩamenyereire we wĩ hau nja na wĩ mũyuthi serve the Lord when you are young. Nĩtũragwĩtĩra semina ĩno Ngai wa moya mũrathime na mwĩke maũndũ wega as you prepare to come. Mwĩroreri wa Theophilus TV hamarĩtwa njĩtagwo Karo ndĩ mũhonoku. Angĩkorwo wĩ mũyuthi you're welcome to the church. Mũciari mũrekererie ciana cianyu arĩa mekuma class 8 all the way nginya okorwo ndũrĩ wahika kana kũhikania you're all welcome na Ngai amũrathime. Tũramweterera mũno mũgoka and God will bless you.